Hello, hello. Hi, hi. How are you ni? Kwa salama. Haha hetagwo Chakama. Ĩno nĩyo Salagate Bypass. Salagate Bypass nĩyo ĩno. Ĩharũrũkĩte ũguo ĩgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Lamu na nĩ kũndũ gũthaka mũno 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 makĩria. Na nĩ twarĩkia gũkinya Daya Pwani Malindi. Ĩno nĩyo project ĩrĩa tũrakũheaga ũhoro wayo and we got a lot for you. So karibu sana nĩgetha tũkwĩre maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ Daya Pwani. Hi hi, get rĩu nĩ ũranyona wega. Nijue network yako nĩ gũtũtanga kidogo lakini ninaonekana vizuri sana sana sana. Oh yes, you can see. So we are now in Daya Pwani. Eh, tumefika salama. Na nĩho twenda gũkũingĩria nĩgetha ĩno ĩno barabara ĩno ũrona nĩyo tũrakwĩra ĩretwo Salagate Bypass na nĩwona nĩ rami yothe kuma kũrĩa twauma Malindi gũka nginya haha tuoka twĩ rami-inĩ na kũingĩra kidogo. Ha, good. Haya. Dere, tusonge, wacha nitembea mguu. Yes. Eh. Haya. So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ngwĩciria nĩ ũreyonera ndaya pwani, ndatiga rami ĩyo nĩ rami, na tũingĩre haha nĩgetha wone tũrakwĩte ti handũ atĩ haraihu ũguo. Yes. Handũ hakuhĩ mũno kuma barabara ya rami ĩyo ĩretwo Salagate Bypass na rĩu ngũtuĩkania magũrũ nĩgetha ũkĩone nĩ handũ ha gũthiĩ magũrũ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So ai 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 ndĩrenda wone kwa nginya gũthiĩ magũrũ nĩ handũ hakuhĩ mũno. Yes. Are we together? Aya. Ũthiĩte biũ. Kwani iko nini? Ũrathiĩ na ngari nĩkĩ? Siwache watu waone ni karibu. Maina nĩwe wĩ kũrĩa ũcio harĩa mbere. Yaani nimesema nitembee mguu nĩgetha ũhote kwĩyonera bũrũri ũyũ. Ah, ĩni nĩgetha ũmenye nĩkĩ ũragũra. Hena mũndũ wĩ harĩa mbere ũnyitĩte itĩ nĩ Maina. So ndoima Salagate Bypass njoke nginya mũgũnda-inĩ, ndoiga ndigũthiĩ na ngari magũrũ. Oh, yes. Na koguo rĩu nĩ ũrahota kwĩyonera kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. Yes. Thiĩte biũ. So nĩ gũkinya ndĩrakinya, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na nĩ ngũthiĩ nginya tondũ ndimenyerete kaũrugarĩ. Yes, ah, babu. Nakuona. Ndoiga ngũka magũrũ, ngari nĩ yake. Reke mone handũ hau ndĩ magũrũ. Kuma rĩrĩa ndekauma harĩa wĩ mũgũnda-inĩ rĩu, Yes. ushafika. Nipo nipo nimeshafika tayari. Nyita. Good, good. Yes. Ngũrigicũre, kende njũkĩre haha nĩgetha tũrigicũre. Yes. Eh, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Wacha sasa tuweke hii kamera hapa nĩgetha rĩu ũhote gũtuona wega kabisa. Ah, very good. Very nice. Tũrigicũre. Ũgũka magũrũ ũmonie nĩma. Ndoiga ngũka magũrũ Yes. nĩgetha rĩrĩ atia ũtakũingĩra ngari na nĩ ũrenda kũmonia ũrĩa haigana. Ĩĩ, Ama ndagĩka ona mũndũ kũnyua gĩkombe kĩa maĩ ũguo ndanakorwo anina. that is it. Ĩrĩ kapo. Very good. Gũkũ nĩkuo Ndaya Pwani. Ta he thimũ ĩ hau. We are now in Ndaya Pwani. Hi. Yes. Very good. Tumefika tayari. Tũrũgamĩrĩrwo hau. Ya tũgoka na kĩenda. Yes. Aya, reka wĩrwo. Gũkũ nĩkuo Ndaya Pwani, tũgoke na haha thĩinĩ wa mũgũnda. Tũkambia kwenja bũthi ndĩrenda huhe na mahuti ma ngirini. Aya, ngeguo gokie na haha kĩenda nda hanini nĩgetha twarie twĩ mũgũnda-inĩ. Ngĩkuonagia bacon nĩgetha wĩyonere bacon. Ĩno nĩ bacon, tiguo? Eh, bacon number 1 and 2. Tũmuonie bacon haha. Yeah. Huyu ndiye bacon. Bacon number 1 and 2 na kuna barabara hapa, si ndio? Eh. Very good. Tuikare tuhurukire haha. Yes. Kabisa. Hey, acha tukae hapa. Tuikurukia rĩrĩ. Wow. Nyamũ ĩno tũrũgamĩte rĩ. Mm. Eh, yendagwo ĩgaikũrũka kidogo. Nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Haya, ambatia hau. Aca. Ũngĩamba no kwambatia ũngĩambatia. Ũkwambatia. Ũguo ũcoke ũhinge. Basi, ũrute maũndũ maya. Good. Rĩu nĩ ngũkĩritaya nĩ mũtigĩre maũndũ maya na ũrĩ o mũnini. Ma twekete hĩndĩ ya CBC. Hi everyone. Karibu sana. Twĩ Ndaya Pwani rĩu. Good. Eh, tuko Ndaya Pwani sasa. Ori tuma Malindi. Eh, ori tuma Malindi. Ori tuma Malindi. Twaima mũkawa-inĩ tũkĩte Ndaya Pwani. Na kwanja rĩ, nona rĩrĩa tuma live ya YouTube. Eh, Twarĩkia twambire gũikaikara. eh, twarĩanga mũri kidogo. Yeni. Nĩgetha tũcoke tũcomoke tũke Ndaya Yes. Pwani. So twamũtiga, twamwĩra nĩ tũroka Ndaya Pwani and here we are now. Wacoka wakinya barabara-inĩ wamera ndũgũingĩra na ngari. Yes, njũke Yes. magũrũ. Nĩgetha mone tũkĩaria ũhoro wa 100 meters rĩ. Yes. Mone 100 meters nĩ kuga atĩa. Sure. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ handũ ũngĩingĩra magũrũ, ti handũ ũngĩingĩra magũrũ, nĩ handũ ũngĩũka ũguo ndoka. Ũguo woka. Ĩĩ to nginya ũke na Ũtarĩte ngari. makinya ũguo. That is it. Ũguo ũguo ũguo. Exactly. Ah, nice, nice, Ĩni. nice. So ũhoro ũcio nĩ mwega na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ona gũgĩtũkinyia. Ah, ta imagine o rĩu tuma na inyuĩ live twamwĩra tuoka Ndaya Pwani. We are here once again. And so asanteni sana na twakĩamba kũrĩanga mũri kidogo Nĩguo. and now we are in Ndaya Pwani officially. Tumefika. Yes. Twĩ Malindi o rĩngĩ. Ĩno nĩyo project ĩrĩa nene tũratinda tũgĩkwĩra o mũthenya o Good, mũthenya. good, good, good. Tũrakwĩra nĩ tũgũkũrehe Ĩĩ. na nĩ wona rami ya Salagate bypass. Yes. Nĩ wona twĩ rami-inĩ tũtigithũkanĩtio nĩ mũgũnda ũmwe na rami. Aha. Ĩĩ, mũgũnda ũmwe noguo nĩgetha ũkinye rami-inĩ. Sure. So karibuni sana. Nĩkĩ gĩatũma wĩcirie handũ ha kũingĩra na ngari ũingĩre magũrũ? Ah, nĩ tondũ one nĩ hakuhĩ. Yes. Nĩ hakuhĩ ũguo nĩ handũ ũngĩ walk. Ningĩ nĩũĩ nĩ ndĩrageria nĩ ndĩrageria kũ watch weight. Ũguo nĩ ngwĩraga handũ hothe ingĩ walk rĩ Yes. no kwehera njeheraga ngari. Ah, Ĩĩ. no no gũte weight rĩ, Mm. eh, mũndũ wa maitũ kwĩ njĩra nyingĩ mũno. Ehe. Ah, koguo ũngĩenda gũte weight no ũgĩte na njĩra nyingĩ. No ĩno no ĩmwe yacio. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe. Arabu nĩũĩ Ĩno kũrĩa nĩ Nairobi ĩmwe yacio. tũtũraga ngari-inĩ. Yes, Rĩu uma mũndũ nyũmba, oiga atĩrĩrĩ. obici ngari-inĩ. Yes. Ngari, obici nyũmba. Ĩĩ. Yes. He mũndũ ũroria how is the weather there? Can avocado grow? Hebu tuangalie vile tumekaa. Hebu tuangalie tu vile tumekaa. Yes. How is the weather? Mm. Yes. The weather is sunny. Ũcio arenda kũhanda ĩtagwo citagwo hash. Eh, hena ngoci enda kũhanda hachi. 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 Mm. Wenyewe wanaitaga hachi. Enda kũhanda hachi. Hachi avocado. Eh. Ĩĩ. Mm. Good. Rĩu rĩ, Ĩĩ. gũkũ nĩkuo tũrakwĩraga nĩ kũndũ kwega mũno kĩndũ ndagĩka 35 kuma Malindi town gũka haha tuokĩra rami. Chua. Wona hau wona ngari tũkĩambĩrĩria thabarĩ Yes. hau nĩho ngari ya tũiga kuma rami-inĩ Mm. twaingĩra ndania ndagĩka cigana kuma harĩa gũka haha Anga ĩmwe. Ĩyo Seconds. Ndĩranina ĩmwe. ndĩnathira Yes. kuma rami-inĩ gũka ha Ona rĩu tiga nĩ kamũgũnda gake haha. No tiga rĩu kamũgũnda gaka ũguo ũrona Ĩĩ, ta gaka ũguo. gaka hau ndokĩra Tũngĩaria mũndũ wĩ harĩa rami-inĩ na haha Ĩĩ, thutha. yes. Thutha wa mũgũnda ũyũ tũngĩona mũndũ wĩ na haha thutha rĩu ũguo. Ĩĩ. Na kaĩ nĩ hakuhĩ hai. Rĩu kaĩ Yeah. ũguo nĩguo kũhana. Good. Yes, and we are here now. Ndaya Pwani. Ndaya Pwani. Karibuni sana. Tũngire Ndaya Pwani nĩ kuga Diaspora Pwani Project. Exactly. Yes, na tukimwĩra tũrĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ ya rami na nĩkĩo barũthi a decide a lose weight na njĩra akĩhũthĩra njĩra ya gũtembea Yes. na ngwĩciria no igua wega nayo ũguo watembea. Ĩĩ, naigua wega. Yes. Naigua wega No kwanza rĩu rĩu. tondũ ũgĩtembea hingo ciothe rĩ, wacoka Ĩĩ. gĩbindi wambĩrĩrie gym. Arabu nĩũĩ nĩ ndĩte. Nĩ ndĩrona rĩu Eh, tiga ũkĩrĩa. tembeaga hanini ngambia. Ona ti gũtembea hanini, nona Eh. kuma tũkinya kĩroko. Eh. Nginya ndagĩka twakinya haha, Eh. ũrĩte magũrũ. We, ta ndeha tũmaĩ tũrĩa twakwa. Ũrĩte mau rĩu. Rĩu twĩ hau thutha hau ngũikarĩ. O tũgĩikara maina nĩ ngũrĩa. O tũgĩikara maina nĩ ngũrĩa. Niĩ ndigĩkũrekeria ng'aragu brother. Tondũ wa mbere nĩ njũĩ ng'aragu ndĩkĩhoyagwo ũhoro. Pastor Ngaruiya rĩ, nĩ ũtũmaga nyingĩrĩre mũno. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ ndũtũhũtagia twĩ hamwe. Wa mbere Na hau thutha, kũrĩa hapo rĩ, nyuma. Kũrĩa nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Ĩĩ. Nĩ tondũ ti andũ othe marahota kũrĩa ndagĩka Nĩguo ĩno rĩ. nĩguo. Kwĩ mũndũ ũrarehwo irio gatuaga agacirora ũguo akauga eheriai inũkiai. Ĩĩ ndakwĩra ma. Koguo we ũrahota kũrĩa rĩ, rĩa biũ. Rĩa biũ. Yes. Ĩni. Tugaga ningĩ ona ũngĩkaga gũkoma Nairobi na mbeca rĩ, ũgakiuma na nda nene. Ĩni. Ĩĩ ningĩ ndũngĩkiuga ũguo. Ũrauma na nda nene ũrĩte na mbeca irĩkũ angĩkorwo ndũrauma na mbia? Kĩrĩa wona we rĩa. Eh? Kĩrĩa wona. Mũndũ augire atĩrĩrĩ, Eh. atĩ ũngĩheo mũcara ũũbangĩre wone ndũraigana rĩ, wabanga indo iria ciothe ũrenda itiraigana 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 rĩ, njĩra ĩrĩa njega mũno rĩ, nĩ rĩa ciothe ithire, ũikare ũtarĩ. Haya coka oho, ũgũtũma biũ, ndehera power bank ĩyo. Yes. Rĩu rĩ, ngwĩciria tũgĩthiĩte wega nĩ tondũ nĩ finally twakinya nda ya pwani. Yes. Yes. Nĩ tũratwĩraga andũ. Na gũkũ andũ matũraga magũraga. Yes. Maragũraga nginya tũtarĩ tũrakinya ground. Rĩu tũra broadcast live. Tũramemerekia mwaka ũmwe. Yes. Kuma Malindi. Kuma Malindi. Ĩĩ. Yes. No rĩu woka Malindi. Ti andũ aingĩ. Eh? Andũ a diaspora rĩ, Eh. ngwĩciria no vacation na ti Yes. andũ aingĩ. Tondũ nĩ njĩraga andũ ũngĩkorwo no wende kũndũ gwa gũthiĩ vacation, kũndũ kwega, kũndũ kũhoreru, Yes. Malindi is the place to be. Ĩĩ. Yeah, this is a very very good place. Na nĩ kũndũ kwega mũno mũndũ angĩtuĩka nĩ gũikara kuo. Nĩguo nĩguo. Ũguo, yes. Ĩĩ, kenjũkĩre gaka haha. Ĩĩ, ta gĩkĩre. Ũtikae kũhorerwo ĩ. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Very good. Oi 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 ya. Pangala pangala. Najua rwĩmbo rwa gĩikamba rwetwo kunguru kunguru na pangala pangala. Ona kwa tuĩke atĩrĩrĩ, Eh. Atĩ no ikamba. Eh. Atĩ mũikamba atĩ he mũthuri atĩ angĩkoma ũguo rĩ, Eh. thani na ikombe cigwe thĩ. Eh. Ta rĩu rĩu ndiũĩ kana nĩ rwĩmbo rũu rũraumire. Eh. Akomete toro. Aha. Akomete rĩ, Eh. ndiũĩ kana nĩ nyau yagĩrĩre kitchen. Ĩkĩgũithia iciko na ikombe na thaburi. Kunguru kunguru kagara kagara kagara. Kĩroko kĩna rwĩmbo. Kunguru kunguru kagara kagara. Rĩu rwĩmbo. Ah. Na rũngĩ rwĩtagwo Kavaluku. Ate Kavaluku. Kavaluku ni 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 ni. Kavaluku nĩngwendete Kavaluku. Eh. Yes. Rĩu nakĩigua akomaga Eh. ũndũ ũrĩa wauma kĩongo-inĩ ũguo rĩ, Yes. ũndũ ũcio wa Ben rĩ, kĩroko Eh. gũkorwo rwĩ rwĩmbo. Na ndonire nĩ rwĩmbo rwega mũno tondũ harĩ mwanake wĩ hora-inĩ handũ beach-inĩ enyitĩte haha ũguo. Ararũthĩa ĩ. Eh, nĩ rũu video? Ai, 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 Kana nĩ kĩrĩa? Nĩ tũ challenge. Nĩ tũ challenge. Ararũthĩa arĩa angĩ me beach-inĩ ĩ. Nĩ kunguru kunguru. Na pangala. Ah, kunguru kunguru. Sera mwacia mũtikoragwo serious ithuĩ. Ah, Mũtikoragwo good. serious. Eh? Anyway, how are you Good. ni? Tugeithiai. Kama unatuona say hi, just say hi. Yes. Kama unatuona say hi. Elizabeth Mwihaki geithĩka, mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre Gĩcũhĩ geithĩka. Kama unatuona say hi, tũkwĩre twĩ kũ. Yes. Yes, sema hi tukwambie tuko wapi. Just say hi, tũkwĩre twĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya. Ona ũcio rauga hi Tonya twĩre atĩrĩ we nake arĩ mwena ũrĩkũ? Hey, by the way. Eh. Yes. Ithuĩ twĩ Kenya. Twĩ Kenya mwena ũrĩkũ? We nawe rĩ wĩ nja wa Ĩĩ. Kenya, wĩ nja wa Kenya Wĩ mwena nja wa ũrĩkũ? Kenya Nakorwo wĩ kũ? Kenya rĩ wĩ Kenya Yes. kũ? Ĩĩ. Ĩni. Twĩre thaa ici. Wow, Valentine Gĩchũkĩ auga hi. Valentine Gĩchũkĩ, rĩu Gĩchũkĩ aratwĩrorere mwena ũrĩkũ? Ĩĩ, twĩre twĩre wĩ kũ please. Ĩĩ. Tuambie uko wapi? Tuambie uko wapi? Ĩĩ, tuone kana no ngũtũme gwa tata witũ wĩ hau hakuhĩ Of nawe. course, yes. Yes. Twĩre wĩ kũ mũndũ witũ. Yeah. Nĩgetha na ithuĩ tũkwĩre kũrĩa tũrĩ. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ Nĩ mwega. barũthi reke njuge, nĩwona gũkũ tũikarĩte gũkũ ũguo rĩ, Yes. ũguo. Gũkũ ũguo raundi no ũguo no ũguo rĩ. Twĩ gatagatĩ ga itonga. Gatagatĩ ga itonga. Twĩ gatagatĩ ga itonga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe, Nĩ tondũ haicio, haicio. nĩ tondũ ũngĩkorwo wĩ rĩrĩ, Aha. wĩ kũrĩa Mũthaiga, no we wĩna kanyũmba watigĩirwo nĩ baba wanyu harĩa gatagatĩ. Ĩĩ. Rĩu ũikaraga gatagatĩ ga itonga. Nĩguo, nĩguo. Rĩu nginya itonga cia kũrora ciugaga atĩrĩrĩ, cigĩtana neighbours onawe nĩ umagĩra. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ tondũ onawe rĩu wĩ neighbour kĩ? Wĩ neighbour yao. Koguo rĩ, Yes. twĩ gatagatĩ ga itonga ithuĩ. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, no ndũngĩmenya, no twĩ gatagatĩ ga itonga. Yes. Nĩ tondũ history ya kũndũ gũkũ rĩ, Ĩĩ. nĩ tũmĩũĩ wega, na nĩ tũĩ ene mĩgũnda ĩno nĩa. Nĩguo. Aca, mĩgũnda ĩno ti ya andũ a gũkũ. Aca, mĩgũnda yaganirwo. Eh, mĩgũnda Mũndũ oka yaganirwo gũkũ atĩ ecirie atĩ tene. mĩgũnda nĩ ya andũ a gũkũ. Mĩgũnda yaganirwo tene. Acoka maka kũndũ gũkũ nĩ kwagayanirwo. Oh, mĩgũnda yaganirwo tene na ĩgĩthira. Koguo ithuĩ twĩ gatagatĩ ga itonga. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩtigarĩire nĩ Yes. kĩndũ kĩnini. Yes. Na nĩkĩo tũkaga tũkoya. Tũgagũteithia gũthara. Haya, haya, haya. Nĩ mathĩna gũtwĩra kũrĩa marĩ. Nĩ ndĩrona kũrĩa marĩ. Ĩĩ, twĩrai, twĩrai mwĩkũ andũ a Ngai. No rĩu nĩngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Yes. Watching you, etwo Hannah Elizabeth. Watching you from Copenhagen. By the way, Copenhagen. Reke nyambe ngũrie, Copenhagen ĩ kũ? Copenhagen rĩ, nyamũ ĩyo ĩhana ta ĩ kũrĩa Ngeretha. Ĩhana kana ĩ Ngeretha? Ndĩreciria ĩ Ngeretha. Eh. Copenhagen. Ndanarĩigua mũno. Ndĩrĩ Europe. Ta Belgium kana kũ? Ĩ, nĩ kũrĩ Europe, kwĩ kĩ? Asia. Kwĩ Asia. Eh, kwĩ Tondũ ndĩrĩ Africa. Britain. Africa ndarega. Ndĩrĩ Eh. Africa. Eh, ni Molas ako kule Qatar. Ako Qatar? Yeah. Ah, andũ a kũrĩa Gulf, akorwo wĩ Gulf twĩre wĩ Gulf kũ. Nĩgetha ndĩarie maitha Afghanistan nĩ Gulf arona tarĩ itherũ. Afghanistan. Ndĩramwĩra Iraq ĩ Gulf arona tarĩ itherũ. Yes. Ndĩramwĩra Jordan ĩ Gulf arauga arona tarĩ itherũ. Ti itherũ tondũ kũu guothe ngwĩciria mabũrũri macio mothe nĩ tũkũmathiĩ raũndi ĩmwe. Ah, na nĩ tũkũmenya maũndũ macio mothe. Barũthi huwezi niita mapema ndio nisiomoke. Wewe. Ndio, unajua ndio nataka nĩyo ndĩraikĩria ringi haha nĩgetha nginya arĩa magũrĩte Barozi Ridge rĩ tũmacumĩkie kũrĩa tũramahe free. No tambe ũnjĩre atĩ ndũkamba kũgũra thimũ ĩyo. Niĩ ndĩrenda gũkũhe kĩbarũa nĩgetha ũnjĩre wanjĩra Copenhagen kũrĩa ĩrĩ rĩ. Copenhagen Niĩ nĩ kũha buroti. Ĩĩ nĩguo niĩ tũkũmenya tũkũmenya tũtige kũgũra thimũ na style. Ĩĩ. Aca, ona ndiĩ handũ njĩkĩrĩte, ndiĩ handũ njĩkĩrĩte, ndiĩ handũ njĩkĩrĩte. Ta wĩcirie gĩkorwo gĩ kũu Copenhagen. Copenhagen. Yes. Copenhagen ĩ Germany. Ĩ Germany. Ĩĩ. Ah, Aca ngũria ĩ Ngeretha we. Agwa tuothe. Ngeretha, Britain. Ui, wagwa Kana tuothe ma. US. Ui, wagwa tuothe ma. Ĩ kũ? Eh, reke ngwe chance ĩngĩ ya gwĩciria. Copenhagen. Wanaigua rĩtwa rĩu? Copenhagen, Copenhagen. Copenhagen. Na kaya Kenya nĩ magĩthire niĩ. Copenhagen. Kũu nakuo wakinyire mũndũ witũ. Nĩ kũiyũra na kũiyĩra? Eh. Copenhagen. Eh. Njĩra ngũteithie ngwĩre. Niĩ niĩ maũndũ maya, maũndũ maya ndĩmoĩ, niĩ no ngũteithie. Nĩ ndĩramenya wathoma hau. Ah, ah, aca. Reke ngwĩre. Wathoma hau tũ nĩ ũmoĩ. Rĩu haha Denmark nĩ handũ hakuga atĩ ndihoĩ. Ĩĩ Denmark nĩ kuga atĩ Ũkũregana kuga ũguo mbere nĩkĩ? Ngwendaga nyambe nyone kana nĩ ũkũmenya nĩ kũ. No. Menye kana nĩ ũĩ thĩ ũrĩa ũkauga. Tembea nchi bwana. Tembea dunia ujue nchi ujue. Ũngĩanjĩra ta ũrĩa wanjĩrire atĩ tumia pesa ikuzoee, tembea dunia ikuzoee. We, njugaga ũguo. Oh, ye ndikwaria. Rĩu rĩ. Mũracio arakwĩra barothi na shout answer na husikii. Ũrerwo ũrerwo acha mũno ũga ndũraigua na kĩ. Ndũraigua na kĩ ona kĩ ona kĩ ona kĩ. Na na nĩngwenda gũkwĩra atĩ barothi. Ĩĩ. Reke njĩre mũgũrũ wa gĩcũhĩ. Mũgũrũ wa gĩcũhĩ. Eh. Eh, ũririkana last time twarĩtie ũhoro wa ũhiki wa barothi. Yes. Nĩ ũguo nĩgetha makorwo mogoka. Ĩĩ. Twarĩtie ũhoro wa ũhiki wa barothi. Ũhiki wa barothi. Na ndiũĩ kana nĩwe waheanĩte mũcere ikũnia rĩmwe. Ĩĩ. Ndĩrona tarĩ we waheanĩte mũcere Ndeciria gũcokera ndeto icio cia ũhiki wakwa nĩkĩ? Nĩguo ndĩrarĩ chini ya maji. Atĩ? Nĩguo ndĩrarĩ chini ya maji. Ĩhĩ, kwaheanirwo mũcere ikũnia rĩmwe na gũkĩheanwo tai. Kayoria. Nĩ kũririkana ndarikana hena andũ maheanire indo makĩũrio ũhiki nĩ wa rĩ ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ nĩ icamani wa ũhiki ũcio. Koguo mũndũ ũkwenda kũmenya maũndũ maingĩ ma ũhiki wa bũrũri rĩ anyone. Orie Caimani. Orie Caimani. Aithũrũ. Yes. Rĩu rĩ Good. Ithuĩ tũtirĩ na ũru, tũrokire gũkũ tene tondũ haha gũthiĩ tene tũrĩ athii tene. Yes. Na tũgũka tene nĩgetha twambe tũkĩ familiarize, familiarize na Malindi wega biũ, tũingĩre tũ tũtũra tu gũkũ njĩra na gũkũ. Nĩwona ũrĩa ũkenete? Nĩ ũkoragwo ũingĩrĩte ũmũthĩ? Ĩĩ tondũ rĩu rĩ, rĩu ndakĩona Ocean Beach, ĩretwo Ocean Beach. Ocean Beach. Ĩĩ ndoka ndaingĩra Ocean Beach. Yes. Ah, na nĩ nyingĩrangĩte, nĩ hungurangĩte na gũkũ thĩinĩ biũ. Hungurangĩte mĩkawa we, wamenya atĩ mĩkawa ya gũkũ? Ah, ngwĩciria mũndũ ũreciria gũka holiday rĩ, nĩ atige gũtinda agĩetherera kũndũ gwa gũka nĩ oke Malindi o rĩmwe. Good. Ĩĩ, just come to Karĩera Malindi. karĩera ũrakaigua atĩa? Ah, breeze. Wow. My friend, this is a place to be. This is a place to be. Ĩ, Easter tondũ nĩ ĩroka rĩ, Yes. na twakũrehera kĩondo kĩa Easter. Gĩkĩ nĩ kĩondo kĩa Easter. Yes. Ĩ, so Ona no ndĩmere tondũ hihi ũgĩũka hihi ndũkĩũĩ gũkũ wega rĩ, ah, niĩ no ndue tour guide. Of course, yes. Ĩ, Yes. No no kwenda gũka Malindi ndue tour guide. Gũkũ nĩ wĩithĩranĩtie. Yes. Gũkũ nĩ wĩithĩranangĩtie we. Mobis Sadman arauga I'm Aya Sadman ya gũkũ? Eni from Ah, Austria. Okay. Austria nĩ waririkana Austria Hungary? Hungary. Yes. Nĩ tũgũthoma nyamũ icio Austria Hungary. Barothi, gũtangĩethera mũndũ ũmwe haha ingĩrehe tua ya gũkũ Malindi amĩmenye wega just for free. No kwenda arehwo Malindi just for free. Ndakarĩhio na kĩ. Oke gũkũ athiũrũrũke guothe ũguo. One ũguo kũhana Free? ũguo just for No free. nĩ akwĩrĩhĩra fare? Aca ndakũrĩha ona kĩ. No kũmũrĩhĩra. Ona ndakarĩhio na kĩ kĩndũ ekwĩrĩhĩra no bundles. Bundles. Enda enda anyuta internet akĩenda gwĩthiĩ live. Oh. Ũkĩra ta kũrĩa kĩrĩ. Haya. Yes. Aya nĩ mũrazi nĩ ya guoko na igũrũ. Aca. Aca. Kamĩtĩ nĩ ĩrarega nĩ ĩrakũrega we. Atĩ kamĩtĩ nĩ yakũrega mũndũ witũ. Kamĩtĩ nĩ ĩrakũrega. Reke tũhe mũndũ ũngĩ ũtarĩ wathiĩ Malindi. Grace Wairimu arauga. Onake ategũkĩte Malindi. Grace Wairimu arauga atĩrĩrĩ we nĩ ũmũthuthurĩtie. Grace Wairimu? Eh, Grace rĩ, atigĩtie hanini ambie gũtũgia. Ambe atige mĩrĩ atĩ Grace Wairimu atigĩtie hanini ambie gũtũgia. Ĩĩ. Na this is very serious. This is very serious. No kwenda ndĩmũrehe Malindi for free. Na tũtikũmũrĩhia ona kĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, go just for free. Mary Shikwa arauga my mother and son who never traveled with ndege. Wow. My mother and son. Yes. Arĩa matarĩ mathiĩ na ndege. Yes. Andũ othe megũkiuga matirĩ mathiĩ. Hau gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ athiĩte na ndege. Aca, Mary Wanjikũ rĩ, ngwĩciria harĩ arĩa maracagũrwo rĩ, kura yake nĩ yaingĩra. Ehe, nĩ okay. Oh, no kũma vet rĩu. Rĩu nĩ vetting. Aya. Nĩ vetting. Ũcio Yes. ũngĩ. Ũcio yake rĩ, Ehe. kura yake ĩrĩ thĩinĩ. Ũngĩ. Na ũmenye angĩaga mũndũ wa kũmũbinga rĩ, angĩkũriba ĩ wiki. Ehe. Yes. Ũngĩ. No rĩu rĩ, eh, Mary Shiko, nĩwona? No agwĩre bahati. Andũ magwagĩra bahati ũguo by the way. Yes. Andũ magwagĩra bahati ũguo. Kwa hivyo mũndũ ũkwenda gũtwarwo tour ya Malindi tũhũ na ndakarĩhio na kĩrĩ, tware guoko na igũrũ twĩre niĩ nĩ ngwenda. Either we kana mũndũ ũrĩa ũkwenda gũtũma. Ĩĩ. Ũngĩenda gũtũma, ĩ by the way rĩ, mamu wanyu arethiĩ na ndege? Baba wanyu arethiĩ na ndege? Mamu andũ aingĩ hau matingĩtĩkĩra. Arĩkũ? A mami andũ aingĩ hau matingĩtĩkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ mami witũ anjĩrire niĩ ndikwenda Rĩu maũndũ rĩ, macio. ah, Mũmbi Sandi, nĩwona Mũmbi ũrĩa nĩwona Mary ũrĩa ũkugĩte mother and son? Rĩu nĩ agĩra mũbigi, he mũndũ ũretwo ni Mũrasa, auga hata mimi mother and daughter. Rĩu twĩna erĩ, rĩu twĩna erĩ, rĩu tũgũcagũra ũ rĩu? Atĩ mimi baba yangu, Priska Muthoni auga baba yake. Wow, Ta wow, wow. macokerera kĩũria rĩngĩ. No ũngĩenda. No rĩu rĩ, ngwambĩte kuga no ũngĩenda gũka na Maina. Malindi. Gũka na Maina. Ĩ. Maina atuĩke tour guide. Rĩu nĩwona kĩũria gĩacoka gĩacenjio. Tiga gũtheka baruthi. Kĩũria rĩu nĩ gĩacenjio. Rĩu nderwo atĩrĩrĩ, mother and son, mother and daughter, rĩu haya nĩ twagĩtĩkĩra. Ona hena ũngĩ uga atĩrĩrĩ, ekwenda baba wao. Yes. Ũka tuĩke tour guide ya baba wao. Ĩni. Ngũkĩmũtheria ngũmũcaria Malindi yothe gũkũ. Ũguo rĩu egũkorwo arehetwo nũ? Nĩ niĩ ngũka nake. Rĩu twakinya nake gũkũ rĩ, nĩwona ta rĩu ũguo Priska Muthoni auga baba wao. Rĩu nĩ mbica tũgũtũmĩra Priska. Tũmwĩre atĩrĩrĩ, ta ine twĩ Malindi, ta ine twĩ mũkawa-inĩ, ta ine baba wanyu ena Kenyatta. Rĩu imagine ũkĩona mbica ya baba wanyu ena Kenyatta na open na vest. E kũrĩa beach-inĩ. Nĩwe ũmwĩre atĩ e mũkari mũkari kũrĩa akĩruta order, ng'ombe nĩ ituĩrĩirwo. Rĩu ũmwone arelaxĩte handũ. Wĩcirie nginya no korwo wĩcirie nginya baba wanyu ndũĩ gũthambĩra. Wone gakĩhindia ũguo. Aumĩrĩre oro hau aruta kĩongo acokie rĩngĩ ũrigwo haiya ũyũ no tugaga nĩ baba witũ kũrĩa Nairobi rĩu. Kaĩ gwathiĩ atĩa oro rĩmwe. Ah. Grace Wairimu balozi yaki. Umenichomea hata sasa siwezi pewa mai ya my mother. Hapana, tunaweza. Tunaweza. Hata kino ndo mlikuwa ro ro Sija kuchomea my sister. Eh? Haujachomewa. I have not burned. Haujachomewa. Na barothi. Yes. Reke tumere atiriri. Eh, ngucio na njira ĩrĩa njega mũno barothi rĩ. Harĩ mburoti iria ithano rĩ. Tũtiheane ũmũthĩ harĩ arĩa mekũgũra ũmũthĩ by the Haya, way. arĩa mekũgũra ũmũthĩ tũracagũrĩra haha. By the way reke tuge ma. Ona ciagũrwo nĩ mũndũ, yakorwo mburoti igũrwo nĩ mũndũ ũmwe rĩ, ũcio nĩwe ũkũwini mburoti ĩyo. Nĩguo? Sawa. Mũhotani wa mbere tũramuona ũmũthĩ. Ũmũthĩ, ũmũthĩ, ũmũthĩ. Ũmũthĩ, ũmũthĩ. Mahe details cia gũkũ. Good. Rĩu rĩ, ah, twĩ gũkũ Ndaya Pwani. Yes. Na rĩu tondũ twĩ Ndaya Pwani rĩ, ithuĩ tũtiamerire mburoti ithano. Niĩ ndĩreciria ya mbere rĩ, ndiũĩ Ya mbere tũgwĩka tũraheana tũgwĩka atĩa. ũmũthĩ. Ya mbere tũkũmĩheana mũthenya wa ũmũthĩ, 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 ũmũthĩ. Yes. Rĩu rĩ, ah, rĩu nĩ atĩa wega? Nĩ atĩa wega? Nĩ mũra tiga kũmaka waigua atĩ nĩ ũkuona baba wanyu na Kenyatta. Rĩu ũcio rĩu ũramũmakia rĩu ũyũ rĩu. Eh? Tiga ũtinde ũkĩmaka. Eh? Ai, Nĩ mũra atĩ watuchangamkieni plot bwana. Eh, tũrahe nĩ tũkũheana ĩmwe. Eh, mwĩ no nginya tũheane plot ĩmwe. Mũno nginya tũheane plot ĩmwe. Ah, na nĩgetha tũkorwo twĩ kĩrĩa rĩ. Eh, rũciũ tũtirĩ gũkũ rũciũ. Tũkũmahe between now na rũciũ kĩroko. Rũciũ kĩroko. Ĩĩ. Rũciũ kĩroko tũhe. List ya andũ arĩa megũkorwo magũrĩte rĩ, Yes. ithuĩ tũtigũgĩkorwo tũkĩmĩmenya. Yes. Tũgeka draw rũciũ. Kĩroko. Ĩĩ, rũciũ kĩroko twĩke draw. Aiai, Ĩĩ. aiai, Kana aiai. kĩroko magakorwo mokĩrĩte. Rĩu ndiũĩ kana magakorwo mokĩte kĩroko. Meha. Nĩ moke. Nĩ mambe magũre. Ambai Tũmenye mũke, atĩa. ambai Ĩĩ. mũke. Rĩu rĩ, Mario nĩ njoka ahanda rĩ, aroria how much, tamũcokerie. 150K cash. Period. 150,000. Cash period. 150 150 wamera cash, period. Ĩĩ. Yagĩkorwo ndũma na mbeca icio haha ndagĩka ĩno ndagĩka ĩno. Akorwo ndũima nacio. Ĩĩ. Tũkugĩte tũkũmera kaũndũ tũgũka tũkĩdiscussaga nawe bara. Yes. Mere. Rĩu rĩ, twoka tũkĩdiscussaga kaũndũ, Ĩĩ. twĩna mũrũ wa baba. Yes. Ĩĩ, ũyũ nĩ Ĩĩ. mũrũ wa baba. Anjĩra andũ aya rĩ, andũ aya nĩ arĩa aitũ. Abai andũ aya. Andũ aya nĩ arĩa aitũ tũtikamahũre mana kĩboko kĩna ruo mũno ĩ. Ĩĩ. Tũmahũre tũkĩmacokagia na mũciĩ. Ĩĩ. Na koguo anjĩra atĩrĩ, anjiguithia ĩ, twĩtĩkĩre ĩ, we wona watũigua rĩ, Yes. kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo ũkũnyita nakĩo mburoti. Yes. Wanyita? Kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo ũkũnyita nakĩo kĩ? Mburoti. Mburoti. Ĩĩ. No kahinda ka mweri ũmwe ũgĩthira rĩ, Ĩĩ. we ũkorwo ũrĩkĩtie na 150 irĩkũ? Twakũhe mweri ũmwe ũkorwo ũrĩkĩtie no no nginya wambe ũnyite na kĩndũ. Ũnyite na kĩndũ, mweri ũgĩthira rĩ, Mweri ũgĩthira ũrĩkie. ũkorwo ũrĩkĩ? Tondũ mburoti icio tũraciendia Ũrĩkĩtie. cash Icio no cia nĩ ũndũ wa cash. mũtũmĩre wa mbia cianyu rĩ, Yes. twaheana mweri ũmwe Yes. kuma harĩa ũkũrĩhĩra. Good. Within one month ũkorwo wĩkĩtie. Twenda ya pwani. Ĩĩ. Mburoti nĩ 5100. Ũguo arĩa metũmĩra mũndũ twa offer. Ugaga atĩrĩrĩ, dear customer, pay your freezer amount in the next 2 days to avoid, Fuliza to avoid ĩrĩkũ? your limit going down. Kwarathoma ĩ off. Ah. Ah, how are you ni? Gũtirĩ korwo mũigue message iria kũigĩte yuma yake na ndakorwo ndamũthoma. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mũngiuga yuma yake rĩ. Nicholas nginya nĩ aramenya bei Nyamera. Eh, 150K cash. Nyamera nginya bei. Eh, twaheana Ah. ihinda rĩa mweri ũmwe tu no no nginya wohe na deposit. Wohe na kĩrĩa ũkuoha nakĩo. Ĩĩ. Mweri ũgĩthira ũkorwo ũrĩkanĩtie na ũhoro ũcio. Exactly. Na tondũ nĩtũramenya mweri ũmwe ũgĩthira gũtigũkorwo rĩ, Ĩĩ. tũgakorwo tũkĩrutĩra andũ taitũ by the way. Exactly. Yes. Ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩmahe. Ĩĩ. Good. Na tukiuma gũkũ rĩ tũkorwo twaheana mburoti ĩmwe gatagatĩ ga ithano iria ciraheanwo. Na tworia no ũkwenda mburoti. Ĩĩ. Rĩu rĩ tuma na mũndũ ũmwe rĩu moire moko aingĩ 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 o wothe ũkwenda mburoti rĩ twawĩikia harĩa kamĩtĩ-inĩ ya vetting. Ĩĩ. Twakũiga hau we twakũiga pending. Yes. Eterera oro ũguo. Nĩtũgũcoka twambie gwĩka ningĩ elimination. Exactly. Ĩĩ o kahora o kahora o Ĩĩ. kahora o kahora. Ĩĩ. No no Ĩĩ. Wamori no ũkwenda mburoti. Atĩ? Atĩrĩrĩ, reke tuge atĩrĩrĩ. Twĩ Ndaya Pwani. Yes. Ndaya Pwani rĩ, thĩinĩ wa mburoti iria ciothe ikuo nĩ tũraheana mburoti ithano free. Ithano. Na tũrakĩhe mũndũ ũgũrĩte ti mũndũ ũtagũrĩte. Yes. Na nĩkĩo tũroria no ũkwenda mburoti. Tũiga gatagatĩ ka ũmũthĩ na rũciũ tũtanoima Malindi nĩ tũgũkorwo twaheana mburoti ya mbere. Na nĩ barũthi reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ĩĩ. He mũini wainire rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. atĩ mũthenya ũkĩaga o ũmwe tu. Ĩĩ. O ũmwe No tu. mũthenya ũmwe tu. O ũmwe tu ũgaũcenjeria mũtũrĩre. Yes. No imagine no tumĩte nĩ tũgoka gũkũ tũgoka tũgakũhera mburoti gũkũ Imagine. seriously. Imagine. Ĩĩ mburoti oro ũguo hatarĩ gĩtũmi ũtũte ciringi oro na ĩmwe. Gũkũ twĩ gũkũ Malindi. Yes. No ũkwenda mburoti tũmũhe mburoti ĩmwe gũkũ. Yes. Twĩre thaa ici akorwo nĩ ũkwenda. Mũndũ ũyũ Lea Njoki arauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Lea Njoki Karũga. Ema Mombasa Mshomoroni. Mshomoroni. Mshomoroni nĩ ha? Ĩtagwo o Mshomoroni rĩ. Ithuĩ tuuma Nyali. Mshomoroni. Na gĩkũyũ nĩ kĩ? Mshomoroni. Na gĩkũyũ? Mũcomoro-inĩ. Mũcomoro-inĩ. Ĩni. Harĩa ũracomora Ĩĩ, ũguo. nĩ mũcomorero. Mũco ah? Mũcomorero. Ti mũcomorero. Aca ndingiuga mũcomorero. Ndũngiuga mũcomorero-inĩ. Hapana. Mshomoroni. Mshomoroni ati ati nipate mie hapa mshomoroni. Mshomoroni rĩ. Ngora haha mũcomoro-inĩ. Kĩu gĩkũyũ ngora haha mũcomoro-inĩ. Yes, wakorwo ũrĩkĩtie ũhoro ũcio. Yes. Esther Njenga. Niĩ nĩ ngwenda ploti ĩmwe kũu. Yes. Wanyita? Ehe. Ũcio nĩ Esther Njenga. Nĩ eyugĩra we Rĩu reke mwenyewe. ngĩkwĩre, harĩ andũ arĩa maramba gũ qualify kũheo rĩu ploti ya mũthenya wa ũmũthĩ Wa rĩ. mbere. Wa mbere rĩ. Nĩ Esther Njenga. Nĩ Esther Njenga. Esther Njenga. Ta ikara harĩa kando na ũingĩre inbox. Ta ikara kando ũikare harĩa inbox. Tondũ we nĩ wamba wa automatically watwĩka vetting rĩ. Ĩĩ. Na ĩno ti rigging. Yes. Ĩno ti rigging. Ĩno ti rigging. Kũgũra nĩ qualification ya mbere ya kũingĩra thĩinĩ wa draw. Exactly. Koguo nĩyo qualification ya mbere. Ĩĩ. Koguo akorwo wĩna bata nayo, we ũgũkorwo ũkĩingĩra automatically. Ĩĩ. Na kũgũra nĩ qualification ya mbere. Atĩ unanunua ndio unapewa. Nĩguo aroria. He mũndũ ũroria ũguo. Yes. So twĩna mburoti ithano cia kũheana, no andũ arĩa maraci qualify kũgĩa mburoti ici ithano rĩ, nĩ mũndũ wothe ũragũra akaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩkũ Kĩu. Gĩa kũhotana mburoti Haya, na ingĩ. Mũndũ wa kerĩ ndona ta ingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano rĩ, nĩ Annie Rũrinja. Rũrinja, ona niĩ ndĩrakĩenda, ingia inbox. Ũka inbox. Ĩĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũngĩmĩheana, tũngĩrengera mĩtambo haha ũguo, ĩ tũmĩrengere haha ũguo, twĩre andũ aya marĩ erĩ, ũmwe wao nĩwe ũngĩkua mburoti ĩyo. Haiya ĩ. Na kaĩ mũthenya no ũgĩkĩaga oro ũmwe tu ĩ, maũndũ magagĩcenjia ĩ. Ĩ maũndũ So, magathiĩ macenjetie. Mũndũ ũrenda mburoti gũkũ thĩinĩ wa Daya Pwani, Malindi, ndagĩka 35 kuma Malindi town, mita 100 kuma Saragate bypass ĩrĩ haha ũguo. Ndoka magũrũ kuma Saragate bypass gũka mũgũnda-inĩ, na twarĩkia video ĩno no ngĩmĩcokia thutha nĩ ũkuona. Na barothi nĩ wĩ haha tũikarĩte, nĩwona kamũrĩmo gaka kangĩ, mwena ũyũ ũngĩ hena rĩrĩ, hena kambuni ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Africa, ĩrĩa ĩrutaga hinya wa thitima ĩkĩhũthĩra mĩare ya riũa, solar power energy, the biggest kambuni ya kũruta hinya wa thitima na ĩkĩhũthĩra riũa rĩ, ĩ mũrĩmo ũrĩa. Yes, ĩtagwo Globeleq. Globeleq. Globeleq Solar Power Energy Company nĩyo nene mũno thĩinĩ wa Africa. Na haha thutha witũ rĩ, nĩ twatiga rĩrĩ, nĩ twatiga taũni ĩngĩ na haha thutha witũ ĩretwo Baolala. Baolala. Yes, Baolala. Na hau twatiga Baolala rĩ, hena college ĩ hau ĩtagwo Wero Technical College. Weru, Weru andũ aingĩ nĩ mamiũĩ. Weru nĩ thukuru ũĩkaine mũno. Wero Technical College. Twamĩtiga hau thutha ũguo. Na rĩu haha tũrĩ rĩ, nĩwona tũngĩenda gũcoka Nairobi, tũtingĩcoka ya Malindi, tũngĩenda gũthiĩ Serengeti, nĩ tondũ wa rĩrĩ, kwambata ũũ rĩ, tũkĩerekeire Voi. Hai, tũgĩtuĩkanĩria Tsavo. Tũragĩthiĩ tũkinya Tsavo, gate-inĩ ya Tsavo, twambie kuona nyamũ, tũingĩre tũtigane thĩinĩ tumĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa Voi, mwena ũrĩa ũngĩ. Ah, that's Koguo nĩ good. kuga atĩrĩrĩ, wathiĩ ũũ rĩ, wathiĩ mwena wa Nairobi, na wathiĩ kũndũ, wathiĩ harĩa gate-inĩ ya Tsavo National Park. Wacoka na thutha witũ rĩ, ũracoka Malindi, no ũtanakinya Malindi rĩ, wambe ũkinye haha Mbaũra nduka ici haha thutha, ũcoke ũkorwo wĩ hau Weru Technical College, naguo mwena ũyũ ũngĩ hena kĩganda gĩa thitima kĩ mwena ũyũ ũngĩ. Na rĩu rĩ, nĩ tũrĩ andũ manerwo atĩrĩrĩ, atĩ mĩgũnda ĩ hakuhĩ na rami na rami na rami na rami na rami. Twoka na barothi wa thayũ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ barothi augaga ndekũingĩra na ngari, akĩenda kũmenya ũma wa kana nĩ ikinyĩte mita 100, akora nĩ mita 100, ũngĩenda kũmera atĩa? Rĩu koguo mũndũ wothe ũrenda kũgũra mũgũnda na mũndũ wothe uga arenda mũgũnda wĩ hakuhĩ na rami, this is the right place to buy. Mũndũ wothe wendaga kuga atĩ na nĩ tũretha mwena by the way wa gũkũ. Mwena gũkũ tũramwetha. Tũtigithũkanĩtio na rami, nĩ mũgũnda ũmwe tu. Nĩ mũgũnda Nĩkĩo ũmwe. tũroiga nĩ 100 meters kuma highway ya Salagate bypass. Rĩu rĩ, reke tũcoke haha mĩtambo-inĩ ngwĩre. Priska Muthoni aroria, huko kuna maji? Ta reke ndĩmũcoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna maĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Andũ arĩa othe maikaraga gũkũ rĩ, nĩ mahũthagĩra maĩ. Gũkũ kwĩna maĩ, no onakorwo matikinyĩte mũgũnda-inĩ rĩ, nĩ njĩraga mũndũ andũ ũndũ ũmwe, maĩ na thitima rĩ, cigũkoraga harĩ, ciũkaga harĩa ũrĩ. Ciũkaga nĩ andũ gũka. Nĩwona we hau hau ũrĩ, we nĩwe wonaga mũberethi wa maĩ wĩ harĩa ũguo, ũkagucia maĩ magoka ha? Magoka harĩa ũrĩ. Magoka harĩa ũrĩ. We nĩwe wonaga thitima ikinyĩte harĩa ũguo, ũgacigucia igoka kĩ? Harĩa ũrĩ. Igoka harĩa ũrĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Tondũ naigua na thitima ciĩ ha? Ciĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ, cia solar. Mwena ũyũ ũngĩ barabara-inĩ ya rami rĩ, kwĩna thitima cia Kenya Power, na andũ arĩa me gũkũ rĩ, maĩ menamo. Ona thukuru itirĩ haraya. Haya. Tondũ he video ndamoera, na nĩ mekuona nginya haha surroundings cia bara-inĩ. Yes. Na ona rĩu akauga atĩrĩrĩ, ah, kĩu nĩkĩo kĩrĩa ndacokia. Blessing the cool. Ona niĩ nĩ ndĩrenda boardroom no ĩraingĩrwo. Boardroom no ĩraingĩrwo. Boardroom no ĩraingĩrwo. Ya andũ arĩa megũ qualify. Yes, boardroom no ĩraingĩrwo. Rĩu menya atĩrĩrĩ, o ũguo maraingĩra tũkiuma haha tũgũkorwo tũmenyete atĩrĩrĩ, harĩa inyuĩ othe mauga nĩ marenda rĩ, rĩu nĩguo tũgeka mũchujo wa kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũrakĩenda, arabu Bas. nĩ ũrenda, arabu haya. Koguo rĩ, ah, ona niĩ nĩ ndĩrenda. Priscilla Wachira auga atĩ good morning guys. Gũkũ ti good morning. Gũkũ nĩ good evening. Gũkũ nĩ No kũrĩ good kwanyu good morning. evening. Yes. Gũkũ nĩ good evening nĩ tondũ nĩ thaa 11 yerekeire kũgĩa na No nuthu. kũu makĩrĩrĩ. Good morning. Ati ni Muras, by the way, si mtu anaweza panda pineapples. Wacha niwaambieni siri. Gũtirĩ maĩ mainabu me cama gũkĩra ma Malindi. Gũtirĩ mainabu Nĩ me wĩrĩga cama. kũndehera. Yes. Niĩ nĩ nĩmĩte ĩka 20 gũkũ. Kĩa mananathi. Ĩnjũ ti hĩndĩ woka kĩrĩa Malindi. Niĩ ndĩ wa Malindi tene. Ĩĩ. Na mananathi nĩ nĩmĩte ĩka 20. Nĩguo. Na gũtirĩ inanathi rĩ cama thĩinĩ wa Kenya gũkĩra rĩa Malindi. It is the sweetest. Nĩ tokĩrĩa rĩrĩ, nĩ tokĩrĩa ũkĩ. Nĩ tokĩrĩa ũkĩ. Rĩkoragwo rĩ very very sweet. Inanathi, meroni, mbembe, indo icio ciothe nĩ ikũraga gũkũ ũguo. Nginya ici mwĩtaga njũgũ na njahĩ, ciothe nĩ ikũraga na nĩ kũndũ kwega. Mũndũ aiguire akiuga atĩ it is the next sweetest from Uganda. The Uganda next no Uganda nĩ marĩmaga mainabu. Nĩkĩo ngugĩte ma Kenya. Ndũthiaga kũrĩ endia ũgakora atĩrĩrĩ, endia mwendia arakwĩra hena rĩa Kenya na rĩa Uganda. Ehe. No ndakwĩra rĩa Malindi, akwĩra rĩa Thika. Eh, rĩa Thika. Good. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, mũndũ ona ũngĩenda kũrĩma no ũrĩme. Na by the way ta kai ũguo rĩ, ta tũrie ciũria iria ciothe mũngĩenda kũria. Nĩguo. Ulizani hiyo maswali yote mnataka kuuliza. Ĩĩ, kĩũria gĩothe ũraigua wĩna kĩo. Ta kĩũria ũmũthĩ. Uliza. Ĩĩ. Tũkiuga to ũhiki, ũrie ũmũthĩ. Kana ũgakĩũria rũciũ. Ĩĩ, ũrĩa ũkwenda njuga ndikuga ũguo. Ndikuga ũguo. Ũrie ũmũthĩ kana ũgakĩũria rũciũ. Good. Oi, Mungu anipe pesa basi. Ngai nĩegũkũhe mbeca. Ĩĩ. Mũras. Ruth Wangari Mwangi naitaka. Naitaka. Ũka inbox thaa ici. Yes, ndenda rĩrĩ, o tũkĩmathomagĩra ũguo rĩ, acio marenda makaingĩra inbox. Tũkamatũmagĩra mapu o tũgĩthiaga na mbere, o tũgĩthiaga na mbere, o tũgĩthiaga na mbere. Unaitaka eh, ona nĩ wakurivai gũkorwo ũkĩingĩra boardroom ya arĩa makwĩheo mburoti mũthenya wa ũmũthĩ. Good. Francis Karoba, niko ndani from USA. Oh, that's good. Yes, United States of America. America. Karibu sana. Yes, karibu sana. Good. Mũndũ wĩna kĩũria nĩatũrie. Mũndũ wĩna kĩũria ũrĩrie haha. Yes. Nĩgetha tuiga atĩrĩrĩ, nĩ tũraheana mburoti 5 thĩinĩ wa Daya Pwani. Boston Ridge twamũheire ngari. Gũkũ tũrarora nĩkĩ tũngĩmũhe, tũroiga reke tũkũhe kĩea rĩkĩo. Tũkũhe title ya free. Na mbere ĩno nĩ ya kũrĩa kũrĩa gwetagwo atĩa? Boston. Mũtumia ũrĩa warĩire ngari rĩ. Yes. Nĩ ona ndamenyaga nĩ ekũrĩa ngari. By the way twamũhũrĩire me bara na mũthuriwe. Maumaga wĩra. Maumaga wĩra. Yes. Era mũthuri ũragia what? What? What are you saying? Tũkamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mwarĩa ngari, what? You want a car? No, you're joking. What type of a car? We are driving. Let us go and have a stop. Then we Where, where is that? Where? Eh? Ũcio Can I speak to him? Ndona mũthuri ũcio ũtangĩingĩra ndege aroke gũka rũciũ. Aiguĩte nĩ magĩa ndege, magĩa ngari. Ũndũ ũtangĩ. Na ta reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa ũterĩgĩrĩire anga nĩrĩo kĩndũ gĩũkaga. Ĩĩ, yeah, sure. Tondũ kwĩna andũ metereire mũno mũndũ akona atĩrĩrĩ, ĩno ma ndingĩmĩhĩtia ma. Ĩno ndingĩmĩhĩtia. Anga yathire kwĩ mũndũ ũtebangĩire ũndũ ũrĩkũ. Yes. Fresh art nĩ can I grow cashew nut? What else can you grow? Gũkũ nĩ gũkũraga meloni, Yes. nĩ gũkũraga mainabu, nĩ gũkũraga mbaazi, gĩkĩ gĩkũraga gũkũ. We wĩ mũingĩrangu na Niĩ thĩinĩ. ta reke njuge atĩrĩ barũthi. Yes. Na nguga ũguo nĩgetha andũ manjigue wega. Tiga no gũkorwo atĩ gũkũ ũrĩmi andũ ndwĩkĩrĩirwo mũno. Nĩ aikari a gũkũ. Aikari a gũkũ matiĩkĩrĩire ũhoro wa ũrĩmi mũno rĩ. Kũndũ gũkũ nĩ kuraga. Kũndũ gũkũ rĩera rĩakĩo nĩ rĩega mũno. Na kũndũ gũkũ tĩri wakuo nĩ mwega mũno. Na koguo nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ wone handũ hena red soil, ũmenye indo iria cingĩkũra kũndũ nĩ indo nyingĩ mũno. Ĩĩ, ũngĩgathiĩ wone handũ hena red soil, ũmenye indo iria cingĩkũra kũndũ kũu nĩ indo nyingĩ mũno. Na rĩu rĩ, ũngĩrora gũkũ ũguo nĩũrona mũgũnda ũyũ witũ ũguo ũhana. Nĩũrona mĩtĩ ĩno, ũrona mĩtĩ ĩno ĩ gũkũ ũguo? Ĩno ti mĩtĩ mĩingĩ, nĩũrona nĩ mĩtĩ ya green. Nĩ kũndũ very green. Gũkũ nĩ kũndũ ona ũngĩrekia mbũri ciaku, cirĩcianagĩra gĩthaka-inĩ. No ithuĩ nĩtuonire nĩ wega, twambe tũke tũkirie mũgũnda ũyũ. Tũũtherie wega. Tũgĩcoka gũkũ hĩndĩ ĩngĩ tũgakora rĩngĩ kũmerete hĩ. Nĩwona? Koguo rĩ, ũhoro wa kĩrĩa mũndũ angĩgũra angĩhanda rĩ, no ũhande indo nyingĩ mũno kũndũ gũkũ. Na surprisingly nĩ wega ndĩmere atĩrĩrĩ, hena ũndũ ũmwe njũĩ, nĩ atĩ he kambuni, he kambuni ĩkoretwo ĩgĩkũria indo o indo icio tũrakiuga gũkũ ũguo, na ngwĩciria nĩ mahotete gũ secure mũgũnda wĩna over 5000 acres. Ĩĩ, over 5000 acres wa gũkũria mananathi gũkũ Malindi. Yes. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ mamenyete thahabu ĩrĩa ĩkoragwo kũndũ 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 gũkũ ũguo. Na njoke njĩre andũ atĩrĩ kaũndũ kangĩ o ngĩmaigagĩra thiri ũguo. Ndĩmere ũingagĩra ndege ya Malindi, ũgakora inyuothe mũrenda kuma rũgongo, mũgathiĩ kũgũra mĩgũnda. Ũthiaga Actually, mũkawa-inĩ. ũkoraga Gĩkũyũ Yes. na Thũngũ. Na Thũngũ. Exactly. Ũthiaga mũkawa-inĩ gũkoma, kana kũrĩa ũgũthiĩ gũikara, ũgakora andũ arĩa othe mũraikara nao kũu ũguo rĩ, nĩ ta mũramenyana, tondũ inyuĩ othe mũrakĩaria lugha ĩmwe. Rĩu no ririkana hatuma mũkawa-inĩ rĩ, twarĩ hau mũthuri ũcio atwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ mwene mũkawa ĩ, Na nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩwona? Nĩ tondũ kũndũ gũkũ nĩ gwokirwo mũno, na andũ nĩ mokire mũno. Na niĩ nĩ ngũmwĩra ũndũ ũmwe, andũ aitũ twagĩire karwĩmbo tũkĩrana atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ ũigue handũ hena kaũndũ kega ke mbere yaku rĩ, ndũkanatige mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa na thutha. Reke mateithĩke tondũ mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa mateithĩkĩte rĩ, ona inyuĩ ũteithĩkĩte. Nĩ tugaga ũguo? Nĩguo nĩguo, exactly. Koguo rĩ, Francis Karumba, Niko Dan from USA, ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa USA, nĩ United States of America. Fresh Hanson, can I grow cashew nuts? Hiyo hiyo hata ni kama cash crop. Hiyo ni kasha, ni kama cash crop. Ĩĩ, ĩyo ndĩrĩ wĩra ndĩrĩ maũndũ maingĩ ĩyo, hiyo ni kama cashew nuts. So, five plots for the first five people who will buy a plot only 150. Mimi nataka gari. I'm tired of walking kilometers. Ũcio nĩ mĩrĩcikũ. Rĩu rĩ, twĩ gũkũ mwena wa Barozi Ridge. Barozi Ridge ĩrĩ thĩinĩ wa Kilifi sub county kana ĩrĩ thĩinĩ wa Malindi sub county. Kilifi county. Kilifi county. Kũndũ kwega, kũndũ kũhoreru. Na actually Kilifi ndĩũĩkaine mũno ta Malindi. Kilifi nĩyo county no andũ aingĩ meciagia nĩ Malindi county. By the way, andũ moĩ Malindi nĩ county. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, Malindi rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mega mũno Investment. gũkũ. Investment. When we talk about Malindi, we talk about investment. Rĩu ndareke ndĩmere atĩrĩ, no ũĩ kiugo Malindi ũrĩa kĩminaga by the way. No ũĩ kiugo Malindi ũrĩa kĩminaga. Ta tiga tuone kana kwĩ mũndũ ona we anga ndũĩ. Malindi? Malindi. Najua. Wewe unajua? Najua. No ũĩ kiugo Malindi ũrĩa kiugaga? Matwĩre. Malindi, Malindi, kĩminaga atĩa kiugo Malindi? Yes. Twĩre akorwo nĩ ũyũ ũrĩa Malindi ĩminĩte. Yes, Just talk to mĩrĩcikũ us. nduge Malindi ũrĩa ĩminaga. Yes. No hata gũkĩgĩra ngari oro ĩyo ona itherũ. Ĩni. Reke ndĩmere Malindi ĩminaga atĩa. Malindi ĩminaga atĩa? Ĩminaga mali ndĩ. Ndĩ. Mali ndĩ. Cihũrĩte kũ? Cihũrĩte Gũkũ. thĩinĩ. Yes. Koguo rĩ, it means mali mingi. Mali mingi. Na ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire arĩa marĩ kuo mbere magwĩte Malindi? Na Malindi nĩ kuga atĩ indo nĩ nyingĩ. Na nĩ mekũmenyete actually. Ruthu wa Ngarĩ mali mingi, Thĩna rĩ, Francis maheana Johnson. anja tũheanĩte already. Mwaheana anja already tũheanĩte. No nĩ mwageria. No nĩ mwageria. Majaribu sana. Nĩ mwageria mũno. Koguo arĩa marĩ kuo tene rĩ, maheanire kiugo Malindi nĩkĩ? Koguo nĩ monete gũkũ kwĩna kĩ? Gũkũ kwĩna Na ithuĩ tũkĩgĩa na kambuni Mali Land. Bas. Atĩ Maryland. Moiga kwĩna mali mingi rĩ, tũgũka kũmenya mali mingi ĩyo rĩ, mingi ĩno no tweherie mingi. Tũmenye nĩkĩ kĩu. Tũkĩmenya mali mingi rĩ, Maryland. Mũgũnda. Ũguo Hii mali iko tũkĩongerera wapi? land. Hii mali iko wapi? By the way, that's crazy. Tondũ Atĩ ĩ, mwoire mali mingi, yeah? Ũgĩtuĩria hii mali mingi iko wapi? Ũkĩeheria mingi. Ĩni. Ũkĩona mingi ĩyo nĩ mũgũnda. Kumbe ĩkoragwo tĩri-inĩ. Tũgĩkĩra land. Land. Ĩmĩta Maryland. Maryland. Bas, na nĩ weno rĩu. Maryland. Maryland. By the way, nĩ weno. Athaka na Mũgĩkũyũ we. Ũrathaka na Mũgĩkũyũ. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Malindi, mali ni mingi, na hiyo mali mingi iko wapi? Iko kwa shamba, na shamba ndio inaitwa land. Kwa hivyo Maryland. Ĩkĩgĩa rĩtwa rĩrĩkũ? Rĩu ũguo. No ti kuga atĩ twendagia oro Malindi. Gũkũ twambĩtie kwendia, twambĩtie kwendia 2019. Hĩndĩ ĩrĩa tuokire na ndege ĩgĩcoka ĩgĩtũtiga. Twokire na ndege agĩtũtiga. Agĩcoka na Nairobi ĩtarĩ mũndũ ona ũ. Oh, ndege ĩyo ĩna matharau. Ĩno twacha- Tondũ ndĩngĩgĩkua mũndũ no nginya ĩcoke. Ta imagine tũchatĩte ndege ng'ima kuma Nairobi. Ũcio ndĩrĩ, ũcio pilot nake rĩ. Ĩgatũrehe nginya Malindi. Ahũragwo nĩ ambulance ĩ wiki. Agacoka agatwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ mwene ndege igana mũtokĩte nĩ ndakũra. Ĩgakũra ĩgathiĩ. Agagũtigĩra andũ hakuhĩ igana. Hĩndĩ ĩyo yathiaga gũthambio. Na yathiaga gũthambio. Agagũtigĩra andũ igana mũgongo waku ũkue. Ũtukũ athuri na atumia ene ũkũmatwara kũ? No ũndũ ũrĩa wangenirie mũno barũthi. Nĩ ndirikana twarire manager atĩrĩrĩ, andũ aya thiĩ matware mũkawa-inĩ, marĩe na manyue. Tondũ breaking news itiendaga kũbreakĩrwo mũndũ ũtarĩ na kanyamũ nda. Ahota kũmaka agwe. Koguo ndaugire nĩ mambe mathiĩ marĩe na manyue. Mahũna rĩ, tũmahe breaking news. Nĩgetha magĩe na grace ya kũhota kuga Koguo kwao. yakinya thaa inya cia ũtukũ rĩ, rĩu tũkĩmera rĩu mwarĩa ĩ, nĩ mwakena ĩ, haya breaking news. Othe maikara ũguo. Nĩ cia kĩ? Ngwĩciria metereire merwo atĩrĩrĩ, nĩ mwagũra rĩ, nĩ muongererwo mũndũ mburoti igĩrĩ igĩrĩ. Tũkĩmera rĩu rĩ, ndege ĩrĩa tũkire nayo rĩ, nĩ yatũti. Atĩ ndege ti ta mbathi. Nĩ yatũtiga. Mũtumia warĩ kona-inĩ rĩ, ndaiguire auga hariririririri, ona Kamau yathiĩ, ũcio ndekũmenyaga kũmĩtwarithia. Nginya mũthuri ũngĩ mwena ũngĩ auga atĩrĩrĩ, Niĩ ona ngugĩte niĩ no njetherwo mbathi niĩ njoke na mbathi niĩ. Niĩ ũndũ ũcio nĩ ũmakirie mũno. Atĩ njiguire mani makwa mambata na igũrũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Maria. Yes, rĩu yatuĩkire discussion ya rĩrĩ. Wandetagwo pilot, etagwo ndereba. Atĩ ndereba ũcio wa ndege ĩyo rĩ, ndũnaigua irima ringire na harĩa we handũ ĩkwendaga kũingĩra mũtaro rĩ. Atĩ he handũ ĩthire yainama. Ũngĩiguire discussion ũrĩa yataragĩrio ya ndege ũrĩa. Maria akiuga no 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 Maina. No. Mũthenya ũcio nĩndakenire tondũ wa rĩrĩ ũrona andũ matigĩtwo nĩ mbathi nĩ ndege ũgeciria rĩu andũ aya rĩ marakarĩte aya nĩ gũthira marathira rĩu aya no rĩu rĩ tondũ ũreciria atĩ nĩ marakarĩte rĩ harĩa wamburĩkĩra news rĩ kũmera nĩ matigwo rĩ. Atĩ gũkũ andũ maikua iraĩ na kĩrĩa na ciongo na matinyitagĩrĩra. Teka ũguo ĩ. Njugaga nona gũkũ kwamba. Ke nguonie nona Phyllis wa Cira ti ũthira ũgĩtheka nona acio mahĩtaga maiyĩtwo tũraĩ haha kĩongo ta thiĩ wĩkĩre maĩ karaĩ ũigĩrĩre haha kĩongo ĩ ũrĩ ũthiĩ namo babu. Ona nĩ meka wega nĩ kũhetũka macokia kĩũria kĩa rĩrĩ kĩũria gĩa Fraser Hutchinson kuna watu huko Nĩguo Bas, ĩkũrĩtie na naigua nduthi ningĩ ĩrakĩra. Oi mwathe atĩ kuna andũ. Ona nĩ wona ndio hao. Ndio hao. Rĩu ndangĩigua. Niĩ mũthenya ũcio rĩ ndikariganĩrwo nĩguo tondũ wathiĩ kũmũrĩkĩra andũ news cia atĩ ndege nĩ ĩmũtigire mũtumia athandire rũkemi harĩa akiuga ririri ona ndereba ũcio ndekũmenya kũmĩtwarithia nginya mũthuri ũkiuga atĩrĩrĩ ndiona nĩguo nĩ ngũrĩra kwa nyamũ ĩyo Andũ gũtũtiga. Acio mekire ũguo aingĩ anga marĩ first comers ya Yes, ndege. yarĩ rita rĩa mbere. Rĩu ona maiguaga kaba mathiĩ na mbathi gũkĩra merwo macoke na ndege. Arabu nĩ maiguaga atĩrĩrĩ atĩ ndege ĩkũrĩa rĩera-inĩ rĩ atĩ gwĩ kũndũ ĩringaga marima rĩu anga manyitire nĩ marima mama. Ĩrĩa tũkire nayo rĩ nĩ ũndũ ũtirĩ yambata he gathauti ĩgambire he kaũndũ we ĩraremererwo. Nyuma toro rĩu rĩ Reke nguire nĩngũnyitĩrĩire mara na ngundi tondũ ndĩyũragia ĩngĩhorera rĩera-inĩ rĩ ĩngĩakio atĩa na namea yakagio yambĩte gũthiĩ. Ũkinyaga kĩraci thĩinĩ ũgekĩra nginya namba ĩmwe tũguta tũnini ũgakinyũkia wakinya maguta o rĩmwe nĩ ĩrumaga. Niĩ reke ngwĩre Rĩu rĩ ũgacoka ũgara mbathi baridi. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo twatigwo na mbathi rĩ andũ acio nĩ ma nĩ niĩ ndamakĩte mũno ngarigwo ũrĩa gũgũthiĩ na ngĩra manager twara andũ acio mũkawa-inĩ mathiĩ marĩe no mũtumia ũcio rũkemi rũrĩa augire Nĩ harĩa Bliss Point kana twarĩ kĩrĩa? Oh, Bliss Point. Rũkemi rũrĩa augire rĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ atĩ atĩ ona ndereba ũcio amwĩtaga ndereba ndereba ũcio andũ gũtwarithia nyamũ ĩyo njiguire arikĩire makĩigua mũthuri ũkiuga atĩ ona kaba guo kaba guo rĩu rĩ yambirie discussion ya rĩrĩ ya kũrĩa igũrũ ũrĩa gũgũthiaga nĩguo ngĩiguire Ũguo nĩ kuga nĩ mamakaga. Kĩahania tarĩ gĩkeno. Nĩguo ngĩiguire mũtumia wake akiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ njiguire mwena ũyũ ta wambata igũrũ gũkĩra ũyũ ũngĩ. Niĩ njiguire njiguire kana ndiũĩ nĩ maramacokire na thĩ mambata na gũkũ igũrũ ũguo. Anyway, it was a good experience. Na nĩkĩo twĩraga andũ atĩrĩrĩ, thiaga ũkamenyaga maũndũ Na ũguo nĩguo andũ arĩa mũgũtũma moke site makaigua tondũ tũkamarehe na ndege. Good. Ũguo andũ arĩa othe mũgũtũma, suppose nĩ ũrenda gũtũma mũndũ wanyu oke nĩgetha agĩkinye site one harĩa ũrakĩgũra. Ũguo nĩguo makaigua. Nĩ magakũhe experience. Ĩĩ ona nĩngamahe ga session ga kwĩyaria moige ũrĩa maraiguire. Tarĩu nĩwona mũndũ wĩ nĩ tuge mũndũ arĩ nja wa bũrũri wa Kenya na ena mũndũ angĩenda oke gũkũ nĩgetha amũrore mburoti ĩno. Ta imagine tũramũrehera mũndũ wake gũkũ free of charge. Imagine. Na ndege. Yes. Ah, jambo jambo. Salama. Uko aje? Ah, Uko mzima? Babu. Eh, tumeleta kibarua hapa babu. Sasa ndio tunatayarisha hapa sasa. Alafu pia tuleta wageni. Eh. Ah, asante, shukran. Ah, pamoja. Ũndũ ũrĩa kwĩna majirani rĩ. Eh, Maramaigua. Wetagwo ũ? No Fraser Hutchinson. Ku. Ah, Fraser ndakĩrĩ kũrĩa mũrĩmo. Kũmũlimo. No agĩthio nĩ DJ Dimples Dimpole. Dimples Dimpole. Nĩ radio-inĩ nĩkĩ areka live? Nditigire agĩka show. Rĩu no kwa Rĩu thikũ ici kwanja areka show ĩrahutia nyĩmbo cia gĩthii cia kĩ yani. Rĩu toko amba gwĩkĩra rwĩmbo. Acoka Atwĩrorere. Bro, ka Nairobi. Bana, fanya fanya kazi yako bro. Ni nini? Tũkũmũrehe rĩmwe vacation. By the way. Tutakuleta. Na tondũ aigua rĩtwa Dimples, wahota gwĩciria atĩ nĩ Dimples. Ndarĩ onake. Onake. Ona anga nĩ thenya. Kwanja akoragwo aimbĩte itai harĩa rĩkoragwo Anga nĩ thenya ĩratũmĩtwo Dimples. No kĩrĩa ekĩte rĩ, he tũrasta aroraga wega mũno. Nĩ arĩ rĩrĩ, nĩ arĩ spa ya gwĩka treatment yacio. Ĩni, nĩkĩo ithondekagwo ũguo. Ndigagwo atĩrĩrĩ, rasta ciake rĩ, cikoragwo nĩ cionekaga ci very healthy. Wacoka ũgakora mũndũ ũngĩ ciake rĩ, cihana cihana rĩrĩ. Ũgacimena. Cihana mũkwa. Cina haha cihana mũkwa. Ah, nĩ ndakĩmenya nĩkĩ gĩtũmi. Ah. Ah, ta dimbo rasta. Ate dimples. Na hana dimples. Imagine. Kwanja mwena ũyũ akorwo oimbĩte gũkũ ndũngĩmenya nyarĩ. Oimbĩte kĩũndũ kĩrabu nĩ aranora. Rĩu ta imagine dimples. Kana aranorire cirora. Imagine dimples yakwĩta atĩrĩrĩ. Atĩ mũcemanie handũ ga stage ũguo wĩna kandiru ũguo ũthiĩ ũgĩethaga mũndũ wĩna dimples. Ũngĩũra ĩ. Ngai, Jehova. Oh yeah. Ah. Furious wa Shira. Geithĩka mũno, thank you mũno makĩria. Ĩĩ. Ah, rĩu rĩ, tũingĩre biacara. Good. Eh, tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ. Gũkũ ũrona tũrĩ nĩ twakuonia bacon, twĩ hakuhĩ na bacon ĩ haha. Na nĩ twakuonia bacon wega. Twacoka twakuonia barabara ĩrĩa tuokĩra ĩtagwo Saragate Bypass. Na harĩa twakinya hetagwo Chakama, hena ga signboard ga Chakama. Yes. Ũraingĩra 100 meters gũka harĩa mũgũnda ũrĩ. Mũgũnda ũyũ tũrendia nĩ wa size ya 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 150,000. Mburoti ici ti nyingĩ, tũrendia 150,000, ndakwa nĩ 35 minutes kuma Malindi town na kuma Serengeti bypass highway nĩ mita 100. Tũrendia 150,000 na thutha wa gũteretanga haha na Mr Maina nĩ tũroigire nĩ tũgũkũhe mburoti ithano. Kũrĩ mũndũ wothe ũkũgũra gũkũ rĩ, no ũgĩe na bahati ya kwĩgwatĩra mburoti kũrĩ mũndũ wothe ũragũra. Twĩna twĩna kĩhĩtahĩtano kĩa mburoti ithano, ũguo mũndũ wothe ũragũra nĩwe ũraingĩra kĩhĩtahĩtano gĩa kũhiũka na mburoti ĩmwe gatagatĩ ga icio ithano. We together. Na tũgĩteretanga ũguo kuma Malindi town tuona atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na challenge ya mũndũ kũhota hihi gũtũma mbeca. So twaiga mũndũ wothe ũretwo mũndũ wa cash rĩ, to mburoti ici tũrendia cash rĩ, twamũhe mweri mũgima akorwo akĩrĩkia kũrĩha nĩguo? Yes. No no nginya wambe ũnyite mburoti yaku na kĩrĩa ũkũhota ũkũhota kũnyita nakĩo, na nĩgetha icio ingĩ by the end of the month ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha. Just one month. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega mũno barũthi nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩwona wona twagũtũmĩra map ĩyo ya nda ya pwani, harĩ ũrĩa tũgaĩte mburoti ici, Yes. koguo no woe ka block. Ĩĩ. Yes. Ta rĩu haha nĩho harigainie na bara nĩguo? Yes. Haha nĩho harigainie na bara. Actually rĩ, Ĩĩ. ũngĩrora bacon ĩno ĩ mbere itũ rĩ, Yes. nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩwona nĩwona haha, Yes. ĩno nĩ barabara ĩno. Ĩno nĩ Ah, barabara. ĩno barabara ĩ haha. Actually niĩ ndĩ bara, we ũthimanĩte na Niĩ niĩ bacon. ndĩthethera bacon, we wĩ Ĩĩ. mwena wa barabara rĩu haha tũikarĩte ũguo. We wĩ mwena wa barabara. Nĩguo. Nĩ tondũ haha hena barabara nene mũno Yes. ĩrĩa ĩkoretwo ĩ thutha wa mũgũnda ũyũ wĩ mbere itũ haha ũguo. Na rĩu rĩ, ah, kaĩ andũ makĩendaga atĩa? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Yes. andũ maugire atĩrĩrĩ, mũtirĩ mburoti cia raithi, Yes. mũtirĩ kũndũ mũngĩtũtwara mũtwethere mburoti njega itarĩ kũraihu na barabara. Ririkana twaugire ũndũ ũmwe, Yes. ithuĩ ta Maryland twagwĩtĩra mburoti nĩ tũrĩkwĩraga wega mũno, tũtiragwethera mburoti ĩ kũndũ thĩinĩ, Yes. tũtiragwethera mburoti ĩ kũndũ remote, tũrakwendera tũragwethera handũ tũramenya atĩ rũciũ rwaku Nĩguo. no rũcenjie nĩ ũndũ wa mburoti ĩrĩkũ, Ĩĩ. nĩ ũndũ wa mburoti ĩyo. Yes. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ngwĩre rĩ, nĩ atĩ mburoti icio wona tũgũra cia 150, tiga gwĩciria atĩ ĩyo nĩyo mbei ya mburoti ici. Yes. Nĩ wega ngwĩre wega na ũnyite wega. Tuga mburoti ĩno nĩ ya 150, ti kuga atĩ mburoti ĩyo nĩ ya 150. Ĩĩ. Aca. Yes. This is a gift. This is a gift. Tũrakũhe we mũno mũno inyuĩ mũrĩ kũrĩa mwena wa diaspora. Yes. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenyana na mwĩgĩre gatĩri mwena wa pwani, tondũ gũkũ tũrĩ tũrĩ pwani. Wĩgĩre gatĩri mwena wa pwani. Nĩguo. Mburoti ici korwo nĩ kwendia tũrĩ, tũngĩendia thogora ũrĩa wagĩrĩire rĩ, ngwĩciria tũtingĩaga ona 300 no tũkũnengerwo. Yes. Yes, no tũkũnengerwo. No tũraugire tũkũmahe na thogora ũcio o ta ũrĩa kũrĩa twathiĩ na kũrĩa hĩndĩ twathiĩte kũrĩa Boston rĩ, Nĩguo. twarengire mbei nĩgetha tũnyitane na andũ arĩkũ? Aya. Na andũ aya. Hena principle ĩmwe ithuĩ tũhũthagĩra ta Maryland, atĩ kaba ndĩe ciringi 10 ndũre ndĩcirĩaga Nĩguo. gũkĩra kũrĩa ciringi 100,000 cirenge mũrito ũcio. Nĩguo. Wanyita? Yes. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrendia mburoti ĩyo rĩ, no korwo tũtirĩ tũrona kĩene kũrĩa kĩrĩ kĩndũ kĩnene, no nĩ tũramenya ũndũ ũmwe, rũciũ rwitũ tũrarũthondeka mũthenya wa kĩ wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya twanyitana nao ũguo na twagĩa ndũgũ rĩ, na twamba twamenyana, tondũ reke ngwĩre, Yes. mũndũ ũraingĩra handũ rita rĩa mbere Ĩĩ. atakũĩ nĩ agĩaga na kaguoya. Na ndũgũ nĩ makinya. Na ndũgũ nĩ makinya. Twambanĩrĩirie Boston Ridge. Na no tũthiĩte. Mburoti 80. Yes. Mũkĩgũra. Mũkĩgũra. O inyuĩ mũgĩtwĩra atĩrĩrĩ barũthi, nĩ tũrendaga Boston Ridge ithuĩ twĩ ngabu ĩ. No rĩu rĩ, mbei ĩyo nĩ tũraigua ta ĩ igũrũ ĩ, mũtigĩtwethere handũ ha raitha raithi. Yes. Twauga atĩrĩrĩ, tũkĩnyitithania acio me ngabu ĩ, na arĩa me diaspora kũu twerwo Copenhagen ĩ, Yes. na kũrĩa Jamaica ĩ, na kũrĩa Egypt ĩ, mũndũ wĩ South Africa ĩ, mũndũ wĩ kũrĩa Italy ĩ, Austria ĩ, Germany, Switzerland ĩ, othe tũmanyitithanie Yes. nĩgetha mahote kũgũra project ĩno ya Malindi, na tũramahe rĩtwa rĩa Daya Pwani. Daya means diaspora, Pwani Malindi, nĩgetha rĩrĩ mũndũ akĩinũka na kũu rĩ akamenyaga he kanyamũ ahithire. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe na ngũhe thiri ĩmwe. Maita maingĩ twĩ kũrĩa Nairobi rĩ, andũ aingĩ mahang'anagia na kũrĩa megwaka. No he kĩũria ndoririo nĩ mũthuri ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwanake ĩ, nĩwona kũrĩa ndagũrĩte kũrĩa baba ndogo, ndiagũraga njake hĩndĩ ĩyo. Tondũ hĩndĩ ĩyo ona ingĩendire gwaka rĩ, rĩngĩ gũtiarĩ na andũ maikaraga kuo, hihi tũngĩahotire gũikarania nao. Ngĩgũra gwĩ gĩthaka, ngĩiga. Noguo nĩguo andũ aingĩ mekĩte Malindi. We nĩũĩ tũrehete ndege cigana gũkũ Malindi, in absentia ya andũ aya, tondũ nĩ hĩndĩ tũramawelcome Malindi. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũgũra mũgũnda, ithe ndwakĩte? Ndakĩmenyaga kana nĩ njakĩte kana ndiakĩte, na ndigũkiuga kana nĩ njakĩte kana ndiakĩte, nĩ tũgũgĩkinya hau. So suppose nĩ waka, nĩguo? Waka rĩ, wethaga kĩ rĩu? Wethaga kĩndũ gĩa speculation. Yes. Wethaga kaburoti, wĩige handũ, we ũmenyage wĩna taito, bata nĩ kaburoti kena taito, ũkaiga handũ ũmenyage nĩ ndĩ gaburoti handũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aya a baba aitũ rĩ, watuga nĩ ndigagwo marĩ kũ, tondũ acio rĩu nĩ angĩ matũheaga story icio. Witũ arĩ o kũtonya agũrangĩte, ndiũĩ wanyu arĩ kũ. Akorwo arĩ Mau Mau, arĩ gĩthaka-inĩ. Arĩ gĩthaka akĩhũra, akĩndirwo na mũthũngũ, nĩgetha tũkaikara tũkona mwago. Ĩĩ tũgaikara wega. Ĩĩ nĩgetha tũkahota kwendia kũndũ ta gũkũ. Exactly. So broti ici nĩ cia speculation. And we always tell people, kũihũrĩte mamirioni ma andũ gũkũ Malindi arĩa maigithĩtie thĩinĩ wa project ici. Kwaingĩrirwo rĩ Malindi kwendio officially? I think 2018. 2018. Ĩĩ. Yes. Nĩguo kambuni ciaingĩrire gũkũ Malindi kũhota kwendia Malindi. Ndege iria irehetwo kũrĩa, by the way ũngĩthiĩ kũrĩa kwa ndege ũrie atĩrĩrĩ, nginya andũ a taxi nĩ marehaga thĩna. Tondũ Maina rĩ, egũka na ndege igĩrĩ, Ĩma. andũ a taxi metereire rĩ, Monire andũ makona mbathi nene. Monire t-shirt cia Maria ciothe ciauma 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 ciauma. Makona mbathi nene cioka andũ othe magekĩrwo hau, makamenya gũtirĩ biacara. Na barũthi reke ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ njugaga Ngai nĩ akoragwo anjagũrĩte, ndirĩ mũhunjia, no Ngai nĩ akoragwo anjagũrĩte hote gũkĩria andũ mũkĩro kuma mũkĩro ũrĩa ndĩmatware mũkĩro ũyũ ũngĩ. Yes. Tondũ tũngĩaria ũhoro wa Malindi rĩ, ngwĩciria kambuni icio ciothe ciũkĩte Malindi nĩ ũndũ wa kwendia ũhoro wa mĩgũnda rĩ, ngwĩciria ciũkĩte thutha wa Maryland. Tondũ Maryland nĩ ithuĩ andũ a mbere kũrehe andũ Malindi na ndege, tũgakinya airport andũ makarigwo andũ mokaga atĩrĩ, ona andũ marauga Maryland nĩ ndũ, Maryland nĩ ndũ. Mũgĩkinya handũ nginya airport gũkĩmenyekana Maryland nĩ kambuni ya kwendia kĩ? Mũgũnda. Nginya arĩa me airport rĩ tũkĩmenderia mburoti. Tondũ rĩrĩ matũraga gũkũ, no matuire atĩrĩrĩ kwĩna thahabu ĩngĩkorwo ĩikarĩte kũndũ gũkũ. Na ũndũ ũrĩa nĩ atĩrĩrĩ, twaciendirie tũkĩrĩ nginya andũ a gũkũ. Na ta reke ngwĩre, ndiũĩ kana ũrĩ wona ũkinyĩte airport ũgakora andũ a taxi marĩte raini kũu ũguo, metereire makue atarii. Cigacuka ndege. Atĩ hena ndege igĩrĩ cioka ciĩna atarii. Ya mbere ĩkagwa ũguo ĩkauma andũ mena t-shirt cia Maryland na ngobia. Makaingĩra mbathi. Makahora mũtĩ-inĩ, magatwarwo mũkawa-inĩ. Ĩngĩ ĩgoka makanyona makanjĩra, mkubwa hebu kuja kidogo. Isikue hawa watu hii ndege ingine bado ni yako. Kamwambia kwani kuna shida gani? Nginya ucio ciakĩnjĩta akĩnjĩra atĩrĩ hawa watu wamekasirika. Leo hakuna na wako na familia hawana chochote. Ũkĩmethera kĩndũ tondũ wa rĩrĩ. Ndege igĩrĩ na gũtirĩ kĩndũ Na nĩcio meta maiguaga ndege yoka makamenya me wĩra. Gũtirĩ kĩndũ ũrona kĩona. Metereire mũthũngũ rĩ marakora nĩ Anjeri kuma Kĩambu. Na nĩwona hĩndĩ ĩyo barũthi. Ngwĩre ũma. Na arĩa me mĩtambo-inĩ nĩ aira aitũ. Twendagia ĩka ĩmwe ciringi 50,000. 50,000. Tũkĩingĩra Malindi ũguo ndĩ mũira. Tũkĩingĩra Malindi twendagia ĩka ĩmwe ciringi 50,000. Gwetagwo atĩa kũndũ kũu? Gwĩtagwo Ndakacha. Ndakacha. Twendagia ĩka ĩmwe ya mũgũnda ciringi 50,000. Na nĩ ndikaraga he mũthuri wĩho waugire arĩrie andũ warĩ mũkũrũ akĩmera atĩrĩrĩ nĩ muona gũkũ kũhana ĩĩ niĩ haha ndirĩ mũndũ mũkũrũ kũngĩra. Na niĩ gũtirĩ nditonete. Haha mweterere mĩaka 3 na 5 ĩroka gũkũ gũkũ mũtigakũmenya. Ũmũthĩ ũyũ. Ona mburoti icio kũu twendagia ĩka ĩka ĩna mburoti cigana? Ĩka ĩna mburoti 8. Kũu twendagia ĩka 50,000 rĩ, ona mburoti ndĩngiuma 50,000. Mburoti ndĩngiuma. Ona matirarega mburoti kwanja. Ĩka ĩmwe ndekĩrwo twaria ũhoro wa 2018, ĩka ĩmwe ndekĩrwo kũu ĩrũma 100,000 mau. 500,000 acres. Andũ arĩa magũrire, no ũmenye kwĩna andũ maugaga atĩrĩrĩ, ĩka ĩmwe 50,000 rĩ, ai! Arĩ mũtumia wanegenirie agĩcoka akĩgũra ĩka cigana? Anegenire nĩ gũtigwo nĩ ndege agũrire ĩka Anegenire, cigana? agĩcoka twacoka Nairobi akĩũria atĩrĩrĩ, harĩ icio ciakwa ndĩragũrĩte twendi, no wone ingĩ twendi? Tondũ nake nĩ investor, nĩ investor. Na nĩ mũtumia. Yes, andũ arĩa macanũkire hĩndĩ ĩyo, makĩona ngiri icio 50 no cituĩke kĩndũ rĩ, makĩgũra ĩka 5 10 ũmũthĩ ũguo rĩ, nĩ makenaga. Rĩu andũ mokaga kuga atĩrĩrĩ, Maina mũtingĩona ĩka ta iria mwatarire cia 50,000 ciume kũ? Mũgũnda wa ĩka ngiri Tiga ũguo. ĩka 50,000 ũngiuma Ona kũ? we mwenyewe ũngĩenda kũgũra ĩka 50,000 ũragĩkĩona. Ona niĩ ndangĩkĩgũra ũngiuma kũ? Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kahinda kaguo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kambuni ya Maryland twendaga kwendia. Tondũ Ngai nĩatũrathimĩte twakorwo na mũgũnda mũnene, nĩgetha andũ tweka marketing nĩgetha andũ mamĩmenye. Tũkĩona atĩrĩrĩ, reke twage kũrĩa mbeca ciĩ na kũrĩa irĩ, no twambe twendie kambuni yambe ĩmenyekane. Na koguo rĩ, acio magũrire hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ makenire nĩ tondũ ngwĩciria nĩ mamenyire atĩ ũngĩigithia ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ hathara. Tĩri ndũteaga. Tĩri ndũteaga. Tĩri nĩ ũrĩ value. Andũ acio enyewe magũraga ĩka icio, ta rĩu ũcio wagũrire ĩka 40 rĩ, angĩtua gũtinangia mburoti icio rĩ, icio nĩ mburoti cigana? 40 times 7, that is 210. 210, mburoti 210, ndatuĩka investor. O ĩmwe endie 150, ta mwĩkĩrei mathabu hau ũguo. Abo tiga tũmwĩkĩre mathabu. O ĩmwe endie 110, nĩguo? Yes. Ũguo 210 times 150. Yes. Ena milioni 31. Milioni 31. Na ngiri 500. Within a short period of time. Ah, salama, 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 salama. salama. Haya, Hey. ta njĩra atĩrĩrĩ, Milioni na hĩndĩ 31. ĩyo rĩ, icio nĩ ĩka cigana weka mathabu macio? Ĩka 40. 40. 40 rĩ, times 350 rĩ, agũte milioni cigana? Milioni igĩrĩ. Rĩu cioka milioni mĩrongo igana? Milioni 31. Wanyoni, Within a short andũ period a of Ngai, time. andũ a Ngai tũtirĩ mũtireke twĩkage mathabu haha Ĩĩ, ũguo. haha nĩ ithabu. Mũtireke twĩkage mathabu haha ũguo. Ona tiga ũguo, angĩcoka one mũndũ kũgũra mũgũnda ũcio wake wĩ block, oe kamwe 500,000. Oe kamwe ngiri magana maigana? 500. 500. Cirĩka 40. Ena milioni mĩrongo igana? 2. Hesabu. Hesabu. Ĩka mathabu. Ĩ nĩ reke ngwĩre barũthi. Njĩre andũ atĩrĩrĩ, nĩgetha kambuni ya Maryland ĩgaciarwo rĩ, nĩ andũ aingĩ matiũĩ history ya Maryland. Niĩ rĩrĩa itarĩ kwa Maryland nĩ ndarutĩte mawĩra maingĩ mũno. Na rĩrĩa ndarutaga mawĩra macio rĩ, nĩ ndirikanaga he kaburoti ndathire, nĩ ndagũra tũburoti. O ta ũguo twĩ gũkũ ũguo, na ndathiaga ngagũra kamwe ngiri twendi, ngiri thate, ũguo ũguo. He kaburoti ndathire ngĩonio nĩ mũndũ, ngĩrwo gakoragwo handũ harĩa ũguo, arĩ mũrata wakwa, gakoragwo handũ harĩa ũguo. Akĩnjĩra niĩ thĩna wakwa nĩ ngiri ikũmi. 10. Ngĩamba ngĩmũnengera 10, ici ngĩramũneaga 5, 5, 5, 5, twarĩkia rĩ, akĩnengera 22, ngĩetha mbeca ngĩthiĩ transfer. Reke ngwĩre rĩrĩa twatuire nĩ kwambia kambuni ya Maryland, twanyitire tũburoti tũu kamwe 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 kamwe, ngĩtwendia nĩgetha twambĩrĩrie kambuni ĩrĩkũ? Tondũ nayo capital nĩ ĩbataraga nene ya ũrĩa wakĩambia kambuni ya mĩgũnda. No he buroti itakariganĩrwo. Tũthiĩte kũmĩetha na survey harĩa yarĩ, mũndũ anjĩte ĩkoragwo harĩa, ĩyo ndĩrakwĩra rĩu ĩyo ũguo. Tũgathiĩ tũgakora he mũndũ warĩ ho, mũndũ very senior, wagũrĩte mũgũnda area ĩyo, mũgũnda mũnene mũno na agaka na akairiga mũgũnda wothe na ihiga. No twathiĩ na surveyor, ahihinya kanyamũ karĩa mahihinyaga magĩetha harĩa bacon ĩrĩ rĩ, gatũrire mũgũnda buroti ĩ gwake thĩiniĩ. Koguo twaringaringire ngĩti tũkĩingĩra, twaingĩra tũgĩkora mũndũ wa wĩra na andũ makĩrĩ kũu ũguo, tũgĩkĩmera ĩhĩ tũgũkĩte gwetha buroti itũ ĩ gũkũ ĩ, na surveyor rĩ arauga ĩ ha, Nĩ gũkũ. Na nĩ matũmbũmbũrie tũgĩkora bacon ĩ hau thĩ. Tũkĩmera nĩwona ĩno ĩ, tũkĩũra atĩrĩrĩ, mũthenya tũragethaga mwene mũgũnda ũyũ, no tũtirĩ twamenya we nĩwe mwene ĩ, wĩna title ĩ, nĩ ahũrĩirwo thimũ. Na ahũrĩrwo thimũ rĩ, gũgĩtuĩka rĩu tũgĩkĩaranĩria. Na nĩ maigua ngari. Ĩ, ona ngiuga ta yũkĩte haha tũrĩ. Nĩkĩo ndĩrehũgũra tondũ ndaigua ta yoka haha thutha witũ. Rĩu rĩ, akĩnjĩra ĩ, mwanake ĩ, we nĩwe mwene mũgũnda ũcio ĩ, ndo nĩ njirige tondũ ndikĩmenyaga mwene, rĩrĩa oka tũgeka atĩa? Tũkaria. Tũkaria. Buroti ĩyo yarĩ ya 50 by 100. Ndagũte ngiri mĩrongo igana? 6. Anjũria atĩrĩrĩ, ũrenda buroti kana ũkwenda kũmĩendia ndĩmĩgũre? Ngĩmwĩra niĩ rĩ, tũgithania mbei no njĩke atĩa? Ũrenda buroti kana mbia? Ĩĩ. Ngĩmwĩra akĩnjũria mbia cigana? Niĩ ndamwĩrire no nyendie milioni 3. Akĩnjĩra ĩhĩ itikinyĩtie 3 ĩ. No ũngĩkĩgũagũa handũ ha gũkĩmomora rũthingo rĩ, no tũkĩiguithanie. Ngwĩciria nyona ndaumire milioni cigana hau? Atĩrĩrĩ amba ũtige. Wagũrĩte ngiri 60. Mĩrongo. Ngwĩciria nyona ndaumire hau na mbia cigana. Na tũgĩthiĩ ndiakinyire buroti-inĩ, nderirwo ĩ handũ harĩ ũguo tondũ harĩ na gĩthaka kĩarĩ kĩnene mũno hau ũguo. Ndĩrenda kuga atĩa? Rĩmwe mũndũ nĩ aigithagia, na wona waigithia rĩ, ndũkũrarĩra. Forget about it. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya, ĩyo buroti nĩ ĩgatũma wĩtwo mũndũ. Yes, nĩ ĩgatũma ume gĩkĩro kĩmwe ũthiĩ gĩkĩro kĩ? Na nĩkĩo Kĩrĩa kĩngĩ. maita maingĩ buroti cia speculation. Yes. Ndwagũra buroti ĩyo ngiri 60 ũthiĩ ũgake ho. Aca. Wagũrire na ũkĩriganĩrwo nĩyo, nginya ndũramenya exactly ĩ ha. Ndĩrakwĩra No wĩna title. Ndĩrakwĩra ĩngĩ ndĩratũmanire Juja Farm ĩgethwo harĩa ndĩ, ona arĩa maragũraga rĩ, moka ndamera nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona buroti maranjĩra ĩhĩ we reke ũrĩhwo we tiga gũtinda ũgĩthiĩ tiga gũtinda ũgĩthiĩ na kũu we nĩ kũraihu ĩ. Matinareka nginye buroti-inĩ. Tondũ nĩ mamenya ndakinya kuo thogora nĩ ũgũcenjia. Tondũ nĩ ndagũrire na ndingĩririkana nginya harĩa yarĩ, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, ndagũrĩte anga ngiri 30. Na wĩna title rĩ, nĩ ũguo. Na wĩna title, ona ũngĩgathiĩ ũkore mũndũ akĩte nyũmba nyũmba ya ngoroba 10 gwaku wĩna title ũguo. Wĩna title nĩ ũguo. Gwaka nyũmba gũtigatũma nyũmba buroti ĩtuĩke yake. Kwanja agakwĩra rĩu rĩ, mwarĩ wa ithe witũ, Na ĩka atĩrĩrĩ. ũkamwenderia na kũringana na value ĩrĩa ũngĩenda. Ĩka atĩrĩrĩ, ũrenda kĩa ĩ Kana ũrenda kana mbia. tũthogorane handũ ha ndinde ngĩmomora nyũmba. Arabu kũrĩ andũ me kisirani momora. Rĩu mũndũ amwĩraga atĩrĩrĩ. Ithe ndwĩ rĩu ĩtagwo rĩrĩ, ndwĩ rĩu nĩ gwaku, Ĩni. so no ũrĩa ũngiuga. Na tondũ nĩ ũrenda rĩu amenye ĩna value rĩ, mwĩra ĩ brother momora. Mekaga atĩrĩrĩ, Megũithia ũkwenda andũ. mbeca ĩ kana ũkwenda kĩwanja? Uga niĩ ndikwenda mbeca ĩ, ngwenda weherie nyũmba yaku by next month rĩ. He Ndĩrenda gwaka. He nyũmba ndĩrendaga gwaka haha, we menya ũrĩa ũkweheria nyũmba ĩrĩkũ. Ũngĩeheria ũtware kũ nyũmba? Rĩu nĩ wambe wenderio guoya. Wambe wĩingĩrie maĩ. Rĩu mũtũmane nginya athuri, mathiĩ mamwarĩrie. Tiga tiga athuri acio ũrandũmĩire we. Niĩ ndingĩretĩkĩria. Kĩrehe mbeca icio, nawe ũkũrĩha mbeca icio. Tiga athuri ndingĩretĩkĩrire. So kĩndũ gĩaku nĩ kĩega, na nĩ kũrĩ tofauti ya kĩndũ gĩaku na kĩndũ kĩanyu. Na kĩndũ kĩanyu. Actually tugaga atĩrĩ, ona maũndũ, kwĩ maũndũ makwa, maku na maitũ. Yes. Yes. Rĩu haha hĩndĩ ĩrĩa ũragũra rĩ, Eba. ũgũrĩte kĩndũ kĩu gĩ gĩaku. Yes. Na title deed, ta reke ndĩmere ũhoro wa title deed. Nĩwona wagũra na 150,000, mburoti icio ũrendia 150. Hatirĩ mbeca ingĩ cia title deed ũrabatara gwĩtio. Tũtiragwĩtia ona ndururu Ona ya ndururu, title. no any other hidden charges. Hatirĩ. Tondũ twĩkĩte maũndũ mothe. Yes. Ithe akatuga atĩ tũrenda gũteithia andũ aigana ũna. Tondũ ti andũ aingĩ by the way. Aca ti andũ aingĩ. Haha ti andũ aingĩ. Haha ti andũ aingĩ tũra. Tondũ ũrakora ũngĩ arenda ithano, Yes. na amwe marambirie kũgũra na Yes. tũtakinyĩte gũkũ. Angĩ marambirie kũgũra na tũtakinyĩte gũkũ. So mũndũ ũkorete etia ithano rĩ, ithuĩ tũgũkiuga nĩ oe kuma haha nginya o hau, ũguo ũgakora rĩrĩ, Yes. ũgakora part ĩrĩa oya rĩ, ndũĩ andũ mũndũ angĩgũra mburoti ithano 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 haha karĩ andũ aigana? Nĩ andũ atare. Aya nĩ andũ atare. Ta he kĩũria kĩa Nancy Njoroge. Ehe. Na nĩ ndĩrenda wambe ũmũcokerie. Kĩa ma Njoroge, Margaret Njoroge. Ehe. Ĩĩ, tondũ kĩu nĩwe aroria direct. Rĩu Margaret Njoroge thikĩrĩria haha. Na nĩngwenda ũthikĩrĩrie wega. Tũroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa project ĩno yothe rĩ, andũ arĩa othe, reke nyambe ndĩmũcokie Boston. Boston Ridge twendirie mburoti 80. Tũkiuga out of mburoti icio twarĩkia kwendia rĩ, nĩ tũkũheana kĩ? Ngari. Na tũgĩũthithia raffle ticket ũrĩa wahotanire akĩinũka na kĩ? Na ngari. Na ngari. Gũkũ nakuo tũrona atĩrĩrĩ, tũtikũheana ngari, tũraheana mburoti ithano. Ũguo andũ arĩa othe mekũgũra megũcoka tũingĩre draw. Ngwĩciria tũgeka raffle ticket. Tuge atĩrĩrĩ, o mũndũ rĩ, mburoti icio ciothe tũgĩcitare, ũguo tũbange ticket icio ciothe. Mũndũ, kũrĩ andũ atano makainũkia mũndũ mburoti ĩmwe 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 ĩmwe. No nĩ mũndũ wothe wĩkĩte atĩa? Ũgũrĩte nĩwe ũraingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũkorwo e part ya andũ arĩa hihi mangĩhotana mburoti ĩyo ĩngĩ extra. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wona mwagũra mburoti icio rĩ, tondũ rĩngĩ mwĩ kũraihu rĩ, plot number yaku nĩyo raffle ticket number yaku. Yes. Koguo tũgakwĩra werora na plot number yaku, Ĩĩ. ticket number yaku ĩgakũnjwo ĩikio mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩgĩkorwo ĩkũnjũrwo ĩkorwo nĩ we rĩ, Ĩĩ. nĩ ũgakorwo wĩkĩte atĩa? Ĩĩ. Ũhotanĩte plot ĩngĩ. Koguo rĩ, The more ũragũra mburoti Yes. nyingĩ, the more wĩna chance ya kwĩhotanĩra ya kĩ? kwĩhotanĩra. Funny enough, ũrĩa wahotanire ngari agũrĩte mburoti cigana? Agũrĩte ndiũĩ kana ciarĩ inya. Bas. So Ciarĩ the more mburoti inya. ũragũra mburoti nyingĩ, the more ũraingĩra ũrakorwo na chance njega ya kũhota Ona ira kwĩhotanĩra. ira he mũtumia ũraigua rĩakwa to mapu makwa, he Ĩĩ. mũtumia ũroire kaburoko kagima. Bas. Ĩĩ araugire o ũguo kahanaga o wothe ũguo rĩ, Ĩĩ. nĩ kamakwo karĩ o wothe Na ũguo na no wĩcirie ũroka. atĩ kena goro kaburoki kau. Gatirĩ na Aca, goro. gatirĩ na goro. Kaĩ ona ũngĩgũra thaa ici uge ũkũgũra Mburoti 10 ĩkĩrwo 1.5. mburoti 10 nĩ 1 point mburoti 10 imagine. Ĩyo Mburoti nĩ ikũmi. ĩka na. Ĩĩ. Wanyita? Ĩyo nĩ hakuhĩ ĩka na nuthu. Ĩĩ. Wĩna 1.5. Ĩĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩ barũthi. Margaret Njoroge. Na one 1.5 per plot per plot rĩ. Yes. No ithuĩ tũrakũrĩhĩra title. Yes. Ĩĩ. Nĩ tũrakũrĩhĩra. Kwanja ũngiuga ũkwenda ĩ title ĩmwe rĩ. Yes. Very much Tũrakũbanga okay. wega mũno. Ta rĩu reke Ĩĩ. ngwĩre atĩrĩrĩ, Margaret Njoroge arauga atĩrĩrĩ, ah nimeelewa sasa. Ĩĩ. Rĩu nĩ anyita. No Ĩĩ. nake Robert Wachaga arauga what's the size of each plot? Hena ũndũ ũmwe tũgũ tũtikendia 40 by 40, Ĩĩ. 40 by 60 40 tũtikendia. by 80 ca. Aca tũtikendia, Ĩĩ. 60 by 90 tũtikendia. Mburoti ici nĩ size ya 50 by 100. Ĩĩ. Ĩ hihi nĩ 50 by 100 no wake maisonette ya rumu inyanya. Ĩ nĩ no wake swimming pool hau nja. Yes. Nĩ no wake kanyũmba ga gũcinĩra nyama harĩa ũguo. Nĩ no wakĩre German Shepherd mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. Ĩ nĩ mburoti ĩyo nĩ nene. Ĩ nĩ icira igĩrĩ nĩ quarter ya mũgũnda by the way. Exactly. Mburoti igĩrĩ cia 50 by 100 nĩ quarter ya mũgũnda. Ĩĩ. Yes. Ta njĩra ĩrĩa tũngĩka na mũgũnda quarter. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ũngĩkona handũ mburoti yarengwo 50 by 100. Ĩĩ. Reke ngwĩre o ũrĩa cithiaga cinyihĩte rĩ, cithiaga cikunderete tondũ ũgakoraga atĩrĩrĩ, rĩu atĩ kanyũmba nĩ ga 10 by 10. Rĩu ũkoraga nĩwona estate ũrĩa ĩhana rĩu. Ĩĩ. Ya nyũmba ta 10 by Let's 10. get confused. Atĩ wegarũra ũguo rĩ, wĩ kwa jirani. Ĩĩ. Ĩĩ wathiĩ ũguo rĩ, wĩ kwa jirani. O ũrĩa mburoti ĩrathiĩ ĩnenehete rĩ, Noguo gũthiaga gwakĩtwo mĩciĩ mĩnene. For your information, rĩu 50 by 100 ngĩti ĩkagĩrwo oro hau kĩanda. Na ũririkane thutha witũ ĩno haha ngari ĩrũgamĩte ĩno nĩ barabara. Let me tell you. Haha ngari Amba ĩrũgamĩte tiga nĩ barũthi barabara. ndĩmonie. Nĩwona mbere ya mũgũnda ũyũ nĩ Serengeti bypass, ĩyo nĩ bara ya rami. Thutha witũ ĩno nĩ barabara ĩkĩrĩte ũguo ĩgathiĩ nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũrĩa kĩgari-inĩ gĩa thitima gĩtagwo Sosobora kana Global. Mwena ũrĩa ũngĩ mũico wa mũgũnda rĩ, na mũico wĩ kũraihu ĩ, ona mũico ũcio kũrĩ ũrĩ. Eh? Ona ndũngĩrĩa mũndũ aigue. Nĩ mbari. Ũngĩthiĩ harĩa ngwĩta ndũngĩigua. Harĩa ndũngĩigua. No ũngĩta mũndũ haha barabara-inĩ nĩekũigua. Haha nĩekũigua. No ũngĩta mũndũ mũico ũrĩa wa mũgũnda ũyũ wa Maridad, harĩa mũico mũndũ ndangĩigua. Harĩa hena barabara ĩngĩ ĩrĩa ĩthiĩte ĩhetũkĩte. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ wĩ gatagatĩ ga bara ithatũ. Ĩno ya rami, ĩno ĩ thutha, na ĩrĩa ĩngĩ mwena ũrĩa Na ũngĩ. ĩrĩa ĩconnectĩte kaunti igĩrĩ. Na twĩ 100 meters kuma harĩa ĩrĩ, nawe woka thaa ici ũngĩcokia video ĩno harĩa yambĩrĩirie, nĩ ũkuona ngĩkĩra magũrũ kuma Serengeti bypass gũka haha, ĩrĩa ĩconnectĩte barabara igĩrĩ yumĩte Malindi ĩgathiĩ nginya kũ? Ĩgathiĩ nginya kũrĩa harĩa Tsavo National Park, na Tsavo ũmenye nĩyo kĩambĩrĩria Ũguo hĩndĩ gĩa ĩyo ĩngĩ, Taita. hĩndĩ ĩrĩa tuokĩte nawe na gũkũ ũguo twakĩrĩire o haha. Twakĩrĩire haha ũguo. Nĩũraririkana tũkĩingĩra Tsavo? Ĩni. Twakĩrĩire o haha, rĩu nĩ kũringwo ũtangĩririkana. Na ũmenye barabara ĩno ti rĩa mbere kũmĩona, tondũ he hĩndĩ tuokĩte kwendia hau werũ, na ngĩigua ngĩrwo bara ĩno ĩthiĩte kũ? Ĩthiĩte ũguo na Tsavo. Nairobi, Rĩu Tsavo. tũgĩkĩra nawe ndiamenyaga noyo. Mũndũ athiaga amenyete maũndũ maya oro kahora ũguo. Koguo rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, kũ invest na tĩri nĩ kĩndũ kĩa bata. Kũ invest na tĩri nĩ kĩndũ kĩa bata. Na ndũngĩte, ndũngĩte. Nĩwona ngiri 150? Ĩ nĩ ũngĩrwo ũingĩre handũ thĩ mathaa merĩ, ũcio ũthĩre wega, ũngĩheo cĩnji. Aca. Ũngĩheo cĩnji 150 ũrĩ kunyua ũguo ũrĩhũthĩre, nĩ cĩnji ũngĩheo. Athire wĩra ona tiga ũguo vacation tũkĩte rĩ, 150 he kĩndũ. 150 Nĩ ũrĩhaga ndereba, ũkarĩha ngari na ũgekĩra maguta. Na kĩrĩa gĩothe ũrarĩa na maũndũ macio mothe. Reke njuge atĩrĩrĩ, Ndaya Pwani, andũ a diaspora. This is a purely special project for diasporans. Na diaspora tũraria ũhoro wa nginya Gulf. Tũraugire nĩ kuma rĩrĩ, kuma mũhaka-inĩ wa Kenya. Mũndũ wothe wĩ nja wa mũhaka wa Kenya rĩ, we tũragũtara wĩ ta ũrĩ diaspora. No kaĩra mekũra project nĩ megũkĩgwĩra baruthi. It is so nice. Naigua ngari igue ciraga. Ĩyo nĩ ngari. Rĩmwe no nginya mũndũ aigua ta cirahĩtũka thutha witũ. Tondũ twĩ hakuhĩ, tũhakanĩtio nĩ mũgũnda ũmwe tu. Ũingĩre Serengeti bypass. Na nĩkĩo ndera mũndũ woka thaa ici rĩ, a rewind video ĩno harĩa thutha, nĩ ekuona ngĩingĩra haha na njũkire magũrũ. Anjia ahũthĩrire ndagĩka cigana? Ta imagine barothi mũndũ wĩ haha mbere itũ rĩ, angĩũka ake mall. Aka mall haha tondũ ĩkĩrora ĩkĩhutĩtie barabara rĩ, akorwo nĩ arabatara parking. Tiga ona mall. Haha no aingĩrĩre nginya betũrũ. Nginya petrol station. So, na andũ aingĩ rĩ, andũ aingĩ ona matiendete cia ici ihutĩtie bara, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Andũ aingĩ mendaga rũĩ ya kerĩ kuma bara. Atĩ metigagĩra atĩrĩrĩ, atĩ ningĩ Atĩ bara ndĩkanaramio mahutio. Yũke nĩ marĩhagwo, ĩngĩaramio nĩ ũrĩhagwo. Angĩkorwo mũgũnda waku nĩ genuine nĩ ũrĩhagwo. Koguo ndũkanetigĩre mũno. No rĩu rĩ, Tondũ he andũ thirikari ĩciagi kwaramia bara gũkĩra ũrĩa yarĩ ĩthondekwo, na nĩ ũrĩhagwo. No rĩu ningĩ angĩ metigagĩra tondũ wa rĩrĩ, tondũ ndakwenda ningĩ ake mũciĩ barabara-inĩ. Twĩ rũĩ ya kerĩ. Tondũ rĩrĩ, othe tũrona manegene ma ngari cikĩhetũka hau ũguo na hau na andũ na andũ, nĩkĩo mendaga rĩrĩ, rũĩ ya kerĩ. Na nĩkĩo tũrĩ thĩinĩ wa rũĩ ya kerĩ haha ũguo. No ti kwenda mũno tũkorwo twĩ rũĩ ya kerĩ, tondũ na haha rũĩ ya mbere tũngĩona rĩ, haha nĩ heganga mũno. No tũneane kweri Rĩu haha haha ona haha tũngĩaka mall haha. No one bara nĩ ĩno wenderio haha ũcoke ũneane. Nĩ ũrerwo nĩ bypass, ĩno nĩ bypass. Ũcoke ũnengerwo na nĩkĩo ngwĩciria nginya mwene gaka egathĩte na ũguo. Tondũ nĩ aramenya haha. Ona no ũmũtuĩrie ũmwage, thaa ici ndangĩenda kũmenyekana. Haha nĩ aramenya onake haha he maũndũ mega mũno. Na rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ, ĩ ta rĩu nĩ wamenya akorwo mũgũnda ũyũ nĩ arendagia, angĩũka one mũgũnda ũrĩa wĩ thutha wake ũrĩa ũthondeketwo rĩ, tondũ nĩ tũthondekete mũgũnda ũyũ, ũiguaga ningĩ mbei nĩ yacenjia. Akwĩraga nĩ wendiganĩtie na kambuni hau ĩrendirie mũgũnda hau ũguo. Rĩu language yake nĩ yacenjia mwenyewe. Language yambagia gũcenjia automatically. Ũkaigua ta rĩu reke ngwĩre atĩrĩrĩ, kwa tũka tũkore betũrũ yakĩtwo haha tũkore thutha wa betũrũ rĩ, no tũrie 150 kweri? Tũtingĩaria ũhoro wa 150, tũngĩaria ũhoro wa mbeca nyingĩ. Koguo rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega, na ndĩmeraga ũndũ ũngĩ, invest na kũrĩa kũrakũra. Tondũ wona gwakũra, ndũkahota kwĩgũrĩra. Wona gwakũra, goro ũrĩa gũkagĩa, onawe nĩ kũmaka ũkamaka. Koguo rĩ, karibuni sana. Na twacoka twakũhe added value. Yes. Ya kũrĩha mbeca icio cash in one month. In one month. Tũroigĩte mũndũ arĩhe instant cash, no rĩu tuona atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ makoragwo na challenge ya gũtũma mbeca. Twakũhe mweri ũmwe, we tũgũtare wĩ wa cash na ũhoro ũcio ũrĩkĩrĩre na tũkũnengere title ũhoro ũcio ũthire, tiguo? Yes. Wambujo wa Njoroge. Hi Baruthi. From Riyadh. Can one pay in installment? Aya, wamũcokeria? Ndagũcokeria. Ĩĩ, mũgũnda ũyũ tũrendia cash, no tũiga atĩrĩrĩ, tũraugaga mũndũ atũme hau hau cash, no tũiga twakũ-squeeze-ĩra twakũhe in period ya mweri Duration ũmwe of ũkorwo one month. ũrĩkĩtie. Ĩĩ. Tondũ nĩkĩ gĩtũmi? Already mũgũnda ũyũ tũkũhete na discount ĩ igũrũ mũno. Nĩkĩo tũrakwenderia 150. No tũwendie ngiri 300 na nĩ tũrona no twendie magana makĩria ma Ona mbeca nĩ icio. tũĩ nĩ tũngĩrendia ũguo tũkwĩre title ĩ kando, tũra include nginya title. Na tũkwĩra nginya gũkũrehe no kando. No tũronire atĩrĩrĩ, he 150 rĩ, ona twarĩa ciringi 5,000 ciĩna kĩrathimo nĩ igũtũtũria. Title tũramĩkĩra thĩinĩ, Maũndũ macio transport mothe. tũramĩkĩra thĩinĩ. Ũguo we wagũra ndũkarĩha gũka na ndũkarĩha title. Ũtũtũmĩre pin yaku na kĩbandĩ na tũbica tũtransferre broti yũke rĩtwa-inĩ rĩaku. Na kaĩ nĩ wega ũguo barũthi. Oh, yes. Nĩ mũndũ ũthiaga ũkagũra broti, warĩkia kũgũra hĩndĩ ũkeragwo atĩrĩrĩ, hena ngiri 40 ciarĩ cia title ĩ, na ndũrĩhĩte nĩgetha ũtransferĩrwo. Rĩu ũkoragia atĩrĩrĩ, mwagĩrĩire kũnjĩra hĩndĩ ĩyo mwanyendagia nĩ tondũ wa kĩ? Mwagĩrĩire kũnjĩra hĩndĩ ĩyo mweka ũguo nĩ tondũ wa kĩ? No nĩ tondũ he kaũndũ wahithĩirwo mbere. Tũmeraga ithuĩ tũkaga na ũtheri na tũrutaga wĩra witũ na ũtheri. Na ndakwĩra barũthi, ithuĩ kambuni ya Maryland twĩna barũthi, ona tũngĩrĩa ciringi 5,000 he mburoti ciĩna kĩrathimo gũkĩra kũrĩa mbeca nyingĩ citarĩ na kĩrathimo. Tondũ hatirĩ bata ũrĩe mbeca nyingĩ ũkĩmenyaga ũrĩa ũreka tiguo kwagĩrĩire, ona kaba ũrĩe tũnini tũgũtũrie na kĩrathimo. Tondũ Ngai nĩ arathimaga ona ciringi o ĩ nini. Yes, ona ĩ nini Ngai nĩ amĩrathimaga na ĩgatuĩka ya gũkũra. Yes. Good. Rĩu nĩ ndakwandĩkĩra we ũkũragia kĩũria. Sasa jibu lipo sasa. Uko na jibu hapo. Na ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Wambui Njoroge ũyũ nĩ wa video, nĩ wa video na ingia live. Nĩwe ndandĩkĩra, ndamwandĩkĩra. Rĩu angĩrora hau ndakĩmwandĩkĩra hau thĩ. Ĩĩ nĩ ma nĩ wamwandĩkĩra. Nimekuandikia kila Wa kitu wa hapo. wa. Ako chonjo. Na harĩa njĩra ĩngĩ ya kũhotanĩra buroti gũkũ nĩ atĩ ũngĩgũra kũrĩa mwena wa Barozi Ridge kũrĩa mwena wa Gĩtengera Nĩ rĩ, ũraheo kĩa free gũkũ gũkũ. tũrakũhe buroti ĩmwe free. Na rĩu nĩ mwĩyonera. Wona kariũa kau gathakarĩte kũrĩa ũguo? Wona kũndũ gũthaka? Kũndũ kũhoreru wega. Kũndũ kũhoreru wega. Na nĩwona tũkiumĩra gũkũ ũguo barũthi, ona tũkwĩra ndereba arurumie ngari. Wanyita? Arurumie ngari ithuĩ tumagĩre barabara ũguo. Ĩĩ we athiĩ. Atũkore. Ĩĩ reke ithuĩ tũthiage. Ta imagine wanathiĩ ũkagũra mburoti ũkeragwo ĩrĩ mita 500 ĩ, ũkaingĩra kilomita 4. Waiguire atĩa? Ĩno ndoka magũrũ kuma highway. Yes. Waiguire atĩa? Wĩrĩtwo atĩ na by the way, nona nginya mũndũ ũkwenda gũtũmĩrwo nginya nona marenda kũgũra. Ona enda gũtũmĩrwo pin number ya location tũkũmũtũmĩra. No rĩu rĩ, Blessed the cool, na kama hauna pin uingie inbox yangu. Hiyo ni kitu kidogo sana. Tũteithĩtie andũ aingĩ nĩ tondũ pin number ti ũndũ mũnene kũmĩgĩa. Aca, we kama hauna, we ingia inbox yangu. Number 2, wona wagũra rĩ, nĩ twĩrehaga andũ site. Tũrĩmarehaga atĩa na rĩ? Tũrĩũkaga o mũthenya wa Saturday, na mũthenya ũcio wa Saturday tũrĩũkaga rĩ, tũrabatara we ũrabanga gũka rĩ, ũgatwĩra tũroka now in advance. Tũgoka na mũndũ ũcio in advance. Yani ũgatwĩra mbere tũrĩ haha tũkũbanga. Nĩ tondũ ndege nayo ti ta mbathi. Na rĩti ĩrĩa andũ marathiĩ nayo Malindi rĩ, ũngĩnyora mbuka ndege ya rũciũ nĩ ũkwaga. Ta rĩu tuma tũcoke ũmũthĩ, No tũtingĩcoka. Tũraga ndege ya gũcoka. Na ti tondũ ndege nĩ ĩmwe. Kwĩna ndege kambuni ciothe cia ndege cia kũrehe Malindi. No kwĩna andũ aingĩ mũno maroka gũkũ. Malindi is an international airport by the way. For your information. Hĩndĩ ĩyo niĩ nĩrauma, ndege nĩrauma gũkũ ĩgathiĩ nginya Europe. Yes. Malindi is an international airport. No tarĩ ndege icio ciothe ciroka, ciroka cihũrĩte na igacoka cihũrĩte. Ndũmenye he kaũndũ konekete kũrĩa mwena wa Malindi. Ndũmenye he kĩndũ kĩega kĩ Malindi. Atarii nĩ aya. Mwana tondũ ndege ĩrĩa twoka nayo nĩ yuma na atarii aingĩ. Haya, reke ngwĩre, nĩwona gũkũ? Gũkũ rĩ, nĩkĩo ndakwĩra ndege ĩgĩkinya gũkũ rĩ, ũrakora ĩna atarii na andũ a mĩgũnda. Atarii na andũ a mĩgũnda. Mũtarii umĩte kwao Rĩu aroka athũngũ acio athiĩ. megwĩciragia twathiĩ iria-inĩ. Tao. Ĩĩ megwĩciria no makorora ngwĩciria nĩ mekuonaga we ndũhana mũtarii. Tondũ rĩrĩ, o mena mabuku maroka magĩthomaga, we hakiri ciaku ciĩ mũgũnda. Ĩ barũthi ta reke ngwĩre, kahinda karĩa njikarĩte na athũngũ, tondũ njikarĩte na athũngũ gwa kahinda rĩ, athũngũ nĩ njikarĩte nao kahinda wĩ, hena ũndũ ũmwe na ngwĩciria ithuĩ Africans tũkũbatara gũcenjia culture itũ ya mũikarĩre, nĩ tondũ mũthũngũ ona aingĩra ndege-inĩ, time ĩyo nini ya ithaa rĩmwe, ona angĩthiĩ handũ agũikara atarĩ na ũndũ areka rĩ, akoragwo na ibuku haha throughout. Ona ndagĩka 5 cia free rĩ, oya ibuku akambia gũthoma. Ĩĩ, wonaga gĩko o nobo, gũthoma, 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 gũthoma. Ũgacoka ũgakora mũndũ ũngĩ nake rĩ, wacira, gatuĩke wacira. Aingĩra ndege-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩtakũrĩte rĩ, ambagia WhatsApp ũguo na Facebook. Nĩwona? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩwona acio nĩ mareka kaũndũ ga gũthoma, kila wakati makoragwo magĩthoma, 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 Ndagĩka o magĩthoma. yothe. Ta rĩu we nĩ njũĩ onawe nĩ ũthomaga biũ, nĩ ũthomaga biũ nawe rĩu, ithuĩ tũthomaga biũ? Tondũ ta rĩu ingĩririkana ta rĩu mwaka ũyũ rĩ, nĩ ũthomete tondũ gũtirĩ gũtirĩ ibuku ũthomete ona rĩmwe. Anga Facebook No ta Facebook. Comments. Tondũ rĩrĩ, atĩ wa free time rĩ, Ũrendia mburoti. Ũrendia mburoti. Ũkiuma rũciũ rĩ, wĩ testimony. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũthomaga rĩ? Oh, yeah. Ũthomaga rĩ? Eh? Kwa hivyo blessing, blessing the cool na kama huna pin uje inbox yangu tuongee na andũ aya ndĩracokire kũmenya atĩrĩ barũthi marĩtwa ma metaga matuo marĩtwa mao. Nĩũronire mũndũ ũngĩ agĩtũingĩra inbox ya tũkarigagwo nũ. Ta maka. Eh? Kumbe nĩ ng'ania. Na kaĩ andũ aya nĩ magĩtũhĩngĩrĩria. Tricky sana. Rĩu rĩ. Tricky sana. We Yes. ũrenda kĩa gũkũ thĩinĩ wa Daya Pwani ũmenye ĩno nĩ project yanyu, so ndũkae kũhetũkĩrĩrwo. Ĩno nĩ project ya andũ arĩa me diaspora na kũrĩa Gulf, ndũkae kũhetũkĩrĩrwo. Wona wagũra nĩ tũgũkũhe process ĩyo ĩngĩ ya ũtwĩre nĩ mũndũ ũcio ũrĩkũ ũrenda oke akuonere, na ithuĩ tũmũbange na tũmũharĩrĩrie psychologically agakuo nĩ ndege, nĩgetha ndagagĩũke akinye kĩwanja-inĩ atwĩre, ai, kũringana na ũrĩa ndona waiga tũgere o kũu. Na nĩkĩo tũmũrĩrie atĩrĩrĩ, ũkwenda gũtambũra ũ, nũ ũkwenda agoka gũkuonera mburoti ĩno yaku, ũkwenda ũ, no wende your mom oke na ndege, no wende your daddy oke na ndege. Yes. Ĩ by the way rĩ, we mwenyewe rĩ, your mom arĩa akuo nĩ ndege? Mama mwa ndangĩenda gũkuo nĩ ndege. Ndathire kũmũgwetera. Ti gũthũra ngĩthũra ma. Ti gũthũra ngĩthũra. Ndamũgweteire akĩnjĩra niĩ ndingĩenda kũigua rĩera igũrũ. Nĩ kwĩregithia. Nĩ kwĩregithia tondũ ndeciragia no athiĩ nayo. Mũthee anjĩra atĩrĩrĩ, tũmũhĩngĩce tũtikamwone kũ twathiĩ. Oke, oh, mũkũrũ ndangĩthiĩ. Mũngĩcina tigiti akinyĩte hau akauga atĩrĩrĩ, ndiraingĩra. Niĩ ndingĩmbuku, Ndaingĩra. ndingĩmũbukĩra ingĩrĩha hau. Na no aca angĩkorwo nĩegũtigĩra ĩyo rĩ, no ũmũrĩhĩre chopa. Nĩ njũĩ wĩna ũhoti wa kũmũrĩhĩra chopa. Ĩmũgĩre oro harĩa rĩrĩ, o harĩa mũciĩ. Ambate rĩera igũrũ. Ĩĩ. Mũgũrũ ndĩmũrĩhĩire SGR. No nayo no tũtangane mũno. Mũgũrũ ndendaga handũ araigua ta ngoro ĩngĩrũgama. No tiga kuga ũguo tondũ arĩ ta hiyo ũrĩgeria ĩ. Wone kana no wĩtĩkĩre. Ũmwĩre mathĩ nĩndĩrarĩhire ndege na Saturday nĩngagũtwara vacation na wakinya kũrĩa ũgathiĩ wĩkĩre gĩkuo kĩrĩa atumia gĩtagwo ndera, nawe mũthee ũgekĩra kĩnyatha na slippers na vest mũthiĩ kũrĩa iria-inĩ. No reke ta reke ngwĩre barũthi, ta reke ngwĩre barũthi. Tona kwa mũndũ ahote kũmoya amoye amanyugute Mombatha. Ah, nĩ njũĩ no mende ũguo. No mũthee rĩ, mũthee rĩ, mũthee nĩ kijana. Mũthee nĩ kijana, mũthee ndangĩrega. Na ta reke ngĩkwĩre, nĩwona ũguo monaga mahorerete harĩa ũguo? Ũromarehe ũmarĩhĩre mũkawa wega na maũndũ macio mothe ĩ. Na ũmagũrĩre inyatha ĩ, na nguo cia maũndũ macio mothe ĩ. Ũcoke ũmere nĩ wacoka Nairobi. No ũige gakamera handũ karamauma thutha gakĩmoyaga, ũrigwo ũyũ nĩ mathĩ. Ahota gũcumbwo. Ũyũ nĩ mũthee. Ndakwĩra no mamu wanyu no ũyũ mamu wanyu atuagĩra ng'ombe. Ũngĩmaka mũno wone ta aingĩra iria-inĩ eke kĩhindi ũguo. Aumĩrie kĩongo arĩ oro hau. One agĩthiĩte gathamaki karĩa. Ũigue eta mama wanyu atĩrĩrĩ. Rĩu kũrĩa metana ithe wa Karanja. Ithe mwĩta ng'ang'a. Nĩ ũranyona ta ine wona aingĩrie kĩongo rĩngĩ ũguo. Ũyũ nĩ mami weka maũndũ maya mothe ũguo. Tondũ reke ngwĩre, ndiũĩ kana ũrĩ wona andũ agima me hamwe handũ hatarĩ na ciana, tũmaũndũ tũrĩa mekaga. Maũndũ mangĩtwarwo mbere ya ciana ciao mauge ũyũ ti mami na baba meka maũndũ marĩkũ. Maya ũguo. Nĩ tondũ reke ngwĩre, nĩ kwaga rĩmwe twaga rĩrĩ, ũndũ ũcio wa gũtũma, exposure ya gũtũma andũ makene. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũkena. Kwanja kwanja ndangĩta na ng'ang'a, nĩ mzai etagwo Kennedy. Etagwo we Ken. Ken, Ken. Toka haha wone, toka haha wone. Kana ina makuo nginya nĩ mbũti. Matwarwo deep sea na kũrĩa ũguo. Wone mũthee auga atĩrĩrĩ, erwo atĩrĩrĩ, na twakinya Marine Park, rĩu wĩkĩra mũnyugĩ kanua wa kũhuhia na maitho ũingĩre deep sea, wone mũthee arũgama inĩ hui. Na nĩ wĩ barũthi, njugĩre o haha, nĩ waingĩrire deep sea hĩndĩ ĩmwe, ũkiuga mbu, ũkiumĩra, na ndũrĩ watwĩra kĩrĩa wonire Niĩ kũu nyamũ deep ĩyo sea. rĩ, niĩ ndonire gĩkuũ na maitho. Niĩ ndionire thamaki iria muonire, ndonire gĩkuũ na maitho. Good. Rĩu koguo mũndũ ũrenda map, mũndũ waigua biũ biũ nĩ egũbatara map, no atwĩre, no atwĩrĩre haha live, kana akorwo ti ũguo, oke inbox. Thaa ici atwĩra nĩ arabatara mapu. O ũguo tũraria barũthi rĩ, Ĩ. tũtwarie ũngĩ matũmagĩra mapu. Ĩ, nĩ maretia mapu. Ndĩrona no maretia mapu. All right. Good. So we ũrenda map nĩ tũgũgũikĩria thaa ici. Okay. Hey, haha ndĩna mũgũri. I bought phase one Konza and Isinya. Send me the map of this one. Ũcio nĩ mũndũ tumagarĩte nake gathabarĩ. Wow, wow. Kũrĩ andũ maumanagia na niĩ thutha. Ehe. Reke ndĩmũikĩrie mabu thaa ici thaa ici. Eh, etagwo Nelly. Nelly. Yes. Wow. Ũcio nĩ investor. Ũngĩona mũndũ ngũrĩire project ithatũ rĩ, the serious investor. So mũndũ wothe wĩtĩtie mabu tunakurushia sahi na acio angĩ nĩtũgũthiĩ tũkĩmaikagĩria twĩ ngari-inĩ. Ĩka mabu ĩ kũraihu atĩa? Ithe ndĩwanjĩkĩirie mabu ĩyo ira? Reke tũgũcokeria oro rĩngĩ. Ĩchatĩte na andũ aingĩ atĩa nginya ndirona mabu. Oh, nimeiona. Ũiona? Yes. Ĩti ĩno? Yes. Kabisa. That one. Very good. So ndagũikĩria mabu na toĩ wĩtĩtie mabu, mabu wĩtĩtio nĩ andũ aingĩ. Send me the map so that I can tap hii anointing. Mũrataguo. Fresia. Akenenda Good. mabu. Fresia Hutchinson. Mabu ndĩragũikĩria thaa ici thaa ici. Ndio hiyo. Na Terry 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 ekũ Terry ndararia. Terry no no kwa metoro. Eh. Ĩĩ. No egũkĩra Wow. nĩ egũtũkora tuma live. Nĩegũkĩra. Nĩ mabu tũratũma. No ũngĩ ũrenda mabu oke thaa ici inbox. Inbox, inbox. Tuzitume zote saa hii saa hii saa hii. Aya. Na nĩ wega mũndũ ona okorwo ũrenda igĩrĩ ũgatwĩra. Yes. Nĩ thikũ iria marenda nginya block. Ĩĩ. Yes. Wengine wanataka mpaka block. Eh. It's okay. Eh, mũgũnda ti hathara. Mũgũnda ndũteaga. Mũgũnda ndũteaga. Grace Wairimu waga kũgũra gũkũ. Ha, mũndũ wakwa ũrĩona gĩtũmi gĩa gũka Malindi atĩa? Nĩguo ngũrigwo. Gũka nginya vacation. Na mapu ya mũgũnda nĩ we ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ũrĩa thiĩte. Ĩĩ. Mũgũnda ũrambi Na we twatũmĩra mapu rĩ, haha tũikarĩte tũikarĩte plot number 1. Ĩĩ. Yes. Plot number 1 nĩ thiu. Yes. Plot number 1. Eh. Let me check. Kitambo. Ishaenda tayari. Kitambo sana. Aya kenjikĩrio mabu Icio nĩgetha ciagũrĩtwo tũcokererie. ci ciothe ci ciothe rĩrĩ Mm. inya Mm. na ya gatano nĩ ĩrathire ira no ndĩ magũtũ mapu-inĩ koguo nĩ kuga kuma haha gũthiĩ oro kũu All right. raini ĩyo yothe rĩ. Eh. Yes. Makwisha tembea. Very good. At least ũcio nĩ twamaikĩria mabu. No ũngĩ ũrenda mapu oke inbox thaa ici ta mahe namba yaku. 0720 203 721 0720 Ehe. 203 Mhm. 721. Nyendaga kũmatũmĩra ĩ separated Yes. nĩgetha mũndũ amĩone wega. Na ndio hiyo sasa. Mm. Yakwa nayo nĩ 0798008. Madivati macio maratũmĩra andũ ga pop nĩ gaka. No ririkane tuga atiriri Mm. kiria ũrabatara rĩ nĩ ũtagũtũmĩra mapu ĩyo we ũnyite Yes. buroti yaku Mm. no mbere ya mũrimũ ũthirĩte rĩ Yes. ũkorwo ũkirianĩte nayo Ĩĩ. nĩgetha rĩrĩ we akorwo buroti ciaku nĩ igĩrĩ Mm. tũkũrutĩte taitũ yaku akorwo kwenda taitũ ĩmwe kana taitũ igĩrĩ Ĩĩ. ũguo nĩguo tũgwĩka we wa buroko ya buroti ikũmi rĩ Yes. akwenda buroko ĩka ikũmi citarĩte Mm. ikũmi kĩ citarĩte na wona twarĩkia kwendia mũgũnda ũyũ Mm. wiki igĩrĩ andũ makomena taitũ ciao. Exactly. Yes. Very good. Joyce Keragori nioka arauga salimikeni, tumesalimika from Germany. Wow. From Germany, Germany, Germany. Pastor Anthony Garoia, plot ya kanisa. Pastor Anthony Garoia, plot ya kanisa. Tũmũtũmĩre mapu. Tũmũtũmĩre mapu. Kwanza rĩu yaguo nĩ kũgũra haha ũguo mbere. Nĩgetha kanitha ĩgakorwo ĩ hakuhĩ na kĩrĩa na bara. Mũbwatĩre mapu Ĩĩ. arore ũmũteithie gũcagũra. Ĩĩ. Yes. Bas. Tamũtũmĩre mapu. Kabisa. Ĩni. Mm. Good. Pastor Garoia, ũmũthĩ nĩ tũtigire ũnyitĩrĩre mwaro mwena ũcio ũngĩ nĩgetha maũndũ matigagĩthũke mwena ũcio ũngĩ. Ĩĩ. Yes. Mm. We. Ona yandĩka. Eh. By fire by force. Pastor nĩ kĩ ndũke bedroom. Mm. Ĩĩ. Rose nĩ etia mabu nake. Good. Thank you mũno kũrĩ arĩa othe maretia map. Tũkũmũikĩria mũndũ wothe ũrenda mabu. Rĩu Tondũ reke ngwĩre Yes. tũkwanĩrĩra nĩ hathira ũrigwo. Ũrigwo ũrigwo kaĩ gwathiĩ atĩa? Ira ũigua ningĩ twaingĩra cia mirioni ũrie ngai. Kaire gatwĩra ndagĩka ĩno nĩ mapu tũratũma ndagĩka ĩno rĩu. Rĩu nĩ mapu tũratũma rĩu ndagĩka ĩno rĩu. Ĩĩ. Yes. Narusha map. Ah, all right. Map, map, map. Mũndũ ũngĩ ũrenda mabu aige rũci yaku nĩ ndagũikĩria ũngĩrora hau nĩ ũkuona. Kana mburoti ĩyo ĩrarĩ ihotanwo rĩ, tũmorie kana nĩ mekwenda ĩheo kanitha. Ĩmwe ya mburoti. Roho nĩ araria. Thĩinĩ wa mburoti icio ithano rĩ. Roho nĩ araria. Mburoti ĩyo ĩmwe rĩ, mangĩbeti tũmĩhe Pastor Ngarui ya kanitha nĩ sawa? Ah, twambe tuoe raini kana? Tuoe raini. Nĩ woya raini. Nĩ tũraũbatithirie nĩ waguo nĩ ũkorwo ũkĩoya raini by now. Reke ngwĩre, o ũrĩa wonire Pastor Ngarui andĩka atĩrĩrĩ, by force by fire rĩ, haha nĩ uge atĩrĩrĩ, kaba kũhorera ĩ. Tondũ nĩ by force by fire. Rĩu haha nĩ kũheana mburoti kĩ mwaki. Haha ũramĩheana kĩ mwaki. No na ũgũ support mburoti ĩyo tũkwendaga kũmĩneana mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũmĩhe kanitha. Yes. Who is supporting? Wona wetĩkĩrwo tũmĩhe kanitha rĩ, oya guoko na igũrũ. Wona makinya andũ 20 arĩa megũ support tũhe mburoti ĩyo kanitha. Aya, rĩu no menye. Yes. He ũrĩa ũraigithirie mburoti igĩrĩ. Nĩ ũkũmũririkana? Yes. Ndũkamũgwete tondũ ndiũĩ kana no ende kũgwetwo. Ũrĩa ndũmire mbia ciake. Ndĩramwĩra ndĩroka site. Arenda ndĩmũcagũrĩre. Ũguo twarĩkia live nĩ ndĩramũcagũrĩra. No nĩoka inbox. Yes. Thanks for sharing. Please don't forget to select two plots for me. Waiting to see which one you have picked. Wa. Bas. We. Ndĩrenda andũ 20 a gũ support na gũ second atĩ Pastor Ngaruiya mburoti ĩno ĩmwe tũmĩgũre ĩrĩ ya kanitha. Ĩĩ. Wanyita? Bas. Rĩu reke nyambie kũmatara rĩu. Phyllis nĩ namba ĩmwe. Ah, Mũmbi Sadman. Ehe. Ah, ah, amesema hata tutachanga inunuliwe. Haya. By the way rĩ, tũmũhe ĩmwe machange ĩgũrwo ya kerĩ. Ĩĩ, by the way. Kanitha nĩ nĩ kwanjĩkĩra nĩ ma? Ĩĩ. Ĩĩ. Tũcange. Sawa. Haya, acio nĩ andũ erĩ. Naomi Njuguna, I support 100%. Karin Mbuthia, I support. Acio nĩ ana. Jessica Raguri, Pastor Ngaruiya apewe plot ya church. Acio nĩ atano. Fisher Hutchinson, atano. Pastor, aria na andũ aku. Yes. Tondũ aya nĩo megũkũgũithia rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Makinya 20. Hatirĩ kĩgirio na kĩmwe gũkũnengera mburoti. No mangĩũka 19. Ũmenye tuma na wendi. No nginya makinye twendi. Tuma na wendi. Na mũndũ ndagacokere. Yes. Ĩĩ. Penina Benjamin Hĩndĩ just yoka. arrived. Ũcio ũcio ti kura. Ĩyo ti kura. Ĩyo ti kura. Ĩĩ. Ĩyo nĩ spoiled. Kura nĩ tũramĩmenya. Yes. Phyllis Wachira. Oi, Mũmbi yes. I mean. Ah, kura nĩ tũracimenya. Ĩĩ. 20. Yes. 20 nĩcio twetereire. Yes. Wona ciakinya Pastor Ngaruiya. Ithuĩ tũrĩ roho angĩaria rĩ, ithuĩ tũkĩrĩa. Ĩĩ. Ta he mũndũ orie, ndahe mũndũ aikĩrie mabu orie ĩno nĩ namba cigana ĩno. Ah, hiyo hiyo iko taken. Oh. Hiyo hiyo. Ni ile ya jana hii. Oh, nĩ tũtamakĩte. Eh, hii pesa yake imetumwa na Western Union. Si Mĩmake. nilikuonyesha. Mĩmake. Eh. Mĩmake nĩgetha rĩrĩ. Eh, ngũmaka. Hiyo hiyo imeshaenda. Achukue hiyo ingine next. Ah, achukue next. Hiyo next. Okay, nĩ namba cigana ĩyo next? Tamarore. Ni, it must be number 6. Hebu. Hebu. It must be number 6. Yes. 1 2 3 4 5 6. It's number 6. Oh, haya. Actually, let me show you. Eh. Yeah, number 6. Yeah. Number 6. Yes. All right, sawa sawa. Haya, tunaenda kuga atĩrĩrĩ. Ah, Pastor Ngaruiya, haleluya haleluya, Mungu ainuliwe. Anne Wairema, I support. Penina Benjamin, kura ya nini? I support. Kura nĩ ya rĩrĩ. Tũiguithania kĩwanja kĩmwe thĩinĩ wa Ndaya Pwani tũkũhe Pastor Ngaruiya kĩrĩ gĩa kanitha. Yes. Twauga andũ 20 wona moya moko ma support ya idea ĩyo. Ithuĩ tũtikũregana na uge wa Ngai ũguo nĩguo no mangĩkinya 19 no kũrĩa tũkũria rĩrĩ rĩu rĩ tuma na wendi. Ĩĩ, nĩ makinyire twendi nĩ igana? Matirĩ marakinya, matirĩ marakinya. Matigarĩte andũ ikũmi na no ũgũtara andũ aya rĩu ũguo. Ici Nĩ kura matarĩ? rĩ, Phyllis Wachira, Penina we support Pastor apewe kura. Rĩu ũcio nĩ gũcokera aracokera. Agũcokera aracokera. Ũcio nĩ Ĩyo ndĩratarwo. Ĩyo nĩ kura ĩrĩa woyaga, ũgacoka ũkera mũndũ tanengere ĩngĩ hau ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩyo tũthiĩ gũtara. Haya, hena Yes. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 Twĩ 11 so far. 11. Ĩĩ. Ha, 12, 12 nĩ yoka. 13. 13 yoka. Twĩna kura 13 so far. Ha ha. Aya, 14. 14 rĩu ngwĩciria tũkũrĩkĩria 15. Tiga rĩu ngwĩciria 16. ngwĩciria tũkũrĩkĩria ũhoro wa kĩrĩ wa Mbea Pwani hau ũguo nĩgetha tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũkwendaga kũhe pastor kĩrĩa plot ĩmwe no kura nĩ ciraga kũigana. Ah, kwoguo pastor ngwĩciria nĩ weyonera. Pastor Karuia Cioka kura 16. Cioka Ciarega kura gũkinya 20. 16 nĩ ciarega gũkinya kura 20. Na rĩu tũtirĩ tũngĩhota gũgĩka Tuma na makĩria wendi ma ũguo. mũno. Tuma na wendi mũno mũno. Tuma na wendi mũno cioka Ĩĩ, 16. cioka 16. Ĩĩ. Ĩĩ. Anyway, Andy Bill nĩongere ya 17. We tũhinge we. Tũhinge. Tũhinge we. Haya, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo muma na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Tũkwendagia gũkũ tũreta Daya Pwani, mburoti nĩ cia 50 by 100 na tũkwendagia mburoti ĩmwe na thogora wa ciringi 150,000. Tũgakwĩra nĩ ndagĩka 30 tu kuma Malindi town kana kuma airport ya Malindi na ndagĩka 1 tu kuma bara-inĩ ya rami ya Serengeti bypass kana mita 100 kuma ha bara-inĩ ya Serengeti bypass. Na nĩcio tũrathiĩ na mbere na gũtũmĩra map nĩ tondũ no tũrona no cirathiĩ na mbere na gũtũmĩrwo gũkĩgũrwo. No tũratũma map no nake Pastor Ngaruiya atũhoya mburoti ĩmwe ya kanitha tauga andũ 20, rĩu nĩ andũ 17. Koguo tuga atĩrĩrĩ, tuma na wendi mũno Pastor Ngaruiya, no tondũ nĩ ciaga kũigana kura nĩ ta mũndũ ũrũgamĩte gĩtĩ-inĩ wĩtagwo mheshimiwa no nĩ wagũire. Mheshimiwa no nĩ wagũire. Na Andũ matwĩraga na magwĩtaga thirikari mheshimiwa. ĩkwenda ĩcenjie rĩtwa rĩu nĩ rĩrahũthĩrwo ũru tondũ warũgamirio ũkĩgwa wĩtagwo mheshimiwa nĩkĩ? Wagĩrĩirwo nĩ wona wagwa rĩ, Ũkaheo rĩtwa rĩngĩ. Ũkaheo rĩtwa rĩngĩ. Alianguka ĩni alianguka. Koguo rĩ, Facebook Wachira rĩ auga nĩ tũcoke tũcokere. Tũcokere gũtara kana auga atĩa? Gĩthurano twambĩrĩrie rĩngĩ. Anasema tuanze kura tena. Twambĩrĩrie gũtara rĩngĩ. Atĩ nĩguo arauga. Nĩ ikinyire by the way. Tena to repeat. Nĩ ciakinya? Ĩratiga ciĩ 19. Nĩ ciakinya? Cia Lucy Mutisi yake ya 19. Aha. Ĩĩ. 19. Ĩĩ. Oye. Aya, hinya mpato nĩ twahinga. Ndũme ndũme haha mapu. Na thank you kũrĩ andũ arĩa othe maretia mabu. Thank you. Thank you kũrĩ we ũretia map. Asante sana. We ũrenda mabu please wĩyarie nĩgetha tũkĩmĩhota gũgũikĩiria map. Na nĩgetha ũhoro ũhote gũkorwo wĩ part of the Daya Pwani, the big team. Daya Pwani the big team. So Daya Pwani the big team. We ũrenda mabu uka inbox thaa ici 0798 008 008 0798 008 008. Na nĩ wega gwĩtia mabu onokorwo ndũramenya kũrĩa mbeca ikuma. No wĩtie mabu Ngai atũme njĩra ihingũke. Ona no wĩtie mabu ũtũme ngurubu-inĩ ĩrĩa mũkoragwo nayo by the way. That is it. Yes. Ĩni wĩri ũrie andũ kana nĩ mekũgũra magũrĩte nĩ to ũgũrĩte. By the way rĩ, nĩ no ũmĩikie ngurubu-inĩ wone wendia mburoti 50 ũtũte barũthi. Andũ aya 50 rĩ, tũngĩmeka atĩa? Tũngĩmeka atĩa? Ona wĩkĩra acio 50 ũhotane mburoti ĩmwe. Kĩrĩa wona manenge ndũkamere kũratwo no mburoti. Nĩgetha wona magũra rĩ, we mburoti Ũhotane arĩ we. ũgĩka atĩa? Ũrĩhotana mburoti ĩrĩkũ? Mburoti ĩyo. Los Hansen, so mpe pata plot haki. Suri. Nĩ ciakinya? Nĩ kura ikia kana nĩ kuga? Nĩ kuga, oh ti kura. Ĩyo ti kura nĩ kuga aroiga. Haijafika. Haijafika. Brother, I have referred someone to you on WhatsApp. Oh, and Bill. Thank you so much, and Bill, for referring someone. Ati ati Yeah. 20 is in. Wapi? Kwena imwe ciuma spoiled. Ciuma kwanja ciuma anga ithatũ. Ũrĩa ta rĩu Felicia nĩ athũkirie yake. Aikirie acoka athũkia. Phyllis Wachira aikirie acoka athũkia. Ĩni. Mũndũ ũngĩ ũthũkirie nĩ Ann Biu. No rĩu njuge atĩrĩrĩ, andũ a Ngai. Hey, na niĩ Pastor Karuia reke ngwĩre. Wakorwo he ndungata ya Ngai endete. Mũndũ nĩ mũrathime. Mũrathime na nĩ mwende. Na nĩwona Napendwa sana. na nĩwona atwĩra by force by fire. Niĩ nĩ mwaki ndetigĩra by the way. Niĩ nĩ mwaki ndetigĩra. Ũkenagia tondũ nĩ wĩtigĩrĩte kĩgongona mũno. Tondũ rĩu reke ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩu reke ngwĩre, he mũndũ ũngĩ ũka akwĩre kĩũndũ uge atĩrĩrĩ, we kaba mwena wa Ngai. Igua Obadia, niko ready kumpimia pastor plot yake. Ũũ nĩ thabĩa, ũũ nĩ thabĩa. Nĩ thabĩa mũnene. Haya. Nĩ thabĩa mũnene. Ũũ nĩ thabĩa mũnene, we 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 we. We. Ũyũ etagwo Surveyor Obadia Waweru. Igue Nancy Hujari, give the church one and let the church buy one. Kanitha ĩgĩe na space njega Na ya by the way, maũndũ reke ma ngwĩre gũteithia atĩrĩrĩ, community by the way, ĩyo. reke ngwĩre atĩrĩrĩ, 50 by 100 ndĩhe kanitha nĩ nini. Na no menya Obadia rĩ, Pastor Githu tũngĩmũhe kanitha gũkĩrĩa kĩrĩa gũkũ rĩ. No amenya no kanitha ya Kingdom Seekers Glory Church ĩgwakwo gũkũ, ethe mũhunjia ũngĩ ũka gwĩka atĩ gũkũ. Ĩyo nake tũngĩka rĩ, githĩ ti marĩa ndiahe na broti. Kaĩ ona ningĩ kĩneo Ũhunjie? Ihunjie no ndũrĩ no Ũrĩ tũraũbatithirie. Ndũrĩ oro gũkũ. Ũrĩ tũraũbatithirie. Ndũrĩ mũndũ akũgeithia. Ndũrarigĩrĩria kwambia kũhunjia. Ndũrĩ mũndũ akũgeithia. Ndũrĩ ingĩrĩ Kana oro anointing gũkũ. nĩ ĩrambirie gwĩka atĩ. Reke ngwĩre. Atĩ kiugo kĩratherũka ũguo. Na nĩũĩ niĩ ngwĩraga atĩa? Niĩ ngwĩraga niĩ ngarigia ndĩ mũhunjia. Wow. No ũtheke no niĩ nĩ ngarigia ndĩ mũhunjia. Wow. Ĩĩ. Koguo rĩ, Ĩĩ. ah, sasa kama ni hiyo Nĩguo Venus, sio- Bombardier, have you voted? Venus anjire na kĩo. We, ihinda rĩa campaign nĩ ĩthirire. Ningĩ ona Surveyor ndangĩvũti. Surveyor ndangĩvũti. Wĩra wake nĩ kũrĩa Tondũ gũtinangia rĩrĩ, mĩgũnda. ena rĩrĩ, ĩtagwo kĩ? Vested interest. Tondũ nyarenda angĩingĩra nĩgetha agoka gũthima. Rĩu ya Obadia yaku rĩ, iganĩra nayo oro ũguo. No hena mũndũ uga atĩrĩrĩ, ĩ pastor tondũ twamuona tũkũmũhe ĩmwe rĩ, ĩ angĩcoka agũrwo nĩ kanitha ĩngĩ ĩno ĩngĩ ĩmwe, hangĩthiĩ atĩa? Ĩĩ, by Tondũ the reke way. ngwĩre, ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ quota ya mũgũnda by the way. Kanitha ũmenye ndĩngĩiga 50 by 100 rĩ, kanitha nĩ ĩrabatara space. Na nginya andũ aya maragũra gũkũ nĩ marabatara kanitha by the way. Ĩni. Ĩ tiguo? Ĩĩ. Haiya ĩ. Ũrerwo ũtige atĩ gwĩka rigging. Pastor anayo. Igue. Rosanze nega ati sasa kama hiyo sio kura basi sijui ni nini. And now, breaking news. Kama marenda gũthiĩ igoti-inĩ maka appeal. Niĩ ndĩramenya mũndũ hau, reke ngwĩre mũndũ ũhana gũthiĩ igoti-inĩ haha. Ah, ah, nona rĩrĩ, nona Lucy Mutisi. Igua fresh yaruga. Mr. Maina, give pastor plot, plot then I will buy a plot next nijenge car park ya church. Atĩrĩrĩ. Nĩwona rĩu kwanja rĩu rĩ, thikĩrĩria rĩu, nguona rĩu andũ aya ũrĩa mendete Pastor Ngaruiya. Nũ ũkwenda hakuhĩ na hau tũrahe Pastor Ngaruiya? Ona mbere ya hau ngũrakuga atĩrĩrĩ, nĩũĩ nĩ ũru mũno kĩwanja kĩmwe gĩa kanitha ĩgacoka ĩtuĩke nĩ ĩkũbatara expansion no iria ciũguo nĩ ciagũrirwo. Na nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo marenda nĩ kũhe Pastor Ngaruiya kĩwanja kĩmwe rĩ, hatingĩgĩa mũndũ agũre Pastor Ngaruiya kĩwanja gĩkĩ kĩngĩ by the way. No by the way kũu nĩ gwaka kanitha, kũu nĩ gwaka kanitha. Amũgũre kĩmwe cikorwo cirĩ igĩrĩ. Rĩu bridge ya Jinson rĩ, gĩa gatatũ gĩa parking rĩ, agũre. By the way, No akomborithie nginya kanitha by the way, parking. Nĩ ma, na na hau nĩ hau nĩ hau nĩ ahega. Akombo- na athondeke parking wega na aiga mũndũ wa kũrĩhagia Ĩĩ hau. hau ũguo. Rĩu kanitha ĩkamwethe mwĩrĩ ndũngĩtwenderia oro rĩmwe. Ĩĩ by the way. Mamenya rĩu ũkenderia kanitha wega tu kanitha no mena kĩrĩ na indo. Ngaruiya akamwĩra atĩrĩ by force by fire nĩ tũrakĩenda. Ũkabocwo kuga atĩrĩrĩ, nĩndetĩkĩra ũrĩa kũrerwo ĩ, inyuĩ kĩwa kĩwanja no tondũ nĩ wĩra wa Ngai na wĩra wa Ngai reke ngwĩre ndũrĩ hĩndĩ ũkoragwo atĩ wa maithori, nĩ ũrĩ kĩrathimo. Rĩu rĩ, and now by the powers given by the by heaven, by heaven, I declare, yes, the election null and void. Ariga ũrĩa twetereire gĩthurano gĩa 2013. Mekwambia gũikia mahiga. Gĩthurano gĩa 2013 twetereire TV-inĩ tũkĩigua we hereby state unanimously. Unanimously. Reke ngwĩre, ũguo kwamba kwa atĩrĩrĩ, Barũthi must go. Barũthi must go. Moiga atĩrĩ tuchangeni ya kanisa. Mnataka kuchanga saa hizi? Unatoa ngapi wewe? Mnataka kuchanga saa hizi? Ehe. Mũkũrenda gũcanga thaa ici? Nĩ woiga ũguo nĩ Penina Benjamin. Atatoa ngapi? Nĩ mũkwenda tũcange thaa ici? Ĩĩ ugai kana ca. Nĩ mũkwenda tũcangĩre kĩu kĩngĩ thaa ici? Saa hizi ti rũciũ nĩ mũkwenda tũcange. No niĩ ũhoro wa mũcango ndikĩonagio. Kenya tũthi ũmenye tũthi ũrauga kĩu kĩngĩ kaĩ gĩkĩ tũrĩkanĩtie gĩkĩ tũranire. Wanĩrĩra gĩthurano. Yeni. Wanĩrĩra gĩthurano. Naguo hinya ũrĩa ndĩ naguo. Na maũndũ maya mathiĩ na mbere. Yes. Igũrũ nĩ rĩaria. Atĩ kĩwanja kĩu. Pastor Ngaruiya tarora mapu ĩyo tũndikĩre kĩwanja gĩake Penina haha amba ũrorĩu. gũpũrenji. Ona tũrĩ tũranĩrĩra. Eh. Ah, salama Ah, salama. salama. Tarora mapu. Na nĩ ũnjĩrire gũkũ ngeithi nĩ cia bata. Ngwĩre atĩrĩrĩ, gũkũ kaba ũrarĩre kana wae kũrĩa. Ndatũĩ na nĩ atũgeithia. Ta imagine na nona kũrĩa kũraihu. He kũraihu nĩ agũri ndarigwo atĩrĩ nĩkĩ wehũgũra nĩ nũ waria. Na nona kũrĩa rĩ. Ĩĩ. No mĩeke ngwĩre, rĩu Ĩĩ. korwo nĩ mũgĩkũyũ witũ rĩ, ona ndũngĩmĩahe mũndũ. Angĩhetũka rĩmwe wa athiĩte ũguo, gũkũ Ngai wikĩrĩte cai na irio. Rĩu rĩ, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũrore mapu ĩyo, nĩgetha tũrore kĩwanja gĩa Pastor Ngaruiya Tũmwĩre rĩ. thaa ici. Yes. Na tũmere mũndũ ũkwenda gũtũmĩrwo mapu ĩyo nĩgetha one kĩwanja gĩa Pastor Ngaruiya nĩ namba cigana rĩ, tũkũmũtũmĩra oro rĩu. Kĩwanja kĩu rĩ, Nyambe rĩrĩ. ĩĩ, reke ndĩkĩrore mwena ũyũ ũngĩ, nĩgetha tũcoke tuone. Aha. Ĩno. Good. Ndũgũbatara haha ũguo. Nĩguo ndĩreciria atĩrĩrĩ, kĩwanja gĩkĩ. Kĩu namba cigana? Ona kĩwanja kĩu ũguo. Kĩngwĩra rĩu nĩ namba cigana. Namba. Ona ndũkagiĩke. 35. Shaka shaka. Ndagũikĩria mabu ĩngĩ. Oh, wanjikĩria mabu ĩngĩ. Ngĩikĩria hau ũguo. Ahote kuona wega. Haiya, na nĩwamenya rũciũ nĩacagũrire namba ĩyo ithathatũ. Nĩguo ndĩrenda rĩrĩ. Nĩyoka? Yoka thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngũikĩrie Yoka thimũ-inĩ ĩno. kũrĩa. Yes. Oh, yathi kũrĩa? Ah. So rũciũ nĩacagũrire already namba ithathatũ. Imekuja? Ĩĩ nĩyoka. Haya. Rĩu rĩ, umeiona vizuri? Yes. Aya, ũguo no ũyũ ĩrĩa. Rĩu rĩ, Ngũrigagwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ irĩ mabu ĩna gĩko kumbe wĩna mabu theru haha. Tũmũnengere plot namba rĩrĩ. Tũmũnengere 27 kana 27. 27. I support. 27. Yes. 27. Plot number 27. Yes. It has been declared. Nĩ ya Bishop. It has been declared financial free. Financial free from any encumbrances. Yes. Ndĩrĩ thirĩ. Ndĩrĩ thirĩ. Ĩyo ndĩrĩ thirĩ. Plot number 27 ndĩrĩ thirĩ Ndĩrĩ please. thirĩ. Na mwene mũndũ ũkwenda kũmenya mwene rĩ, ta mwene mwene marĩtwa make matatũ. Mwene etagwo Anthony. Ĩhĩ gweta marĩtwa mothe. Tafadhali ingĩgaingĩra mbunge njĩtwo mheshimiwa rĩ, tiga kugaga atĩ Maina. Njĩtaga mheshimiwa Maina. Pastor Anthony. He rĩtwa ũratiga mbere. Bishop Doctor. Good. Anthony Ngaruiya. Yes. Wow. Nĩwe mwene Nĩ ũndũ kĩwanja. wa gũikarania nake. Ndagĩtarĩ ĩno niĩ rĩ, reke ngwĩre nĩ ta ũrĩa tũtindanagia nawe, rĩu njiguaga ũgĩtwo Peter, ngarigwo atĩrĩrĩ. Ona kĩmenyerano kĩu mũkoragwo nakĩo. Ona kĩmenyerano kĩu. Kĩu kĩmenyerano. Rĩu ngũrie, president witũ nĩ arĩ na arata ake. Ũreciria mamwĩtaga atĩ president? Well, His Excellency. Thikĩrĩria, rĩu kũrĩ arata arĩa rĩrĩ, ta rĩu ũmũthĩ ingĩrũgama hotane rĩ, ũngĩnjĩta mheshimiwa, oh, Ah, ta rĩu reke tiga ũguo ũngĩingĩra wabici yakwa tarĩ gwaku. His Excellency. How are you, Mr. Excellency? Aya. Nĩ ũkũnyua iria? Fresh ke Yes. njikĩrie fresh ya mabu ĩno theru Ĩ, tiguo? ĩ, mũikĩrie. Ĩ, tondũ Mũikĩrie. auga I want to number 28. Ah. Iga igwe kumbe athio hau 27 rĩu acha kwanza onokorwo ndĩrona wega rĩ oya 28 onokorwo ndĩramĩona wega tondũ mabu ĩrĩa ndĩrona ndĩramĩona wega. Ai, Rĩu reke ai, ai. ngũikĩrie. Ndũkamake nĩ karũhuho. Ngũrithia heho biũ na ndũrahe Nĩ karũhuho mburoti. ndũkaigua ũkĩmaka nĩ karũhuho nĩ karũhuho nĩ karũhuho. Ũngĩgũra no hotane. Ũngĩgũra? Rĩu tũngĩta rĩrĩ, fresh atuĩke rĩrĩ, atuĩke metagwo returning officer. Ndũngĩhotana angĩtuĩka. Ke ndĩmaikĩrie mabu njega. Mũndũ Yes. wothe ngũikĩirie mabu nĩ ngũmũcokereria mabu ĩngĩ nĩgetha ahote kuona mabu ĩyo wega. Tamba tige fresh ũmenye no menye fresh ya Jason rĩ nĩaprenjete ciringi 5,000. Nĩ Penina. Ah ah. Fresh ya. I Fresh ya. pledge 5,000. Oh, ĩ Penina, nĩ Penina. Nake rĩrĩ I can see No the ngĩnona. map. Ndamũikĩria, ndamũikĩria. Ona Penina nĩ aprenjire 5,000. Ah, good. Icio nĩ 10,000. Na aya matũraga ũguo. Aya. Nona aya hĩndĩ ĩrĩa yothe tũreka fundraising. Ehe. Makoragwo marĩ a mbere kũruta. Wow. Ĩĩ. Haya, nũ ũngĩ? Joyce Kiraguri arauga congratulations Kingdom Seekers. Yes. Yes. Reke ngwĩre barothi. Nĩwona kĩgongona kĩrĩa twĩkĩte kwa kũrĩa kwa Pastor Ngaruiya. Mũndũ wothe warutire ciringi ĩmwe kana ciringi igĩrĩ. Haya, Phyllis rĩ, already nĩ atũmĩte contribution for the other plot. Megũtũma Oh, kũ? by the way, Watatuma wapi? Si watume tu kwa namba yako. Tondũ rĩu rĩ, namba ya Pastor Ngaruiya ĩrĩa mangĩhũthĩra ĩna issue. Nĩ yanjĩte nĩ yahingwo World Remit. Ĩĩ. What do we do? Contribution. Rĩngĩ amũkĩra mbeca nĩ ciratũmwo nja wa Nĩ bũrũri. contribution ya buroti ĩrĩkũ? Ĩ ya buroti next. Tiga rĩu ĩno twaheana. Ĩno kuĩte next nĩgetha kanitha kĩgĩe na kĩwanja. Ngwĩra atĩrĩrĩ, rĩu mbeca ũrenda cigũtũmwo kũ? Ai, ciagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrwo we. Si ndio? Rĩu thĩna nĩ ũmwe. Ciũkaga na cia wĩra ũyũ cigatukana. Aca, ndũĩ itiroka ciĩ mbeca nyingĩ, iroka ciĩ contribution ndũĩ nĩ 5,000, 10,000. Ĩĩ. Ũguo iria nyingĩ nĩ ũkũmenya cia mũgũnda, no ici ciroka inini. Sawa. Namba yakwa nĩ 0720. Strictly tũmĩrwo namba ya Mr. Maina nĩgetha cingĩre handũ hamwe handũ ha gũtirĩ igĩ transfer. Na every time tũrathiĩ online tũriugaga broti ĩyo ĩkinyĩtie mbeca cigana. Ĩĩ, so akorwo Phyllis Wachira nĩ atũma, so Pastor Ngaruiya akorwo nĩ ciakinya, forwardĩra Mr. Maina. Ona inyuĩ Penina na Fresia mũgũtũmĩrwo Mr. Maina. So kĩa kĩmwe nĩ twaheana kũrĩ kanitha. Twaheana gwĩ kanitha. A Pastor Ngaruiya. Kĩa kĩu kĩngĩ andũ moiga atĩrĩrĩ, nĩ megũcanga. Namba ĩrĩa ĩgũcangĩrwo ĩkĩrĩ ĩno haha, 0720 203 721. Ĩkũruta ũ? Peter? Peter Maina. Peter Maina Macharia. Peter Maina, hiyo Macharia wachana nayo hata. Ndauga ũguo wa Remit nĩ mabataraga marĩtwa matatũ. Peter Macharia Maina. Very good. Maũndũ mamwe ndũngĩngararia. Ngũkiragia. Njũragia atĩrĩrĩ, kaĩ mũgũnda ũyũ ũgathira tũkorwo tũheanĩte wothe? Ngai, by the way. Kaĩ mũgũnda ũyũ ũgathira tũkorwo tũheanĩte mũgũnda ũyũ wothe? No reke ngwĩre. No anyway, Ngai nake no. Angĩkorwo tũheanaga nĩ ũndũ wa wega rĩ, kaba guo. Na twĩragwo atĩrĩ, reke kĩrĩa ũnyitĩte Ngai akũhe kĩngĩ. Ona tũngĩũheana wothe tondũ tũtingĩthĩna. Nĩguo. Tondũ Ngai egũtũhe ingĩ makĩria. Ningĩ mũndũ ndathĩnaga nĩ kũheana. Nĩwona, reke njuge atĩrĩrĩ. Rĩmwe tũkũhinyagĩrĩria ũngĩkwĩraga ũguo, atĩ mũndũ aheanaga nĩ, atĩ mũndũ ndathĩnaga nĩ kũheana. Reke ngwĩre, nĩwona kĩgongona kĩu tũrakĩire Pastor Ngaruiya harĩa ũguo? Na ũguo tũragũra mburoti ĩno. Mũthenya ũrĩa ũgakorwo mũndũ akoragwo thĩna-inĩ rĩ, wĩraga Ngai, ta ririkana Ngai ndanarũgama na kĩgongona gĩaku. Ta ririkana kaũndũ kamwe ndaneka. Ũndeithie, kana ũnjeherie thĩna ũyũ ndĩnaguo, kana ũnjĩkĩre ũndũ ũyũ mwega. No ũkona Ngai nĩekũririkana. Njetereire mbeca andũ aitũ cia kĩeya gĩa kerĩ. Cia mũndũ gwĩtwo Phyllis Wachia ciatũmĩra Pastor Ngaruiya. Pastor Ngaruiya no ũcikie na gũkũ kwĩ namba ya Maina nĩgetha tũmenye twĩ ha. Nĩguo pledge 5,000 nĩ Felicia Hutchinson na Penina Benjamin. Ũguo icio nĩ 10,000 already tũramenya nĩ igũtũmwo tiguo? Na hena rĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda kuugĩrwo haha mĩtambo-inĩ. Nancy Huja nĩ arakwarĩria. Tondũ message ya Nancy Huja, mĩthome wanĩrĩire. Hallelujah brother Maina and God bless you so much. Barothi eke mchango wa gĩa kerĩ. Bas, nĩkĩo kĩu tũreka rĩu. Tiguo? Ndũnataũkĩrwo. Hallelujah brother Maina. Oh brother Maina. Tathiĩ ũrĩkĩtie, ũrĩkie yothe, rĩkia yothe. Brother Maina and God bless you so much. Barothi eke mũcango wa gĩa kerĩ. Ũrerwo ũikie kĩndũ. Gwĩka mũcango nĩ kũrĩ tofauti ya gũikia kĩndũ na gwĩka mũcango. Sawa. Nanyita? Rĩu rĩ, aha, even after I pledge 5K. Icio nĩ ngiri cigana? 15? 15 out of one 15 pledged. Yes. 15 pledged. Thank you ma. Ngai ndakanareke mwage nĩ ũndũ wa kũrũgama na kĩgongona. Na angĩkorwo ndungata ĩyo ya Ngai, nĩ twarĩ nake gũkũ by the way. Twarĩ nake Koguo gũkũ. nyonire atĩrĩrĩ, kwĩna bata wa kanitha Na menya kũrũgama. ndarĩ araũ anoint. Ndarĩ anoint mũgũnda ũyũ. By the way, tondũ tũgĩe nake Saturday ĩno. Saturday ĩno ĩngĩ. By the way, reke ngwĩre rĩ, ti twagĩrĩire. Tũgoka nake Na Saturday. githĩ na mũgũnda rĩu? Aragĩũka gwake. Ithe ndagoka kwa anoint gĩake? Ĩni. Rĩu akanointi mũgũnda wĩ wothe rĩu ũguo. Ũguo Pastor Ngaruiya wĩbange na kanitha ũmenye mũthenya ũcio ũgathiĩ na mbere nĩgetha rĩu ũmenye. Oh, Phyllis aratũma mwana ũyũ. Good. Thank you. Mine is still processing, so I'm sending to Mr. Maina's number. Thank you. Thank you so Perfect. much. Yes. Yes. Haya. I'm the chief fundraiser. Thank you so much. So, namba nĩ 0720203721. Na ũmenye nĩ gĩa kanitha. Imagine. Nĩ gĩa kanitha. Gĩa kanitha, ti kĩa mũndũ. Ĩyo nĩ plot ya kanitha Gĩa ĩragũrwo. kanitha, imagine. Nĩ gĩa kanitha. Kĩgongona kĩrĩa gĩgũtũra gĩkwaragĩrĩria. Barothi, ũyũ mũgũnda. 0720203721. Na even after you Kenya pledge 5,000. Even after, atĩrĩrĩ, timu yakwa kekomire. Ndũĩ nĩ na timu Nairobi. Kekomire. Ndũkaigue kĩmaka. No, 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 no. Maũndũ mothe mathiĩ maroretwo. Mabutana ndĩ marindi. Ndũkaigua ũkĩmaka we. Aca ndũgabutĩre mũndũ marindi. Ndũgeke ta Moi ũrĩa Ndũrona abutagĩra Moi. abutagĩra andũ barabara. Ndũkarutĩte ciugo kanua tondũ nĩ tũĩ ũrĩa ekaga ekagwo ekaga andũ. No ũngĩora Ĩĩ. pledge. Who is pledging and who is sending? 0720 203 721. No ũngĩora pledge kana gwĩka atĩ kana kũruta. Ũhoro ũcio tũũrĩngĩria haha. 0720 203 721 nĩ kũruta Peter Macharia Maina. 0720 203 721. Mũthuri Iraingĩra gũkũ. Mũthuri mwĩhorereri. Ĩĩ, ndarĩ maũndũ maingĩ. Maũndũ maingĩ. Na nĩ mũtana. No indo iria ũheanĩte ma. Cingĩtarwo rĩ. Cingĩtarwo Ĩĩ. No wega ũngenagia atĩ Na by the way nĩkĩ niĩ tũikaranagia nawe na ndũrahe kĩndũ. Njuge mĩtambo-inĩ haha. Njuge haha mĩtambo-inĩ andũ makwĩroreire ũguo haha. Haha. Njugĩre haha. Igwe ya ndangiuga tũgatirĩ. Njugĩre haha mĩtambo-inĩ haha andũ makĩiguaga. Ĩĩ. Rĩu rĩ. Tũtingĩkarĩra mweri ũngĩ ũkĩheanaga indo na ndũrahe. Niĩ ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩria platform yakwa no ĩraheana indo na ndirĩ ndĩraheo onakĩ. Reke ngwĩre. No wega Pastor Ngũria augire by fire by force. Ona inyuĩ ũrabatara wĩhĩte. Na ndarĩ ho nginya ũgĩbatithio. Kwĩra ndabatithio iria-inĩ. Aĩ wa cumbĩ. Ma cumbĩ. Andũ a Ngai mũtira pledge. Njetereire mũ pledge so far nĩ ngiri 15 na Yes. rĩu icio ciratũmwo nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Phyllis Wachira nĩ angiuga nĩ cigana nĩgetha tũmenye. Kĩrĩa tũgĩka barũthi rĩ. Ĩĩ, nĩ tũgoka kũma update Saturday ĩyo ĩngĩ. Tũkama update Saturday. Ĩĩ. Ona to Saturday. Ona tũgekĩra ũguo kwanja past haha. Ĩĩ. Ĩĩ, Na nginya na mũthenya wa rũciũ no tũgakorwo tũmenyete harĩa tũrĩ. exactly. Yes. Ĩĩ, Ĩĩ. very good. Nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu rĩ mũndũ ũrenda mabu oke inbox thaa ici nĩgetha tuohorane tiguo? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũndũ ũrenda mabu oke inbox thaa ici na nĩwanyita Fresh nĩarenda namba 28, Rose nĩarenda namba ithathatũ na arĩa angĩ twatũmĩra mabu mũselectange na ihenya mũgũnda ũyũ ndũgathire mwĩroreire. Anga tũgũcoka gwetha secretary akarũgama thutha witũ. Twagweta ũndũ tondũ rĩu nona hakuhĩ mburoti 20 haha ũguo rĩ. Yes. Hatirĩ. Tũgaci tũcimakĩte wega na Ĩĩ. tũkarĩkia ũhoro ũcio wega ũrĩa Ĩĩ. wagĩrĩire. Yes. Thank you so much. So 0720203721 ũngĩenda gũkinyĩra Mr Maina na ũngĩenda gũtũmĩra mabu ũkũmũkinyĩra neyo. Fresh auga nĩ tũma ciake. Fresh ya. Atũma kũ? Reke tuge ci no ciroka. Reke tuge ci. Thabarĩ ĩyo nĩ ndaihu we. Thabarĩ ĩyo no ndaihu. Thabarĩ ĩyo nĩ ndaihu. Kuma kũrĩa gũka na gũkũ rĩ nĩ wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ cigũka thaa ici. Na tũrahope tigũkora jamu ĩyo yothe bara. Ĩĩ tigũkora jamu. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ Ona ũndũ wa rĩera-inĩ Ngai. ona maĩ-inĩ. Yes. So no ũnyite Mr Maina kũhetũkĩra 0720203721 kana yakwa 0798008008. Phyllis Wachira nĩ cioka. Imesha. Phyllis Wachira nĩ cioka 5,000. 5,000. Aya Eva, Ah. Eva ndũkamũgwete ndiendaga kũmũgweta marĩtwa mothe. Eva nĩ cioka ũcio ũngĩ othe arĩa ma pledge rĩ nĩ cioka ciao. Haiya. 5 Reke twambie gũcitara tondũ wa rĩrĩ. 5 5 5. Twambĩrĩrie ha? Kuma he. Phyllis. Haya, Phyllis yatũma 11. 11,000. My God. Yes. 11,000. Phyllis thank you. Haya, tũthiĩ kwĩ Eva. Eva 5,000. 5,000 Thank ciakinya. you. Fresia 5,000 Thank you. ciakinya. Penina 5,000 Thank you. ciakinya. Haiya. Very good. Ũhoro ũcio ithe ti mwega. Plot yake kũrĩ kĩrarĩka. Hiyo maneno si si ni Koguo mzuri. nĩ kĩ 5 plus 5 10, 10 plus 5 15, 15 plus 11. That is 26. Isha. Eh. 26,000. So far nĩ njoku. Ngiri 26. Cia ũguo to thimũ yakwa ĩna mĩtugo ĩno. Nĩkĩ Safaricom marekĩ matĩ maitũ makanyua kau? Na kaĩ Ngai arutaga wĩra na njĩra ĩhana atĩa? Ta makareke ngwĩre. Nona ũkũgĩa na gũkorwo na anointing. Ici ingĩ cioka cia from Rose. Aya Rose nake natũma 5,000. W King. Aja. Kaka hihi no korwo nĩwe Rose ũcio ũrenda namba kĩrĩa namba ithathatũ. No Could be. gũkorwo. Thank you mũno Rose nĩ ciakinya. Cio nĩ ngiri thata wanu. Aya. Ũthiĩ tai ngiri thata wanu. Twatigia mbeca cigana? Ngiri thata tũthiĩte Tũthiĩ wa ngiri 19. Ngiri 119. Ĩĩ. Ah, mũndũ ũngĩ ndagĩtũme 19 tũtigie ngiri igana. Aiya ai. Nĩ. Ĩĩ, he mũndũ ũroria ni wapi huko Mary Mensa. Mary Mensa twĩ thĩinĩ wa Kilifi County, sub county ya Malindi na tũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi taũni ũgereire barabara ya Serengeti bypass. Haha tũikarĩte rĩ, barabara ĩ haha mbere itũ ĩrĩ mita 100 kuma haha tũrĩ ũguo. Mburoti ici nĩ cia 51 nĩ cia 50 by 100 na tũraciendia na thogora wa ciringi 150,000 inclusive nginya mbeca cia title deed. Na rĩu ndagĩka ĩno rĩ nĩ tũgĩciendangĩtie no maratũma. Aya Joyce nĩ cioka. Joyce nĩ cioka ciringi 5,000. Ũrataitwo Joyce Kĩragũri nĩ atũma. Haya hena wa pledge 5,000 Mumbi Sadman nĩ pledge 5,000. Aha. Ĩĩ. Iko pledge tha utano. Tũcoke Ũguo, rĩngĩ. eh, nĩ ndĩranyita tuma 31 plus 5 Plus 36. 36 Yes. plus ici cia prenjwo Cigana? 5,000. 41. 41. Yes. Ũgĩthiĩte biũ. Good. Hey, Ĩĩ. Pastor Nguru yendetwo atĩa? Andũ a Ngai mũtingĩnyende ũguo. Nĩ kwĩyarĩrĩria. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ. Mũtingĩnyende ũguo Ĩĩ, please. narĩ barũthi. Mũtigũre barũthi mburoti ĩmwe. Mũtinyende ũguo andũ a Ngai. Ĩĩ. Iria niĩ ndienda mũcange mũndũ ũmwe arutĩre. Mũndũ ũmwe arutĩre. No ũiguaga atĩ bibi nyono ara Ndĩramerire merutĩre mũgeka ũrĩa red carpet gwa Pastor Ngaruiya. Mũgeka wa 200,000 ma kĩndũ. Na mũndũ ũmwe arerutĩra. Ĩni. Barũthi, Ĩĩ. niĩ ndanaruta wĩra wa Ngai na ndanaka kanitha. Ĩĩ. Ĩĩ. Wow. Na ngwĩra ũndũ ũmwe bani. Ĩĩ. No no ngĩheana mũndũ Ĩĩ. ndathĩnaga. Phyllis Wachira nĩ tugire ciaku nĩ ikinyire 11,000. Zilifika. Zilifika 11,000. kitambo sana. Zilifika 11,000. Ngwĩciria cigĩkinya rĩ nĩ gũtũma Ĩĩ. ĩgũtũmaga. Oh. Cikinyire atarĩ aracoka online. Cikinyire Phyllis. Ĩĩ nĩ ikinyire. Barũthi, andũ arĩa maheanaga rĩ. Ĩĩ. Beth Gateli nĩ oka. Na na ũmenye nĩ arenda Barozi Ridge. Yes. Beth Gateli. Beth Gateli. Beth Gateli nĩ ngũikĩrie mabu ya Barozi Ridge ũka ũkatũcire. Cagũrĩra o haha. Na ũmenye Yes. ũgũkua kĩmwe buri gũkũ. Aya, ĩ by the way. Na nĩ ũraheana mburoti ici. Barũthi, harĩ ũndũ ũmwe ndamenyire atĩ andũ arĩa maheanaga rĩ ti ũtonga makoragwo na mũingĩ, ti indo makoragwo na nyingĩ, nĩ ngoro makoragwo nayo ya kũheana. Nĩguo. Na ũngĩheana na ngoro yaku nĩ ũndũ wa kwenda rĩ, handũ ha gũthira nĩ gũtonga ũtongaga. Ĩ ndiũĩ kana nĩ andũ a ũiru arĩa matangĩkwĩhera nginya gĩkombe kĩa Ĩĩ, maĩ na mena indo. na mena indo matitongaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩkĩo wonaga nani ũkĩnjũria atĩrĩrĩ, barũthi, wekĩra ngari ĩno maguta ma 10,000 wathiĩ wathiĩ gũteithia. Rĩu ũguo nĩguo nani biraga. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndanyita. Rĩu we wĩ rigi-inĩ ya andũ arĩa ingiuga maheanaga, Ĩĩ. wĩkaga ũrĩa njĩkaga. Na ithuĩ tũtikaga. Rĩu ũkahe kĩgongona. Ui! Rĩu mũgũrũ ararigwo atĩrĩ, tũgakĩendia kĩgũkũ. Beth Gateli rĩ, twahe kanitha kĩa kĩ twahe Pastor Ngaruiya kĩa gĩa kanitha, Yes. twacoka twaiga kĩu kĩngĩ rĩ, gĩcangwo andũ mamũgũrĩre tondũ kanitha tuona tũtingĩũhe 50 by 100 nĩgetha inyitithanio cia igĩrĩ. Ah. Fresia nĩ ũguo ũgoka wehere twendie ithi. Toke hapo Fresia wewe. No nĩ Toka hapo tũgũkuona nĩ kabisa. tũgwĩka. Yeah. Nĩ ngũkuona nĩ tũgwĩka. Mine Wah. delivered still pending kwa pastor. Ici itũ nĩciokire gwa pastor no korwo nĩcio pending na ndĩreciria nĩ namba yake. Nĩ ndikũmwĩrĩte namba yake ĩna issue. Oi, mũtigatũmĩre pastor Ngaruiya. Ngwĩciria nĩkĩo ipendĩte na kũu. Ah, tondũ namba yake wa Remit na ndĩreciria na Sendwave ciĩna issue. Ah, ciĩkaga ũguo ĩ, ũngĩtũmĩrwo nĩ andũ aya nja mũno rĩ, kambuni iria nĩ irigagwo nĩkĩ kĩratũma ũtũmĩrwo, ũguo maikaraga ona niĩ yakwa ti rĩmwe ĩhingagwo, magacoka makerĩra Na ti wendi makĩhingwo. wao mũno citũmwo. Ĩĩ, ti wendi wao cirũgio icoke Kenya, tondũ nĩ irigaga nĩ cia wĩra ũrĩkũ. Ĩĩ. Give us never lack, nĩguo Felicia Hutchinson aroiga. Asante. Nĩ mũras ndiona rudi, haiya uma rudi tũthiĩte mũno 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 makĩria. Eh, ũgathiĩ kũ Rĩu rĩu? Beth Gateli rĩ, mbeca icio iratũmwo rĩ, andũ maratũma cia kĩa kĩu kĩngĩ marenda kũgũrĩra Pastor Ngaruiya akĩrigania na kĩu twamũhe gĩa kanitha, ti gĩake nĩ gĩa kanitha, nawe akenagio rĩrĩa kanitha ĩrakwo. Ĩĩ, Good. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũmũkenagia tiga kanitha by the way. Nĩ nĩguo tugire mũndũ wa Ngai. Nĩguo tugire na amenya gũkũ ti Nairobi kũrĩa tũmenyerete kũrĩa tũĩ kanitha wa Pastor Ngaruiya wĩ hau no tũrarĩ. Ĩĩ, rĩu ngwĩciria nĩ tũgũcomoka. Arĩa angĩ megũthiĩ na mbere na gũtũma rĩciti gũkũ tũtigakĩma update rũciũ. Nĩ tũkama update rũciũ rũrĩa We will gwakorwo go live on an undisclosed location. Yes. Ĩĩ, Naguo thayũ wa Ngai ĩyo. Ũroikarania hamwe na inyuĩ. kwĩragwo naguo wega wa Ngai, thayũ wa Ngai, riri wa Ngai, ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtoĩkaine ũrĩa ũhana ũraikarania hamwe na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Wow. Wewe niwe tuĩka mũhunjia we. Ngwĩre ngarigia ndĩ mũhunjia. Nĩkĩo ũraka igongona tene nĩgetha ũkorwo na handũ hagĩrĩra. Ngona gwa kwĩhithaga. Ĩĩ. Ĩĩ ni kwa Ngai, ũngĩhitha kwa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkinyĩra kũu Ndakwĩra. brother. Ĩĩ. Na mũndũ ũkĩrĩ Malindi no wega ũtwĩtĩre gakũkũ wĩ. Ĩyo. We wĩ Malindi twĩte we. Nĩguo he ndungata ĩngĩ yaragia ũguo, "Ĩ, njaka kai. We wĩ Malindi twĩte we. Ĩni. Wow. Kwanja he handũ ĩraikarĩte kamũtĩ-inĩ ĩga, we rĩa indo ciaku we. Rĩa, rĩa kĩrĩa wĩnakĩo we. Rĩu niĩ na mũtumia wakwa twage kũrĩa, reke tũkarĩe. Ĩ, Rĩa kĩrĩa wĩnakĩo we. We by the way akorwo wĩ Malindi twĩte nĩ gwatuka tũke handũ. By the way, no ũkwenda surprise visit. Ĩĩ. Ĩĩ. No kwenda surprise visit. Twĩ Malindi by the way, akorwo wĩ within. Twĩte Beth Gateli ũke inbox tũcire nĩgetha barozi tũtirenda gũcagũra. Nĩ njagũrĩire ũrĩa. Jacqueline. Ũrenda cia igĩrĩ. Not yet. Nyonie harĩa ngũmũrorera. Yes. Nyonie hau ha Pastor Ngaruiya, reke mariganie. Good. Ĩni. Jacqueline mũkũrigania na Pastor Ngaruiya na Felicia. Ĩtiguo? Good. Ĩni. Ngũcoke na haha rĩrĩ. Ĩĩ. Ngũcokere Coka mabu-inĩ. Haha ũguo mabu-inĩ haha ũguo. Yes. Ngaria hapo. Jacqueline ndingiuma gũkũ itagũcagũrire share ciaku igĩrĩ na nĩ ũrĩhĩte so no nginya ngũcagũrĩre. Rĩu twĩ haha ũguo rĩ. Ithe pastor ndarĩ haha. 27. 27. Yes. Fresh ikarenda 28. Yes. Nake rĩrĩa tũmũca. No rĩu ya pastor rĩ. Fresh nĩ akuoga oka. 27 rĩ. Itwarane ũũ kana itwarane ũũ? Reke itwarane ũguo. Itwarane ũũ. Ũguo Fresh nĩ tũgũgũthamia. Kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ũrĩ o hakuhĩ na kanitha, nĩ tũgũgũtũmĩra mabu. Fresh woe 75 kana 74 tondũ 28 tũnengere kanitha kana hihi 29 nĩ ũgũtwĩra. Nake ũrĩa rĩ, akorwo Fresh ekuoya 75 rĩ, tũtware andũ acio, mũndũ ũcio Jacqueline 30 na 29 tiguo? In short rĩ, andũ acio ũguo mahana rĩ, mathakĩre mburoko ĩno. Mathakĩre kaburoko kau. Ithe ti hega. Kaburoko kena buroti kena buroti kena buroti rĩrĩ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kena buroti kenda. Exactly. Koguo mathakĩre kaburoko-inĩ kau ũguo. Acio nona mahana ũguo. Tondũ kanitha no nginya nyitithanio fresh ya. Ũguo tũtingĩrũgia kanitha tũrenda nyitane. Ũguo. Nake mũndũ ka imagine mũndũ arĩ neighbor wa rĩrĩ ya kanitha ĩrĩa Pastor Ngaruiya arahunjia rĩ, ũngĩrugaga irio ũgacoka. Atĩrĩrĩ, maguta maitwo marĩminjũkagĩra kũ? Kanitha ya gwaku. So Fresia, mabuya ndagũikĩria njega nĩ ũrona namba 27 harĩa ĩrĩ. Handũ ha kuoya 28 reke 28 tũnyitithanĩrie kanitha, ũguo no woe 74 kana 75 irio hau opposite, kana block ĩyo ũcagũre kana ũkwenda after 28 hena 29. Ũrigainie na kanitha bado ũrĩ o next. Namba ĩyo barothi rĩ, ona no tugire haha tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe twa tũrĩthiaga kũ launch project njerũ rĩ, ndiũĩ tũrĩkaga atĩa, no nĩ tũrĩheanaga plot ĩmwe ya kanitha. Yes. Gĩtiguo? Yes. No tũkũbanga mũtaratara ũcio. Tũgũbanga. Rĩu rĩ kĩũria, mũndũ wothe ũrenda kũrigania na kanitha kana ũcio wa Pastor Ngaruiya nĩ ekuga. Mburoko ĩyo nĩ ya mburoti kenda. Fresh nĩ akuga 75, arenda 75. 75. Nĩ ndiakuga 75 is okay. Yes. Irĩkũ icio cioka? Ngiri ingĩ ithano Beth Gateri. Rĩu andũ ta aya ndĩmendete. Beth yoka na ndĩramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na nĩ atũma. Twamwĩra atũma ngiri ithano. Nĩ barothi ũtũmĩte nginya handũ njiguaga ta ingĩrũgama njuge atĩrĩrĩ, mũgũnda ndamũhe inyuothe. Rĩu ndamũheera mũgũnda. Ithuĩ tũngĩikarania nawe ma ũheanaga, ngũbocaga ũheane. Ti twĩ nawe, niĩ ona tũtarĩ nawe. Rĩu nĩga atĩrĩrĩ, nyonaga ta nginya ta ngũhinyagĩrĩria. Tondũ ta rĩu ũmenye oba icio ciothe nginya cia mburoti ici ithano ndakwĩrio. Rĩu reke ngwĩre barothi, ta rĩu ndĩna kaũndũ ndĩrabanga, na nĩ ngũkwĩra wona mĩtaratara ĩyo yarĩka, he mũthenya tũgũkorwo tũgĩthiĩ a surprise visit ya one of the schools cia orphans. Na tũgakorwo tũgĩthiĩ, na nĩ ngũgwĩta officially mwĩna Pastor Ngaruiya, tũgakorwo tũgĩthiĩ gũtuga ciana icio ciothe cia ndigwa. Gĩtũmi nĩ kĩ? Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, nawe mũrori wa mwana ciana cia ndigwa ciaku itigatuĩka cia ndigwa. Yes. Wow. Thank you. Very good. No, mbeca nĩ ciroka. No iroka. Nancy Hunja. Nancy Hunja ngiri. Yes. Thank you so much. Thank you so Ũthiĩte much. mũno ĩ, twambatĩte andũ a Ngai. Twambatĩte. Tũthiĩte. Icio nĩ 45 rĩu. Twĩ ngiri 45 as we speak. I think so. Yes. Rĩu rĩ, na of course he itakĩrĩ ndũme iria cia prenjwo ngiri ithano na Mobi Sadman. Cingĩũka rĩ icio cigũkorwo ciĩ 50. Sure. Thank you. So thank you mũno, mũrathimwo mũno makĩria. Nyama nĩ wanegenia kamaiki tũtirĩkĩtie. Akiugĩte ũhoro. Rĩu rĩ, kũrĩ mũndũ wothe ũkwenda gũkuhĩrĩria kũrĩ mũndũ wothe ũkwenda gũkuhĩrĩria Pastor Ngaruiya nĩ egũkiuga, na arĩa matekũhota gũkuhĩrĩria no maikũrũke hau kĩanda kana mwena. Cirĩ mburoti kenda rĩ, igĩrĩ nĩ cia kanitha. Yes. Icio ingĩ nĩ ya? Igĩrĩ cia Jacqueline. Cia Jacqueline icio nĩ inya. Gĩa Fresia. Ithano. Hena mburoti inya cirĩ thĩinĩ wa mburoko ĩrĩa ĩgũkorwo na kanitha. Yes. So akorwo nĩ ũkwenda mũndũ ũkwenda ĩmwe ya icio rĩ. Nĩnjũĩ rũciũ ũrĩa wacagũra ithathatũ ekuga atĩ egũthamĩra ho. Ti mahĩtia gũkuhĩrĩria kanitha. Tũkũmũtwara rĩu nake mwena ũyũ ũngĩ rĩu. Safi. Good. So thank you so much mũndũ wothe ũkwenda mabu ũka inbox thaa ici 0798008008 0798008008 ĩyo nĩ yakwa, ũka inbox ũnjĩtie mabu. Wenda kwarĩria Mr. Maina kũmwĩtia mabu kana gũikia kĩrĩa ũraikia, namba yake nĩ 0720 203 721 0720 203 721 Peter Macharia Maina. Wona twoka gũkũ mũthenya wa Saturday. Tũgakwĩra mbia cia kĩea cikinyĩte cigana, na tũgakorwo na Pastor Ngaruiya akĩanointaga mũgũnda. Ko tangĩreka anoint ũgũrĩte already, ndũgĩkorwo wagũra. Nĩ wiki ĩtanathira. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Tiguo? Surprise. Surprise. No ũkũget surprise ĩrĩa ndĩrenda kuga ndagĩka ĩno kaheo mburoti. No ũkũgesi surprise ĩrĩa ndĩrenda kũheana ũmũthĩ. Surprise arenda kũheana rĩ, arenda kuga nĩ arenda kũhe broti. Surprise. No ũkũgesi. Pastor Ngaruiya auma mahoya, amba gũthiĩ mahoya gũcokia ngatho. Tũrĩ o haha. Oima ihoya-inĩ gũcokia ngatho. Ũyũ na njũĩ ma nĩatũhoera ma. Ĩĩ, no No tũrĩhoera. nĩatũhoyagĩra mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Mm. Rĩu rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya surprise ĩrĩa ndĩ nayo rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Mr. Maina tafutia Pastor Ngaruiya plot ya Children's Home. Igua fresh. Tũtigũgĩthiĩ ciothe. Atĩ nĩ wahe plot, nĩyo surprise. Fresh ya. Nĩ wamenya nĩ ndakũhe plot ũrawe. Mwana Saturday tũgĩũka. Tũgĩũka kũhoya na Pastor Ngaruiya rĩ. Nĩ tũgakuonia yaku harĩa ĩgakorwo gatagatĩ. Ũguo nĩ ndakũhe plot o nawe. O niĩ? Ĩĩ, ĩmwe. Rĩu harĩa tũgakuoneria rĩ. Nĩ basi arĩa makenda mũriganie nao rĩ. Nao makorwo me tayari. Atĩrĩ, nĩ ũrenda kũrigania naniĩ? Rĩu tiga kanitha. Tũthiĩ kũheana ingĩ hinga. Nĩ ũrenda kũrigania naniĩ? Ĩhĩ, rĩu mũndũ ũrenda kũrigania naniĩ kũ? Matinde makĩndũmĩra advert haha. Nĩkĩ mũranjĩra? Nĩ ndaheo mburoti andũ aitũ nĩ ngamuonia harĩa arĩ mũndũ ũkenda kũrigania naniĩ na nĩ njũĩ nĩ nguonio ũguo ũguo ũhũrĩre thimũ akorwo nĩ ũkwenda kũrigania naniĩ. Congratulations Barothi. Na kaĩ Ngai nĩ mwega ĩ. Ndĩhũrĩra rũhĩ tondũ harĩa mũrĩ nĩ njũĩ nĩ mũkũhũrĩra ngoro-inĩ. Inata Itanatuĩka booked. Twanyitithanie tene. Tũnyitithanie tene. Acha. Ĩ mũndũ ũkwenda kũrigania naniĩ ndaheo mburoti free. Na ici ti iria ciĩtagwo kakara cia online. Ai. Ithuĩ tũtirĩ ũhoro wa kakara. Kama tunakupea tunakupea. Ithuĩ tũrĩ ahoi Ngai. Ĩĩ. Twĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ mburoti handũ. Yes. Na thank you tondũ wamenya ti kũingĩ gwa kũheo. Ona andũ marakora congratulations. Ona ndiĩrĩga kũheo mburoti by the way. Ona no akũhete ya. Actually rĩa mbere kũhe, nowe wa mbere kũhe. By the ndakwete. Na nguĩte ndũrĩ wahe kĩndũ. Kwanja watũheire ĩka. By the anga wĩna wĩna ĩka. Wĩna mbũi wa njĩhia. Ta ugĩra pole mĩtambo-inĩ tondũ ugire ndĩ ndakũhe ĩka. No ndakũhe na ngiriganĩrwo. Andũ a Ngai ndĩmũhe ĩka na atũhe na mbũi wa njĩhia. Na ĩrĩa ndarĩ radio-inĩ. So thank you so much. Na nĩ ndakena. Ona nĩ ndĩkũ nĩ ngũhoyagĩra. O ũcio wanjĩra fresh wanjĩra God bless you Mr. Maina I receive it. So mũndũ mũndũ ũkwenda kũrigania na harĩa nĩ ngamuonia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩ gwagĩtuka. Tũkamera. Guo ndiĩkinya ho na tondũ tũgoka Saturday na tũke na Pastor Ngaruiya rĩ. Ĩĩ ona gĩako ndũ no nginya. No in the meantime rĩ. Twathiĩ nĩ ngũkuonia mapu-inĩ mburoti ĩrĩa ngũkũhe. Nĩgetha in the course of the week. Ũguo mũndũ ũkwenda kũrigania nani nĩ ngũkorwo ndĩmĩũĩ mabu-inĩ. Ũguo rĩ tũtigũgĩkwĩra nĩ namba cigana. Kũrĩa Boston kwĩna andũ maugire marenda kũrigania barũthi. Ĩĩ na makĩrigania naniĩ. So mũndũ ũkwenda kũrigania naniĩ nĩ nguonio mabu-inĩ namba yakwa nĩ cigana nĩgetha tũkĩrĩkie ũhoro ũcio. Thank you so much. Mbarikiwe sana. Ngai amwende na amũrathime na amũtũrie na amũhe mbia amũhe indo mũhote kũigithia. Na mũkona nyingĩ cia kũmũtungatĩra na gũtungatĩra nginya andũ angĩ na gũkũ nja. Ndaigua cia kũrĩa, cia kũnyua, cia cia gũitanga, cia gũtuga ageni. Cia gũitanga ndũĩ nĩ vacation. Indo icio nĩ vacation ti gũitanga we. Kũu nĩ gũthiĩ kũ relax. Atĩrĩrĩ, gũtakĩrĩ handũ cikoragwo cikĩ invest atĩ nĩ iracoka nĩ cia gũitanga. Barũthi reke ngwĩre atĩrĩ, kũ invest na mwĩrĩ waku ti gũitanga by the way. Maũndũ maya ngũkũbundithia nginya ũmenye atĩ gũthiĩ vacation ti gũitanga mbia. Ona mũthũngũ umaga kwao akahurũka mwaka mũgima. Ita acio tũkire nao. Kũu ti gũitanga. Anyway, bye bye, mũgĩe na mahinda mega. Ngai amũrathime. Tũmwendete mũno. Barũthi tuma map. Ũka inbox Phyllis nĩgetha ngũikĩrie mabu nĩ gũkorwo ndonio harĩa gĩakwa kĩrĩ nĩgetha mũke mũtuĩke nĩ ibakwa. Ũhoro ũcio akĩrĩ mwega mũriganĩtie na ndungata kana uga ndiĩ ndungata. Niĩ barũthi reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Mũreciria ta reke njũrie andũ aya mũreciria ndwaranaga na ndungata nĩ gũkĩga. Hapana. Nĩwona ngorwo na ndungata ici Pastor Ngaruiya na Reverend Kefas. O niĩ ndũrandara. Na Brother Maina. Kĩu no ambie kĩirano, ũyũ kĩu nĩ kĩirano. Ũgĩtirwo Brother Maina anjĩra njokere statement ĩyo maita mana. Kĩu no ingĩria rĩ kĩirano atĩ atĩ ta kuga atĩrĩrĩ, kwĩna andũ me matharau mũno mugaga atĩrĩrĩ atĩ kuma na andũ atano na mũkuri ũmwe. Nĩ ũcio nĩ matharau? Atĩ niĩ ndĩ ndungata igĩrĩ Pastor Ngaruiya na na Brother Maina. We. Kai ni barazi. No ũmenye ũndũ ũmwe. O niĩ ũreta brother haha. O niĩ ũreta brother. No nawe ũrerirĩria ũtungata. Tũthiĩ na Pastor Ngaruiya. Ngũmwĩra rĩu ũkũingĩra by fire by force. Igua igua rĩu ningĩ nĩ arega. Igua atĩ Bishop Eric Mr. Maina. Rĩu rĩ, Kwĩna gĩthurano. Andũ a Ngai, ũkũingĩrio ũtungata-inĩ rĩu kĩa hinya. Igua ningĩ nĩ atigĩra. Aca, reke ngwĩre, o mũndũ harĩ ũretĩirwo. Na reke ngwĩre, ũmũthĩ no ngorwo ndĩ mũhũri wa biacara, rũciũ ngakorwo ndĩ mũndũ ũngĩ. Kahinda ka Ngai gakinya, God's time is the best. Igue. Na gakinya rĩ, ndũ mũndũ ndahotaga Igue. kũresist. At the God's time is the best. Rĩu ihinda, it's due, by the way, ihinda nĩ ikinyu. It is due. Rĩu rĩ, mũndũ ũrenda mabu rĩ, ta mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Wachira, ũka inbox thaa ici 0798 008 008, 0798 008 008, ũka inbox ya WhatsApp twaranĩrie nĩgetha ngũbange. Mburoti tugire nĩ 150,000 cash, na twacoka twaheana duration ya mweri mũgima nĩgetha mũndũ ũkũhota atĩ ekwĩgwatia atĩ ũhoro wa mĩrĩhĩre nĩ ũrarehe thĩna rĩ, twakũhe mweri mũgima ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha plot yaku. Kĩrĩa ũgwĩka, ũkũmĩ hold na kĩndũ nĩgetha by that time ũkorwo warĩkia. We ũrahota gũcikia ciothe, cikia nĩgetha twambĩrĩrie gũ process title, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Size nĩ 50 by 100, ndagĩka 35 kuma Malindi town, mita 100 kuma Saragate bypass. Ũngĩcokia video harĩa twambĩrĩirie, nĩ ũkuona barabara ĩrĩa njũkĩire, njũkire magũrũ kuma harĩa main bara-inĩ, tondũ nĩ 100 meters, nĩ handũ hakuhĩ mũno. Baruthi. Yes. Nĩ 1:07. Tũrĩ o mũgũnda-inĩ. Mwana, nĩ kũndũ kwega kwĩna thayũ. Mwana, nĩ kũndũ kwega. Nĩ 1:00, by the way, nĩ 1:07. Nĩ ũrauga kwĩna thayũ, ũkaigua kwa barabara ũkehũgũra. Ũgeka. Nĩ nyenje. Na rĩu rĩ, Guaya. he mũndũ etagwo Jesus Family TV rĩ, nĩ wa Jesus? Ĩĩ, ũcio nĩ Jesus Family Sawa. TV. Thank you. So thank you so much. Asanteni sana. We love you people. God bless you. Tũtiguaga kuma haha nĩ ũrĩa tũmwendete. Arabu rĩ, nĩ ndathiĩ kũmenya ũndũ ũngĩ. Ũthiĩ mũndũ na andũ aya me mwena ũyũ ũngĩ ta mũraria nao. Ĩĩ, by the way, Thank you. Mũrathimwo mũno ona gũtũhe mahinda manyu gũtũthikĩrĩria. Mũrathimwo mũno makĩria. Rĩrĩa ũgatuĩka mũhunjia rĩ, nĩ ũgathiaga open air. Ũngĩthiĩ ũcati gĩthomo handũ shopping center kwage gũka andũ rĩ, ũiguaga wĩhunjĩirie. Ĩĩ ma. Anyway, bye bye. Love you. We. Marathon, marathon, marathon.